Thengio muno ni kunjita. Asante. Ningena muno riria unjitite tuke turunge igire tuteretange na iguru ria mothe ningena muno tondu ni hota gukinyia ngeithi tondu rimwe guku tutithomaga SMS na andu agwitu ni makenetio muno ni tabarira yaku hari rimwe nyona makiuga riu nyige tutigukoma mutigukoma tondu nacio ndeto iriraririo haha ni ndeto cia batana no ikugune na igune bururi. Thengio muno utukunduga uhoro Professor. Tugetiriha nguga atiriri he sessional paper yathondekirwo hingo ya Kibaki ĩtagwo sessional paper namba 9 ya 2012 ya National Industrialization Policy yari ya kuga uria bururi ũngĩgĩa na industries na nigetha ũthondeke mawĩra na gũtirĩ hingo tũrĩ tũgakũria bururi ũyũ witũ na mawĩra moneke tũngĩaga kũrora iganda na iganda thirikari ĩno na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho hingo ya Uhuru cirakũra na gĩcunjĩ kĩa 7 tariu last year iganda irakurire contribution yao thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri ĩrarĩ 7.3% na kũu nĩkuo mawĩra magĩrĩire gũthondekerwo na nĩ ĩroneka ĩthĩ tondũ tariu ngirigaca ĩrakĩrĩ na 22%. Twagĩrĩire tũrore iganda na ritho rĩngĩ. Kenya Development Corporation KDC nĩ nĩyo mbeca na thirikari no ne mbeca twita concession kuma kwa European Union na njira ya ngombo cithi muno. Kenya Development Corporation inengerwo ikombithia iganda na icio iganda ciandike andu na mawĩra moneke na makiria muno mwihoko wakwa urari budget ino ni ya kugwithia magoti na tutangĩciria ũrĩa magoti mangĩgũa ũngĩkorwo budget ya mwaka ũcio wathira tũratũmĩrire ya 2023 tondu ya 2024 ni yagũire ni hingo mawĩra mora muno nitwagire gwiciria keri. Asante, thank you. Oinukie kiugoro kimwe tu ati mundu agithondeka kiganda kia irio cia ngui athondeka irio ngui ikiraga kuria agekirwo riu githie ugeke baseline survey athire akiuria ngui wenda kure irio ihana athondeka tu ni ngui igituika ne aria. Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 ni uhoro wa ma ati maundu ma matatu ni megutura witikio kirigiriro ona wendani na uria munene makiria ni wendani. Tumana Professor Peter Muriu na ningi engineer Ikua wa Bote muthenya wa muthi tabarira itu ya gukera rucio ni mwakora mwena Mike kuma tha gucia tha 3 nginya tha 5 kuthina tabarira itu yake muri mwena uri ungi rucio ni muthenya wa budget ni njohi maikora makinyithanitie kuma kimuri guthio go nginya uge niguo andu itu makora makimenya no uinukie ukimenya ati kwina mbia acha ni gutanya kungania na gutanya kuhuthira gutire kindu gi hau nikuga ni gutanya kuhuthira gutanya kungania ungani coke uigarania mathabu gutika moko-ini ma muthuriti shoyo ethabethi karibu sana. Asante sana. Nyonaga waroria ngufia na thutha ngamenya riu ni wera gutheria ate gutheria njira kana guthiukura ni gutheria wa yes hau ni orore guthiukura guthiukura ni kuingira ndakigora mwa kiaria ndeto njega muno tweterere ruciru ni ho tugakimenya ni namna gani ni uhoro munene. Yes, theki ukige na utuku mwega ona inyitagwo muinuke wega ndakurie salama ni muri korogwo na muthuri utagwo hankari guku Benjamin Benjamin agiuka riu hau ni murigo munene utindagi ukiria muthuri ucio ndamwirire atiri muthenya ungitwara nake ndamwe ni ukwendu uki utuku niguo tuhote kukanaga karugano kahana muthuri ucio ungiheri wira uria munene wa andu ngiko wiki ni kumukiria after link yo imwe muthuri ndamwirire no nginya mathari arure ni kwarura mathari kumenya uri hatithia ha irarĩ rĩa toro nĩ Professor Ndĩrĩrirwo atĩa mĩaka ĩrĩa wĩnayo hothe ĩno ya Ngai ũbatiĩ gũkorwo ũkomete nuthu nĩguo agũcokeirie mũthuri nĩ ndagĩtarĩ akĩonga njĩra
naigua mĩaka ĩrĩa wĩ nayo korokomete nuthu ubatie ukorokomete nuthu nuthu ya mĩaka ĩyo ũbatie gũkorwo wĩ toro. yes rĩu nĩ ũtare deficit ũngĩkorwo ndũgĩkĩte ũguo rĩu ti hatha tigũgĩkwĩra ndũrĩ na matukũ maingĩ thĩ ĩno rĩu agũga no ahethia mwarimũ mugena utuku mwega tucemanie muthenya wa rũciũ rũhathiro tabarĩra itũ ya Ndagĩtarĩ Health Thursday nĩ njuga ko gũtirĩte maũndũ maingĩ ningĩ ũtũguo Mike nĩ muthenya wa rũciũ nĩ akũharia maũndũ mega mũno mega maina no horo wĩgiĩ matanya ma ũngania biacara fu ũrĩa ũngĩ matanya ma kĩndũ gĩtagwo mũhũthĩrĩre. Mũgĩe na utuku mwega ngũtigĩra rwĩmbo haha atĩ heri kuona ndugu maũndũ nĩ maingĩ mũno bũrũri ũyũ ugakorwo wĩna mũndũ tu ũngĩhoka mũkaragia nake. Njokie ngatho mũno kũrĩ ndagĩtarĩ ĩrĩ by the way kũrĩa Outspan nae kaũndũ ndĩrona na nĩngarĩria maũndũ ma it was a wrong idea kũdivuvu health wako kuwe wĩra mũthuri ũtagwo Kĩnuthia wa Mwangi marutire nĩ hena kanyongeta transition authority ya Kĩnuthia nĩ thiũrũkĩte mũno mathibitarĩ ma kũrĩa kaunti na ndinona service otora matadivuvire education ri matigaire kũdivuvu health tondũ na madivuvire na matigagwo na mbia gũkũ. So you devolve the functions, you remain with the money. That's what they did. Even agriculture. On agriculture, tarĩu nĩ marathoma budget ya agriculture, magathoma ya health, marathoma yake she devolved functions. Ora kira mũtu tutiracoka tondũ twagĩtithi harĩ. Ũngĩthiũrũka counties ciothe wende ũtungata mwega worigitani you can only get it in a private hospital. Ndĩrakwĩrire gwitũ gwitũ mũciĩ gĩcagi tũtirĩ thibitarĩ rĩu kwanyu tuthiaga Naikuru yanyu ta was special case yaitũ nĩ special case tuthiaga Naikuru kana tũgoka kwanyu Nyĩrĩ Mathari rĩu rĩ nĩho tũkuga tarũ nona tarũ rĩ rware either ũgĩthia Outspan kana ũthiĩ Mathari private kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Kĩroge Outspan some tũmaũndũ tũnini mũno ũgakora ndũngĩkwo PGH tũmaũndũ na hĩndĩ ĩyo hena MTC haha mwena-inĩ na the same talk na mekũrĩa no nao megũkũ kana wanyita kau nĩ kaũndũ gekwendwo bũrũri ũyũ rĩ twĩyũria atĩrĩrĩ yarĩ bad idea tondũ nĩwaneana thibitarĩ yetwo PGH kana yetwo ũrĩa yetwo kũrĩa rĩ ĩna ndawa ĩna facilities kũngĩũka atĩ ũtuĩke atĩ thibitarĩ ya mũndũ ĩna services gũkĩra thirikari kana no anyita kaũndũ kau atĩ kabica rĩ igua kabica ũbatiĩ kũhũrwo ũgathiĩ kũhũrĩrwo ngoro igũrũ no kwĩna thibitarĩ atĩ tondũ nĩthũkĩtie kanyamũ ka ciringi 800 rĩu rĩ nĩ tũmaũndũ niĩ ndĩyoneire na mwarimũ no tũgũthiĩ na mbere na maũndũ macio mothe ndagĩka mũndũ witũ ndũgakĩngoithie asa no abawe rutha Kenya ngeke homework ũrĩa mbere thomere kĩgerio mũgĩe na ihinda rĩega tucemanie mũthenya wa rũciũ tũguo twakiuga na ngũtiga moko-inĩ ma Cohi wa Ithabethi and good night. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo na Mungu atupa
moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake, na tuna Mwokozi moja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia hai kweli karamu iliyo bora. Lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia hai kweli karamu iliyo bora.
Oh yes, haruru itakuwa ni heri kuona ndugu. Nero Papi Clever, Dolcas na Masipiani story. But by the way, ikoragwo ire nyimbo cia mafuku-ine. Naroro nero thaka mona rwitagwo morning ne nyimbo cia morning worship. Page 174. But wega mona good morning. Rau nero wanga nero atwambiriria wega muthenya wa TBT, Rashoria TBT. Karibu sana. Niye jetagwo General Shohi wa the Faith na ndi mwega ndie na kauru Ngai no andorete na ritho riake riatha ne athiete na mbere na kunjika maundu mega ona iguru wogu agathie na mbere na kundathima maundu makagira na magakome mega. Good morning, jetagwo General na ndi mukenu muno ndu wa gwitikira gukorwo tugitwarithania twi nawe. Thank you very much. Thengio ni gucagura inoro, thengio ni gukorwo wi muhari-ini wa mbere wa gukorwo twendete ntukwendete muno na ntukui na Ngai ona nawe guthie na mbere na gutuika maundu manene kuria guothe tutari twakinya ni egutuhe mweke ucio wa gukinya. Kwerwo atia wi mwega kiroko giki? Ngai ni akurorete kuma itigana uko sawa, turatiganirie ira riu ni twarokanira nake Ngai ni atuhe mihumu ni uhoro mwega tugagicokagia ngatho na tukeraga Ngai ni thengio ni tondu wa gukorwo twendete. Good morning, asante sana gukorwo wi mitambo-ini uhoro ucio ni wa bata, gukorwo wi hau ni uhoro munene na ngacokia ngatho. Riu hatiri ati undu ungi nie kiria ngwenda wike ni wingire mitambo-ini na no ngene muno ungitikira tu kunjariria unjaririe haria ha SMS itu no imwe ni 22989 ungithie hau maundu me sawa sawa. Thank you very much, asante sana. Jitago Generali Shohi wa the Faith ringi nguririkanie guku ni kwa Inoro muci wa tugina watana no ngene muno ingikuona wingirite haria ha SMS no ngene muno nguonete ndumiriri yaku haria ha 22989 undu ucio ni no ungenie na no njigue wega muno ndage kunyita ugeni. Karibu sana. Muthe ni uwe ni tukoragwo twina ndagitari koguo ikiuga ni guthie kwihanda thaa 8 tutakuwa naye na muthe ntugwiko tugikiaria maundu matiganite nigetha onawe ukorwo kigunikana nigetha muturire waku naguo gikorwo wi sawa. Kireke ngunyite ugeni na kireke ngwire karibu sana goko tikogene kwa Inoro ni muci wa tugina watana ni ndi mukenu na ni njui Ngai no egutukenia makiria na ni egutwika wega biu. Karibu sana. Wewe watinda atia by the way? Wewe umeshindaje? Heko ndukuingi muno ngwiragwo gwatinda gutari thitima na ri njui ona cioka by the way gutumagira muthuri ugwitwo Njenga wa Kenya Power ngimwira Njenga nderwo hana hatiri thitima, Njenga nderwo anga guku kuna guikarite ta kuria ndatinda by the way kuria gwitu twatinda tutari thitima na one cigicokire cioka riu ri hakiri undu ungi. Karibuni sana ndamunyita ugeni njandikira unjire watuthikiriria wi mwena uriku muthe ni TBT na TBT ndire ate maundu maingi. TBT endaga andu makaria ugetia request na ni ngakorwo ngigucugurikira nigetha uhoro ucio gaikorwo wi uhoro mwega. Karibu sana ndakunyita ugeni ni njui ona wewe mukenu ni njui maundu ni mega ni njui Ngai no eguthia twikite wega Ngai no eguthia gituheaga kiria mundu ahoya ni uriheagwo atwiraga hoyai na ni mugwika atia ni mukuhoya ringai na ni mugwika atia ni mukunengerwo. Yes, uguo niguo Ngai atwiraga kana auga atia ati ndungimuhoya mugate mwana ndangihoya ithe mugate amunengere ihiga na ndugukorwo wi wa mbere by the way ndugukorwo ati we ni weri wa mbere ati no hoye Ngai kindu akoime ni egutuhe koguo ndukaigue ta maundu matari mega maundu ni mekwagira na mekwagira o makiria uria turathie tuthiete ti hega. Koguo ndakunyita ugeni ni njui ni watuthikiriria ni njui ni utwendete na ithuĩ tukwendete uria tari wona. Karibu sana goko tikogene kwa Inoro na kama kawaida tutaanza hivi nikiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya ndiko ina kigoso tugikura mugithi uyu wa Rashoria tukoria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 2H2# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akomaka
takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*411#. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*411#. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*500#. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu.
kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimwini yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash Inoro shesheni hakuhe nawe. Swakai, hai. California nego gotigo na gotweka tiwendi wakwa ona ngekoro na ruwa togetigana ndire na weti gitomine inya wa thina gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo kwi maito wa irimu munjiari gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo kwi maito wa irimu munjiari Maidano tadena nayo kyandutu yana sondo muna thutha kondo gotare mutumia geto ambori wendo wa ngoma niguo muingi gukira mbeca kavangutige mokaine mama ito wa irimo ngekeananga ona mundu wa kuria kiuria kavangutige mokaine mama ito wa irimo ngekeananga ona mundu wa kuria kiuria Waigona ikuru kolya ditengi ya kiambogo kolya masaria motakumba yela wa maina ndereva nene tangalisia wito kiambogo akulia wiu umwire kendo wa sami olya oinaga nakolye ndonyo yenda gioke akulia wiu umwire kendo wa sami olya oinaga olya mwana wa wairimo ungeliokole Motakumwa ndale vitenji okolya visio kutoka ng'ethe wa Kimalwa nale twalingi etago ithe wa Kameruni na uiro wake notawa novisi ya Sundani nali wonjoki igora iguana ta ogo no ende uiro wakira tondi uthaka wake nali wonjoki igora iguana ta ogo no ende uiro wakira tondi uthaka wake maito wa ilimo kamotokia dukane atumia gwitu kwa atumia leo makoma muromo umemaragia mayo rudhani atumia kimenya menye nakeligwa tole aligeto ndena kevande nigetora lembe injini kimenya menye nakeligwa tole aligeto ndena kevande nigetora lembe injini Iroke varoa ne mosukani ya godaragia kuria gwake nongwendo menye gutire mutheni uthinaga ne kiangethina na turite akirio mutheni kuri mutungu uragioria ngeja enja ne kuri utari yaganyama na tigo ciaga kuri mutungu uragioria ngeja enja ne kuri utari yaganyama na tigo ciaga Tembeza ningene oi munyamaria ndali kwa nyumu ndukana theke ndo wakorago githeko na ndui wega kana ni ora thekerero na wakinya we maito wa irimo kamwira kuekirira kia muturire wakahuo na wakinya we maito wa irimo kamwira kuekirira kia muturire wakahuo Nikwegana nikurathime no ndakuhoya kamothiage gathoreki tondo ndikenda uigwa wakwa kwigwataniro kana githomo gatuko
mbune kuguru kanitha gwitu ciorana gokinya kundi andu makiurania atumie nena mihothi kanitha gwitu ciorana gokinya kundi andu makiurania atumie nena mihothi gitu tikoleke maito wa ilimo mwere andathime thina njoke rugendo rwega ndege yathoka itokana na kou kungi no tire yoya wendi wa Ngai urokiringa menyagirira ona cio ndwite mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagirira ona cio ndwite mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe Ngembaga kwe maito wa ilimo mwere andathime thina njoke rugendo rwega ndege yathuka itukana na kou kungi no tire yoya wendi wa Ngai urokiringa menyagirira ona cio ndwite mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagirira ona cio ndwite mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe Oh yes, rwetagwo nyina wa mami part 1 kana wona ndathi rwetagwo wathie Kiambogo rwimbo rũrũ by the way nĩwacokirie akĩruta rũngĩ rwĩtagwo nyina wa mami no rũu rũkoragwo rwĩ part 2 rũrũ nĩruo njiguaga rũgĩũka wega biũ rwa Kenothia ainaga na Kiambogo lesilesi California nĩngũgũtigo na gũtuĩka ti wendi wakwa ona ngĩkorwo hena ruo tũgĩtigana ndirĩ na wĩki gĩtũmi nĩ hinya wa thĩna tũgwathĩrĩria ũrĩa kuma gũkũ Kĩandutu nginya Kiambogo kwĩ maitũ wa irimũ mũnjiari tũgwathĩrĩra ũrĩa kuma gũkũ Kĩandutu nginya Kiambogo kwĩ maitũ wa irimũ mũnjiari na andũ arĩa othe wiguaga Kĩnuthia kĩgweta haha me muoyo nĩ andũ moĩkaine by the way mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Cameroon nĩ hĩndĩ ena mweri Tom ũguo kuma ithe wa Cameroon atũtiga by the way ararĩ o harĩa stage ya Naikuru ngari cia Kiambogo ithe wa Cameroon ararĩ mũndũ ũrĩa kuma gũkũ Kĩandutu nginya Kiambogo wĩna irimũ mũnjiari gũgathĩrĩria. Oh yes, 22989 tamaka twambĩrĩria guoma nayo Kĩandutu yana sondo muna thutha kondo gũtarĩ mũtumia ũngĩtoa mbũri wendo wa ngoma nĩguo mũingĩ gũkĩra mbeca abagũtige moko-inĩ ma maitũ wa irimũ ngĩkeananga ngona mũndũ wa kũria kĩũria kabangũtige moko-inĩ ma maitũ wa irimũ ngĩkeananga ngona mũndũ wa kũria kĩũria yes rwĩmbo favorite ya kairĩtu getagwo Nyokabi wa kũrĩa Lewa Conservancy kũrĩa mwena wa Meru mitambo-inĩ mũno Nyokabi rĩu nĩ akoragwo arwendete mũno na akaruhetũkia rwĩmbo rũu akoragwo mbere na nĩ arwendete mũno na akĩgeithania by the way Nyokabi geithania salimia yes salimiana sana usalimie watu sana na tumedete mũno asante sana thank you very much 22989 ndomereri yaku nĩ ĩranginyĩra 22989 kĩndũ gĩgwĩtwo ndomereri yaku ĩkaingĩra hau ngamĩona ngamenya wĩoni na ngamenya maũndũ maku nĩ mega na ona tũkĩaragia by the way reke ngũtare ĩrĩ tondũ mũgĩ nĩ mũtare mũndũ wa Ngai kũrĩa kware mbeca maisha mbia iria irĩ kuo ndũngĩnina mbia iria irĩ kũrĩa kware mbeca maisha ni pesa mingi sana nĩ njũĩ wega andũ matũraga nĩ gũcanũrana yes kimenyi ũmwe ndatũraga no marĩerĩ no mateithanie kidogo kimenyi ũmwe ndangĩtũra no rĩu we rĩu wikarĩte hau naniĩ ngaikara mwena ũyũ ngwĩraga gũtirĩ ũndũ ingĩreka ũthũke
tathikiriria uria gwika ndenda tu thie thimu-ini yaku haria uhinyaga namba haria uhinyaga hindi no renda icitagwo dial hau ha ku dial uthie hau uhinye star 272 star 1 hash ndukana wanyita uhinye star 272 star 1 hash nginya hau twi hamwe wahinya uguo ri uhinye tari kuhura urahura wahinya uguo we ni ugutumirwo ka message ukwamba wirwo atiriri ona tika message ni ka pop up ge kumira hau gakwira enter pin when prompted ako wina kindu gigwito no nginya ko wina credit ni gugutumira kwira enter pin when prompted ona utana hinya okiri ka pop up kaumire ga gukwira wikire pin ona nige gukuria do you want to pay 100 to igutariria account number Inoro we no pin ugwikira wekira pin yaku ri ni wagura tigiti waku wa shilingi 100 shillings ni wagura ndukatu hamwe ginyagia hau mundu wa Ngai ati ndakwa ni star 272 star 1 hash wike uguo ni tondu ni njui mundu mugi na mbia reke ngwira ona wina nyingi atia no uvataraga kaundu ungika ni uvataraga maundu ungika tikana wanyita koguo nie ni njui wega kire uguvatara gwika ni guthie haria ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash wikira pin yaku muturira wagirire uthakare ona ukorwo wi sawa tu hamwe nginyagia hau mundu wa Ngai ni TBT na ngikondra kuona wega muno kuria gwa 22989 Dano wa sabasaba ni etikirite kuingira Mose wa Thufukia twinake Njoroge mtetezie gukwe kuria kia Mutogo kuhora wa muyo na kendamu na arajira na tupata vilivyo ni dona mundu gwitwo Peter Kamu ari kuria Mabruki Tea Factory mwena wa Limuru mitambo-ini muno Inoro kwerwa ati arashuria karibu sana General Limuru ni kwega muno deda rumoro Mathan sana jitagwo Mase haya karibuni sana 22989 Simon Ngetich Lower Kabete play for me any song by James Bogwa thank you Kanyawan please Siongoyo nene wa John de Mathew hey urandika siongoyo iria nene namna gani Nikoyata Mamba Machakos Inoro tunapata ndani kabisa ni kamudu kana ni mundu itagwo Kareri Ndege thank you muno ngaru akinamba twikuo muno ucio ni wa boy waku makinamba thank you muno wa boy wake na bageithania mwenje gwitu maina wake tia SMKT Thika ona kerajira akondani nimeona nginya mundu itagwo Masai na kusikiza nikiwa Muthithi thank you muno Vera wana Ikuru naomba wimbo ya Tijaba rou tirokoro ndenda rwimbo rwina nginya biso rwimbo rukuru yani rwimbo rwina rukungwe rwimbo ruikangitie matuko rwimbo turamba kuhura rukungwe maina wa nduthi ndakuona thank you muno Kevo waku makuria mathio ya thank you arauga tusalimie Nyambu sana akiwa Githo good thank you very much maina baba koine ndakuona geithania Gatito Nyeri Mose wake Mwangi very nice Mwangi Njogo ndakuona thank you muno Murithisha Maguka digital noe wa Ngari aja ndimugeithirie Njoroge Mugatondo na Murithisha Maguka wa digital Mora Karajo nake ni ajira ndimugeithanirie kuria Sawera na Ivasha VP Mora wa Marefe thank you muno geithania Murera Darasha Shohi uko VP jitagwo Michael Degwa aka Viazi Muigai Kajeri mwene Deya Limuru thank you very much Njoroge Mugatondo ndakuona nimeona Murithisha mwanawe nigukuonete hawa wote wako ndani Fauro wa Iratu kuria Karatina arajire mitambo-ini muno ningi 22989 ndomereri yaku igakinya na ngagikuona Cyrus Gicira yaku ni yakinya Ngumo waku makabathi yaku ndamiona acio othe mekuo 22989 gutire mundu ungiuga ati ndinamuona gutire mundu ungiuga ati ndiramwionithia ndi mundu mwega ndiendete haranio na ni ngoragwo ndite Ngai muno koguo ndingenda gukorwo ngicukirwo ngenda gwicukirwo igwe gaka sikia bana
nä thaa må gwanja tigä ndagä 14 angäkorwo wĩtagwo Rakeri guoko igũrũ, angĩkorwo wĩtagwo Recho Rakeri guoko igũrũ. Mwana liko ni marakara awokoria koria umana ni umana kauru Rakeri na waigandu kwenda siuria na ndo kwenda kwathwo odigara nyomba kwetu mokanjira wake dukaini Rakeri taina kiara rimwe ui munyendi ugicoka gucoka ni thaa mugwanja cia utuku wi muriu unakiara Rakeri munyendi akagirongoria kiurio cokagia tagura wa ithano wa Rakeri oyo neirwo niriku githeo aigananie Rakeri riu nie ndituite cira ngutware nginya kwanyu Rakeri unengere ciari aku uthie ugaikare wega Rakeri utari na mugwathi au gwotu Rakeri ahogotara mukawe neni wene Rakeri ibuga gitwira thi munyendi Rageria gogothaitha nario tuike wa kanitha Rakeri kiuganie tinie muvea kana muhunjia kurigira munara wionagire cumbi Rakeri kiraria na rataku witute manyanga aroe itoitweri undokeire rucini Rakeri nyunguririkana ikitie kiara mumero ni marakara aitokite guteithura wa murugamire nja Rakeri kimurumata mwana kana murikagwo Rakeri ewie nituite cira ngutware nginya kwanyu Rakeri unengere ciari aku uthie ugaikare wega Rakeri utari na mugwathi au gwotu onandore muhuri onandore mbugwiro Rakeri aroni inemete nyugutamba arikoro nendoi rierirwo ndigunaga Rakeri ingiguthaitha ringi wikindire mitugo mutumia mwega ni uria wathikagira murume Rakeri igondikiraga mutwe nyita kiugo angĩinũka nogetio kamutuga orega Rakeri ngerio mĩhoreru mbere ya ciana ũthuri agakena akina ikahorera Rakeri rĩu niĩ nĩnduĩte cira ngũtware nginya kwanyu Rakeri ũnengere ciari aku ũthiĩ ũgaikare wega Rakeri utari na mugwathi au gwotu Rakeri tambaruka rono roinĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo wa mũmbe rũinagĩrwo kairĩtu getagwo Rakeri gaka kahiũkagĩrwo ũũ atĩ ahiũkĩirwo nginya agaikia mwana riko wawe chunga sana marakara nĩ mũtino reke ngwĩre marakara nĩ mũtino ningĩ nĩ meria kwĩ
Rakeri unangikorwa tuikie mwanariko haya marakara awokoria koria umana ni umana kauru Rakeri na igandu kwenda siuria na kwenda kwathwo Dekanera igwe haroka wewe unasikiza wana wetu mokajira wake dukaini Rakeri taina kiara rimwe ui munyendi ugicoka gucoka nina mugwanja cio tuku muriu unakiara ria keri munyendi akagirongoria kiurio cokagia tagura wa ithano wa Rakeri oyo neirwo niriku githeo aigananie Gaka ni kega na nigakania timu iria live nigakania timu iria live kuri Inoro FM etogoretio ni mundu witagwo George Kifaru arajira ekuigana kwa igana ona muthuri gwitwo Francis Mwangi wa Gitahira ajira ndemaheanire pole gwi family ya Githiji mekuria Kihunguru Karangatha Kinangovu ati ni matigitwo ni muthuri ucio rero mathikoni rucio ni umuthi Aramithi kuria Kihunguru Thursday pole sana kuri family yo Peter Thauri ndakuona anajira tuthikiriria na ikuru kia Mboga thengio muno ona muthuri ugwitwo Steven Wanjohi akirikuo Steven Wanjohi ndakuona geitheka salimika sana andu aya me mitambo-ini muno hena timu ingi bado haria online no ndramone togoretio ni mweshimwa ugwitwo Catherine Wanjogu ne mitambo-ini ona ni nguona mundu ugwitwo Joan Shikegwa Mataraji akondani mundu ugwitwo nungi Mwangi John arauga ekoro gwitagwo Raitha Kinangofu pamoja ona Wanyoike Makani Kadri Sofia thengio muno Kirito Albert asante sana mudogo to Jaribeba JB thank you mudogo to Kasaine John ajara emitambo-ini muno atomukira wega ari kuria Naroko thengio muno ruse kuria kwero atia uko poa Johnny Buru nawe ndakuona kuria Gifishoi thengio muno niko ndani ndaguthikiriria ndi Barigo na ndi sawa Francis Mwangi wa Gitahira thengio muno Karangatha Kinangovu arajira tuko ndani mudogo to Thuitaike motherboard thengio muno ona mudogo to Kahuthu wa Chapo Kingero thank you very much Thuita asante sana James Modia kijana msafi ekuria Osop stage ya Meru Ebu na Mwea asante sana acio ni aria mekuria mwena wa Facebook kuria mwena wa Facebook wa Inoro FM Facebook fan page na tugacokia ngatho inyu muri andu avata tunawapenda na tunawapenda sana tumwendete muno nikio tumuthikagiriria hindi ciothe tondu mukaragwo muri andu ega riwe kai atiriri andu ngai mwike o ndenda mujaririe na mujaririe haria ha 22989 yes ndenda ukajariria no muthi gutire ati maundu maingi ndenda ukajaririe ukaje urenda guthikiriria rwimbo ruriku rwa TBT ni ruriku rugwaka ukuigua ruriku wega ni ruriku ukuigua wa gutwara wega TBT ni gani itakupeleka vizuri ungenyandikira unjire ni uhoro ucio ni ukungenia Michael Jogu wa Kivurigwe ni ndakuona JM Menges reda kuinirwo in fact JM Menges yajira nyinira rumwe wa Kamaru ayenda ndimuinire JM Menges niwe ndi angiko hari indo iria ciothe ndahetwo ni Ngai iria ciothe tu ndahirwo ciothe ni Ngai ndi kuina ndahete kuina piu ni ngoragwo menyete kuina no kuina ni Ngai ndahete angiko hari kindu ndaimirwo piu ni kuina ni nginya uria mugaga ati andu ni mainaga me bafu ai mimi sijawahi jaribu ndi ndageria no ni thikagiriria nyimbo utaruru wiri gari tigetie ndagika 6 saa 7 ifike netokothi abai neurigwa ri anderigwa tobe mbaneirie neurigwa ri anderigwa tobe mbaneirie wanda daya mokurukudhu togatomendeke wanda daya mokurukudhu togatomendeke tothigwito Mwea ngakobikie ureage musere wambasimati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie merasuswane wendo
Ndire ndigweto wona warega tuthi nengo ya mubindo wandatha ya mukurukusu tugatumendeke wandatha ya mukurukusu tugatumendeke tothi gwito mwea ngakubikie ureage musere wamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakubikie tothi ngagutembese kutusimu sakuthe tothi tukathambire rũĩ rwa Nyamimbi wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke ndona ungi tawe kuma riria ndaciarirwe ndirigua njogoi na ngigua ndithi wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakubikie ureage musere wamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakubikie ugere ya buronje ngagotwire mababae tutethia gwa Kanumbi tutekareke nengite wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke nĩũrigua rĩa ndĩrigua tũbĩmbanĩirie nĩũrigua rĩa ndĩrigua tũbĩmbanĩirie wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakubikie ureage musere wamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakubikie ndĩrasuswane wendo ndire ndigweto wona warega tuthi nengo ya mubindo wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakubikie ureage musere wamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakubikie tothi ngagutembese kutusimu sakuthe tothi tukathambire rũĩ rwa Nyamimbi wandatha ya mũkurukusu ndũgatũmendeke etagwo Mike Murimi rwĩmbo rwĩtagwo mũkurukuthu. How many remember nĩ igana mararirikana Mike Murimi etagwo mũsakuthe ngũririkana back in those days nĩ okaga gũkũ mĩaka ndio by the way ndio harĩ ũguo na ndiĩ ndĩrekwo atĩ ndigũtinda ngĩtarĩria mũno mĩaka ĩyo ndio kĩrĩa ũguo kidogo kidogo. Mike Murimi such a legend ari mundu ari bata muno. Nĩ thaa mũgwanja rĩu hena ndagĩka cigana nĩ thaa mũgwanja ihandĩte wega ĩhigĩrĩire wega twambe tũrũgie ithaa gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro tukĩrũgagia ithaa thiĩ harĩa ha star 272 star 1 hash kũu nĩ kwarembesha maisha mbia iria irĩ kuo nĩ nyingĩ mũno ũrathiĩ hau ũkagũra tigiti waku star 272 star 1 hash.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Oh yes, hatiri ũndũ ũngĩ thengiũ mũno SMS yaku yothe ĩingĩrĩte gwa 22989 nĩ nginyĩire na ngamĩona na ngacokia ngatho. Gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩkinyĩte kũu itarĩ ndĩraikia ritho, ciothe ndĩracirora wega mũno na ngakena mũno. Ndirauga atĩ nĩ mũkoragwo mwĩ mbere gĩthemba kĩu. Lewis wa Kĩrĩnyaga ndakuona atĩ rwĩmbo rwĩtagwo ndinga gũkaria gagũkararia rwa rũgwĩti wa Njeri. Okay, Virioni nderwo nĩ kwega vio Wairate wa Kapi kuma kũrĩa Mũgoiri. Thank you very much. Show vipi Meri, tunakusikiza vizuri sana. Etagwo mũndũ gwĩtwo Solomon Gitonga. Show iko fiti sana thakĩra ngena wa Ngonyo kĩa Rũtara. I show tuned in, tuko ndani kabisa. 22989 Romero wa Mother and Son nawe wiki Ngai ũcio nĩ Joseph Wahere ni kuma kũrĩa Kĩrere. Thengio mũno na ũkĩgeithanie kũrĩa kwanyu Kĩrere. Haya, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, nĩ inyuĩ mũrathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo playlist yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nyĩmbo iria mũgũthikĩrĩria haha nĩ nyĩmbo nyingĩ mũtangiuga atĩ nĩ mũciũĩ, no nĩ nyĩmbo ngũrũ. Kitu muzuri rwagwa kokoya guoko igũrũ kana kũgũrũ. Twainire kwanyu njogo ikĩihũire njĩthĩ, twarũthĩire erite njĩrĩ Naivasha, atumiene mateirwo 13. Korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩmatigithanie, ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka, kiuga nyinũke na nyakĩnyoya nyũmbaga, gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩhĩtia. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga, no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Iremba ikĩumwo mĩhuko, mũithĩramu ũmwe akiuga no arĩ ngũrwe. Ngemi cihirwo mĩthwe gĩkĩre gandare, rugarĩ wa nyondo Kariũki ndũngi mambũri. Ngĩndirio hinga nĩ nyina wa Saroko, ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩrĩre anoru. Maitũ njĩraga Mũriũki nyaga mahora, no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga, no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Okire ũkĩinamia thoko, korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka. Gwitũ kĩa Rũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre, kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni. Kaka kagica reke tũkaine mũthenya, tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya. No tũkonana no irĩma itacemanagia, mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga, no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo.
mahende itire cia hinya kindu kimurio gitininaga ng'aragu korwo no njurio na ibaca ingigakothoni ngĩthi na kuga nĩtuko tũigaga ũhoro iti ciakora mahende itire cia hinya kindu kimurio gitininaga ng'aragu korwo no njurio na ibaca ingigakothoni uyu muhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo aya wa mũthoni kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inooro ene Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũkairĩte Inooro ene Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ medudu matiũraga kũrĩa thire nĩ kũrĩa Joyce we nĩtikwenda gwakwa nĩ wendo watũmire niĩ ngũtware gwakwa Joyce ikĩrĩria ngwĩre tondũ nĩtwendanire na gĩkũinũkia mũciĩ Joyce nĩoĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinyaĩ koguo akamenyana kĩ atĩ nĩ waikire Joyce nake nĩ kũrigwo Joyce ũrĩa ngera ciari momenyo tũire gwakwa nĩoĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinyaĩ koguo akamenyana kĩ atĩ nĩ waikire Joyce nĩkuona kwagĩrĩire ndũkamenyithia ciari atĩ nĩ waikire tuheo kĩrathimo Joyce ona gũtuĩka ndirĩ na hinya mũingĩ no ndingĩagaga thenge ikangĩrĩo na ciari gĩtũmi ona gĩtunywo mwanaĩ nĩikagĩrio mũkũĩ koguo nĩkwenda kĩndũ Joyce akĩgiragia gũkĩ rĩu ndĩna mweke reke tũkaramate kwanyu nĩũĩ one gĩtunyũ mwana nĩikagĩrio mũngũ reke tũkageithia ciari nĩũĩ kũramata torĩrĩa ingetha mĩrongo atĩ ndwarĩra ciari Joyce na hinya mũingĩ no ndingĩagaga thenge karĩo nĩ aciari Joyce gĩtĩo mbere na mĩario mĩkinyanĩru nĩ mĩiganu Joyce momenyo tũire gwakwa kĩohe
tukito gaserea siari Daisiye irena inyamunye ondijaga gadenge kareone siari Daisiye ombere na merio meki nyanderu na megalu Daisiye omenyoto yegwa Geoe, navete motumia, nanijebe moturi, tukito gaserea sialie. Shapkanae, gracias. Kuramba tatolesha, ikeda mirongo. Hapo, wana ruendo, okay. Yes, roro ni favorite ya muthuri gwitwa Tom Kang'ethe hari kuria kundu gwitwa Atlanta, Georgia. Roro rwatuma pake ngari bara ambe aringithie wimbo roine twana mundu gwitwa Johnny Dishaina kana bandi etagwo Rwengo Brothers. Ni wendo wantomire yengo tware kwankwa Daisiye, ikereria ngwere, tondu ni twendanire, na ngikoinokia mucie Daisiye. Turathie wega muno kuria kwa 22989 reke ngwira watu si wamefurahia, watu wamefurahia bwana. Andu ni akenu ndungira andu atiti akenu wewe andu ni akenu reke ngwire ayayayaya sirathie cikiragwo soi kau ndugatige ikira ruru soi ndugatige uguo ndienda ruru soi ndienda ruru ndakiandikirwo taigwe ma nĩigua nyĩmbo ingĩ ũthikagĩrĩrio kamba kwĩrũma ciara nĩ kũigua wega rĩu nĩ ta ici atĩ ndakũhe adiresi na 437 kwa kuigwane na kwendete na kwendana gwitũ ndari kwarĩ baĩbĩti mahĩmbagĩria mũnyeni ũkahambata mwĩrĩ ũkahũra kici ngaigua kĩrĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda ũimanjinie ũrĩa tũngĩigua na ndari korwo no tũtigane ndiretĩkia atĩ Rosa nĩwahingire ndiretĩkia atĩ ũretwo tumia wene hinya gwĩtĩkia ũi kaĩ hatirina ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma nĩguo kũrĩ
agikohe mundu wari aria metagwo aria mecokagia matigwo aria githungu gitagwo simp mametaga simp na mundu gwitwo George Wanjaro mama mareke gwire George Wanjaro agikohe mundu ungi atigirwo arire ni George Wanjaro taruru ararira ni tondu wa gutigwo viu George Wanjaro ginya kamwe tamaka viu muthuri no tugukiuga ni kindu gitagwo art ni ukaga wega igoka wega igakuingira unasikia mzuri very nice rĩu wĩtagwo ndakuhe address nĩ rwega nĩ rwa George na gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndakuigua na ndaigua wauga kenguire ma niĩ mareke ngwĩre aca rũrũ nĩ rwa blast we ai rũrũ nĩ rwa blast rĩu wĩtagwo atĩa reke ndĩrũcarie na ni atia ikai rũrenda atĩa na rĩguo rwĩmbo rũu ndĩrwendete akĩrĩguo ndĩrwendete viu rũrũ rwa John D wakĩrĩ rwega viu no ningĩ ai aca we rũrũ aca tiruo rũu hapana wewe ai karĩ atĩa riko nini ndenda rũrĩa rũtara blast rũu ndaigua ta rũra blast mũno rũrũ rĩ ndaigua ndaigua ta rũrũ ta rũra blast mũno ndinaigua rũu wega rũu nĩ rwa blast hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ nĩ cia John D nĩ rwa John D oya kara igũrũ chukua kidole moja juu twende morigo kwete ngaro-inĩ na nĩ mona ũrĩu na ngautanĩrio njĩra mũmũbio rĩu na cigaikaganda na nakondiganĩria andũ a kũnyaũra ũiwoyora kĩnjĩka ũrũgo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩ takĩgeire na karĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori Yalithamĩrie moya kwa stera njoria kaĩ wenda witũ nayo raithũkĩgwo nĩ thũ kaĩ mũndũ gũitĩrĩrĩte tarĩa thumu ihinda rĩrĩa warĩ nayo ndariũgĩti na tinia mũiwoyora kĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩ takĩgeire na karĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori makeng'ang'ina wĩkĩra rũũ magĩtirekagia gũturĩinĩ ũkĩmenya kũrĩa wenda ma na ndirenda gũtirika gwĩthĩna na gĩkeno ũigoiora njĩka ũrũgo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩ takĩgeire na karĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori Nĩrĩbana rĩkuno anyitire ũthiũ kĩrĩro kĩngĩra harĩ no ndũngĩenda kũmenya ũkĩnyũria Johni waihũrĩra ngoro-inĩ kana harĩ ũngĩkarekererio kekũhatĩka ũiwoyora kĩnjĩka ũrũgo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩ takĩgeire na karĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori
kano kanirika Oito kiuma mosie toka taoni Madelira no enda gutoro mwitaga mami Moyo kenye kaurugwane kema Karera nkwerete netoke gaira na kareko Utire wito gatuma mwenza keita maithori Sitike jara yetu Nikomele kelea dikindari de mururire Terawiri tegoro menekora diatia Manokara inyako auro kirioro wetu Moivoyora kenje karugwane kema Kare yangu ereta netoke geira na kareko Mutire vitu gatuma mweza keita maigori kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kironekana maitho ngoro yako ĩhorerete onda kuoya wakagondo nĩũhete kĩndũ kĩega thayũ wa ngoro ĩno yakwa nduĩkĩte mbarũci waku kwaragĩrĩrie mũnyendi moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩang'omanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ uja ũrĩa Blue Spring ĩgĩkamburala gĩkeno gĩaku nĩ kĩega maitho-inĩ makwa wĩ mwega Ngai nĩ
ndirikanĩte akayo kĩrĩa kĩagĩrĩire wema ciarĩtwo we wakwa na nĩndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtũnithania na maitho moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe tuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Keira awe ndoyo witũ mwega ũyũ nĩwe njagũrĩte tũndeithanagie mathĩna ingĩkahĩtia mũnyendi ũkarekaga menye tondũ ndingĩnothũithie riũa wĩna ruo rwĩ ngoro-inĩ moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũiga ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ kwa kama yohoro kũrĩkia nĩtũrĩkanĩire nawe nĩmakwĩona na maitho itho nĩrĩkuma rĩngĩ ihĩndĩ nĩrĩkuma rĩngĩ wendi wa Ngai nĩguo ũcio na ndũkĩmũrere wega moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ ndirĩ ndona gathiĩ tũraire nĩngũcokagĩria ngatho rĩrĩa ngũkuona na maitho manĩ wĩrutĩri witũ tũmĩte ndũkinye haha ndĩrona tũthiĩte wega twĩnyithanĩtie mũnyendi koro watuĩka irio cia nda kwaria mandingĩkũhũna moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ atĩ epo mũno ũyũ nĩwe baba witũ wa kũhorera nja wĩno na kayũ nĩ mami witũ wa kũhe nyũkũ na mũiko thiri haha no kũmatha na ndũikarage na thayũ ũndugagĩre kahũna kono hana kĩndũ kĩega moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ mwandĩki wa makũtĩra atĩ ũrĩa Nyeri Endeleza wema ciarĩtwo wĩ wakwa na nĩndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtũnithania na maitho kĩrĩa ndeithĩire mwendwa kĩrĩa ndoigaga nĩ kĩega ngĩkũnengera twĩte itua maya nĩmo maica mega moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Wanjoroge ũrĩa ũkanunga konga rĩu haha no mwĩjoyo gĩkeno
kia wethe wito utetie handu hega oginya bini ya mwiso reke tuingie kariko karia twaritie twi nawe na Ngai aturathime na tuciare twana tuingi moko mothe na iguru itwamwita mwikire uiga uyu nirio twikite kiheji kia ngoro eno ndiaga igatuika mai toro ndathie ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo kawatera wĩkuo mũno tũngoma ũkao ũtiao igua mwago tũngwa ndĩraigua etagwo mundu gwitwo John Njage rwimbo rwitagwo gikeno kia wendo. Very nice. Rwimbo rwĩ na mĩaka makĩria ma mĩaka ta kĩndũ ta yes around 7 years kana 7 yerekeire kĩndũ ta ta 10 gĩthemba kĩu na nĩ rwimbo rwega mũno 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 rũngenagia mũno. Njiguaga very nice, njiguaga wega biũ arũthikĩrĩrio naniĩ njiguaga wega. Wagĩkenia mũthuri ũgwĩtwo mũhunjia Mwangi wa Macembe. Mũhunjia Mwangi wa Macembe ndamuona nĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 na maũndũ nĩ mega. Thank you very much. Rĩu tigĩtie ndagĩka 25 nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitania na Dr. Betty. No mũthĩ by the way tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ nĩ harĩ thogora hĩndĩ ĩrĩa waciumu kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna wa ruo rwa mũgongo rĩ hĩndĩ ĩrĩa waciumu kĩndũ gĩgwĩtwo ruo rũu ũthiaga ũguo gakora nĩ ũgacoka hĩndĩ ĩmwe ũcoke mũhuko kana wĩkore hatĩka-inĩ mũno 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 ndũngĩhota kũrĩa ndũngĩhota kũrũgama ndũngĩhota gũthiĩ kũrĩa ũrathiaga. Hena thogora mũnene mũno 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 ũrĩa ũkaga rĩrĩa we waciumu maũndũ tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ rĩrĩa ũthiaga ũgakora andũ nĩ maraciumu maũndũ gakora rĩngĩ andũ marathiĩ makaciumu kaigua karuo kaga kũrorwo kana ũkambĩrĩria o kũnyua kĩndũ gĩgwĩtwo o tũpainkiller oro ũguo na ndũrenda kũmenya nĩkĩ rĩu kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke nĩ ũtege gũtũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty Kariuki wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Dema Prime Health and Nutrition na tũgũkorwo tũkĩaria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda mũno wĩkare wĩcete nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaria nĩgetha woe ona ũmenye mathĩna marĩa ũngĩcoka ũkorwo wĩ namo angĩkorwo we wĩra waku ũtũraga waciumaga. Yes, angĩkorwo wĩra waku mũnene ũkoragwo arĩ wa kwacium kĩndũ gĩgwĩtwo karuo kau gaku ka mũgongo. Sawa sawa. So 22989 ũgĩthiaga kũrĩa gwa star 272 star 1 hash. One mũndũ gwĩtwo MK Ithiro rwĩmbo rũu nĩ my favorite rwĩtagwo hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe. Good morning. Osavinya Kelelembe moto kubwa alezi mwani wa madha kanguriri kana gangarira keoli ale wonki mana kuruororo tirandire ando rejiguwa gakorio geikambanga ugo ya katema iye nyandorete kundorekana wakorwaru hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona gĩtawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona gĩtawe ndikanacokere mahĩtia mweni we ciawe ona ndo anjerire kwa heri waimire toyo wathiĩ nduka mũnyeni na ritho toriu wandigire ngĩthiũrũrũka rũngai mburo kĩgethi
ndĩrangĩũria mũndũ wona kairĩtu kenarĩ thũna taritari oyaga nguona rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguona rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia menye ne andakie ke irikana nawereire gwakwa kiungu iteregereire ngĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa ngoma na menya ũrĩa waherithĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya ithio ndiũĩ watuĩte kĩ oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia olominde mukoni wangita wenguma wanethicie muno wendi ulwanine sako kwatatiane tigane we wanjanolire wona mweni kwanjukitui ukenjera gatire andu ingiagurukire tene oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia Samikase mugoni wa mbeici aisese wa sono tũngĩgacemania nawe mũnyendi tonginya twendane ũkanjĩra kana harĩ ndũhindekire ũkĩrakara tondũ nĩũtũmaga ndĩũrie ciũria nyingĩ bila majibu ona ũgatũma nyĩndĩmenengo na taitarĩ mũndũrũme oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia once more sure alesi mweni wa mathekasio katukele tukamami unavye makosa nekie ukindia nyekendo kakwa kanawe waendie nduka ukinengwa ndetozio bongo ukindia nye bila kwaheri na chaluke cha umanda oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia moto kubwa kelelembe ya Mukamba Waikiro wewe ungenesikeni wa Maria muno munyanya wa mugondi wa wawa newe wetu Solomon wazi wa Mukamba biu kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe
Direka yoki ingekaera kana ndimurutire magongona Dirio kigwa kerero gyakwa atagire ndigathinekane kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Indoro ũcio wothe ũrĩ Indoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Indoro ũcio wothe ũrĩ Indoro ndũtuhagia tũhiũ kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Indoro ũcio wothe ũrĩ Indoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Indoro ũcio wothe ũrĩ Indoro ndũtuhagia tũhiũ Orchestra Committee Boys Yakio Junior na ginya na kwendana Linda gwitũ nawe kĩarĩ ũtakiama Linda ona korwo wendo nĩ mũngũrwa Linda ndĩraiguaga tiganaire Linda hĩndĩ ĩrĩa twarĩki nawe Linda thikũ ciatengeraga mũno Linda twagano ngĩanjia kũmboeka Linda matigano na momorano Linda kaĩ we wagĩthire nakũ Linda njĩra we warorire nakũ Linda tondũ ndũraga gũcaragia Linda korwo wanjigua njokerera kaire tukambere Linda kũnjĩra ciuge tarĩ mbero Linda wanjĩtaga ciugo ngamaka Linda no ndĩrĩhaicaga na mũtwe Linda nĩwandutire wendo mũingĩ Linda no nginya kĩo ingĩmacua Linda wanjĩraga ciugo cia wendo Linda ndainũka ngathiĩ kwĩra mami Linda kaĩ we wagĩthire nakũ Linda njĩra we warorire nakũ Linda tondũ ndũraga gũcaragia Linda korwo wanjigua njokerera Linda ndaririkana mũthenya ũmwe Linda gwathi gũkũya Madaraka Linda wanyandĩkĩire ka message Linda ndonirie nginya Shiro witũ Linda nĩ harĩ mũthĩ wakinyire Linda
Dina wakia gukire gagutuka Dina ere ndagwe thire ngikwaga Dina ndeuragia kawathire ku Dina kaiwe wagithire naku Dina njira we warorire naku Dina tondu nduraga kucaragia Dina korwo wanjigua njokerera sikia kamande hapo hapo Dina totaga nawe kainge switi Dina ngoro yakwe kahura muno Dina tekewe orathukangia mwiri Dina riu ndirana ta mucakwe Dina tetuaga uria njiganĩire Dina no ngoro no ĩrakũmĩci Dina tondũ kĩoi ndĩkũhĩtĩirie Dina ũgaikana gũtio nĩ wendo Dina kaĩ we wagĩthire nakũ Dina njĩra we warorire nakũ Dina tondũ ndũraga kũcaragia Dina korwo wanjigua njokerera Ayeni Aguna elewa maina Elewa sana kiai Salimia wa msama Na maikoroa Pale pale Orquestra Capiti Boys Vamos, vamos No hay Horacio Negadito vivo kwamukira rwimbo ndukanadiganirie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane kwamukira rwimbo ndukanadiganirie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ĩnĩ inoro ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ĩnĩ inoro ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ Seige karango Ando aitoni enge maka mono Keulia ngoro inenga ego Kokwa sei karango Nando irende arasia moiro Amina sirunde Kerigane rwane siugondere Tuone baba mojiari Dekaye kameaka ikomi Okamwero ne magambo na nyike Mohiki muthaka Manege tumero kiarome Amina sirunde Nakondo kerera ne wagathoni baba nejerire Andwa jane methembe tatu Ndengeria kure karuga
musojo na gicoka kinjira ni kuri metagwo ciĩrũnde Amina ciĩrũnde kwaria ma Amina we ciĩrũnde gĩtũmi ũthaka waku wa ũtuire irio cia arũme ũcenjanagia arũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi Amina ciĩrũnde chunga ukimwi sana ndire mũmaraya ndũreke tũtigane kĩũkahikione mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe ikie Amina ciĩrũnde ingĩenda ũthũkĩrie rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ ĩniĩ kanjũra wa maragwa na ndingĩenda kwaranĩte gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũtuĩkĩte micici maina Amina ciĩrũnde kĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũciari ndĩkahĩta mĩaka 10 ũkamwerwo nĩ magambo na nyingĩ mũhiki mũthaka mane gĩtumĩro kĩa arũme Amina ciĩrũnde kwaria ma Amina we ciĩrũnde gĩtũmi ũthaka waku wa ũtuire irio cia arũme ũcenjanagia arũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi Amina ciĩrũnde tondũ niĩ ndire mũmaraya ndũreke tũtigane kĩũkahikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe ikie Amina ciĩrũnde gĩkarangwo andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno kĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ gwaca ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia mũirũ Amina ciĩrũnde iyo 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 ayo wapi kule Amina ciĩrũnde rũraro igwatia rwĩtagwo Amina ciĩrũnde very nice rũu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Maina Jimmy rwĩmbo rũrũ rũkaga wega very nice kĩrũthikĩrĩrio nawe ũkĩiguaga waigua wega we waiguaga waigua wanogoka wega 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 ũkaigua very proper gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana yes itigĩtie ndagĩka 4 nĩgetha ihanda inyanya kĩhanda inyanya twĩna mũndũ ũgwĩtwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty Karaoke lazima tupelekane nĩgetha o mũndũ akene o mũndũ aigue wega o mũndũ aigue aigue very nice na nĩngwĩrie ndakwĩra wega ndikani ũrĩ weka mathabu mahathara ĩrĩa ĩgũtũngaga hathara ĩrĩa ĩgũtũngaga nĩ ũndũ wa kwasium kĩndũ gĩgwĩtwo ruo rwa mũgongo sometimes maũndũ marĩa tũkoragwo rĩngĩ ũkĩrora ũguo rĩ tũmonaga oro ũguo na itherũ no rĩu mũthĩ ndenda ndagĩtarĩ nĩ egũtũtwara ikinya gwa ikinya yes egũtũtwara ikinya gwa ikinya woigue woigue maũndũ ũrĩa makoragwo mahana karibu sana gũkũ tikoge nĩ kwa Inooro ndenda woe karamu na karatathi tũraingĩra na ndagĩtarĩ oro rĩu tũraingĩra na Dr. Ray sai nĩgetha maũndũ makome sawa sawa nĩ hega hau aya thaici tigĩtie ndagĩka 2 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 8 gũkũ tikoge nĩ kwa Inooro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana good morning njĩtagwo General Shohi wa Ithabethĩ
Ni arathire Yohane tuotire Tondoigire gutire Aragana rĩtiotwo Inĩgwĩkĩra mũkonde Yohane mũgwata Wagakoigwa rũrũ mweterere Itire ikamũrĩa Itinĩ rĩa rĩa mwana Mũgonda rwa igũrũ Cigaciana tweciarĩire Mũciĩ ta mũngĩkĩ Onando aitũri gũkeka Mboga icokia Kenya Origwa gũtirĩ rũru Gĩkũyũ rwagaga njaũ Na rũngĩaga harĩ ũgwati Ehitiĩra arĩa kana ngarĩ Kairitu niwe nyina wa bũrũri Mwana wa ngare nake agĩkunyagota nyina Airitu aingĩ Gĩkũyũ maranyuĩrwo njohi Aciari atumia nĩ inyuĩ ndagerekana mũrũri Tharai tũirĩtu twanyu Mũiga njogo nĩ ngũrũ Mũthĩnjĩrwo mũrĩe Mũtĩ ũtegũtemwo ngwĩre ndũgeragio ithanwa Mũthuri aikarĩire njũng'wa nyonaga hanene Ũrĩkĩ gĩkĩia macungwa kĩmũtĩ igũrũ Ũgĩ wa mabuku Ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre umaga kwĩ Ngai Tũtikanakĩrio nganya nĩ marĩ ya njitha Anjagio ira nĩ mwene o nyũmba nĩ tume itoro Ona riũa rĩgĩotagwo mũigua ikaya Mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina Arĩkagĩria ũkainĩ kana makangainĩ Na koguo atuĩkĩte thia arĩaga kĩũgaga Umai andũ aitũ njamba citũ Na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ Umai andũ aitũ njamba citũ Na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku Bũrũri ũrenda tongoria kinĩrĩku Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku Bũrũri ũrenda tongoria kinĩrĩku Eni andũ mena ũmenyo Na athuri marutĩte mbũri ithatũ Bũrũri no ũgathiĩ wega wa mĩri Iko cheza cheza Na wanarwengo Weri cheza cheza Na wanarwengo Weri ni shama shama Ya wanarwengo Kwenda ndo akindeleku
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwambĩrĩria mũthenya kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndirigati kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Aikaria gathiga o nginya mũthĩga, gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Igoro Jesu ana kenge wanireko. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa Mathan San na rũrũ nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo nyendete na nĩ njũĩ mũno rũkoragwo rwĩ favorite ya ndagĩtarĩ tego Dr. Betty Kariuki wa kũrĩa Demo Prime Health and Nutrition. Nĩngwĩrire tũgũkorwo twĩ nake ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 nehaha ndagĩtarĩ. Nĩ njũĩ ndũrahutĩka rĩu nĩ njũĩ nĩ favorite. I know your favorite song. I know. Atĩ korwo andũ aiguire guoya rwĩmbo rũu nĩ njũĩ nĩ rũgũkenagia. Yes, good morning. Good morning. Uko namna gani? Niko mzima. Nĩ twakena nĩ kũigua wĩ sawa ona ithuĩ twĩ chonjo Ngai nĩ atũrorete nĩ atwĩkĩte wega. Amina. Mwena waku kiumia gĩaku gĩtariĩ atĩa? Kiumia gĩakwa nĩ gĩthaka. Aha. I cannot thank God for it. Nĩguo.
Makoro Nairobi nĩ rĩrĩa maũndũ mangĩ no kũgiago kidogo bata kwĩna thaĩ na tugacokia ngatho. Niguo nĩ gũkwagĩra Ngai nĩ egũka maũndũ macio matigũka mũno. Nĩ tũkũhoya Ngai atũbere na atũhe ngina thaĩ wa maũndũ mothe. Nĩma. Otherwise, how is you? Mimi niko salama. Andũ aya nĩ ndĩmahete ũhoro biũ na ngakĩmera magweterere wega. Getha tuike mathabu wega, tuigananie mathabu wega, tũrore atĩrĩrĩ. Maũndũ marĩa twaciumaga ũguo tũkamakuora ũguo. Yes. Tukorwo tukĩmarora wega na ndamera nĩ ũmũthĩ ũroka tuike mathabu maige karatathi haha na karamu haha. Yes. Nigetha tũrore na tuigananie wega ndeto ĩno wega. Niguo. Ndenda wambe ũmageithie arĩa makũĩ na arĩa matakũĩ, hena mekũndũmĩte ngeithie already. Nĩndageithĩka mũno nĩ ngatho. Yes, rĩu ndĩrakĩenda ũmageithie no mere wĩtagwo na ũkoragwo kũ nĩgetha tũkĩambĩrĩrie ndagĩtarĩ. Thank you so much, nĩ ngatho. Yes. Akĩrĩa njekaga gaka nĩguo ngĩte mũthikĩrĩri witũ wa Inoro FM harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ. Nĩguo. Na ndĩmwĩre ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki. Na niĩ ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arĩa Jivanji Garden, Nairobi Moi Avenue, thĩinĩ wa nyũmba Kirishina Mansion. Ghorofa ya kerĩ room 48. Na nĩtũmeraga nĩtuoneka thĩinĩ wa pages citũ cia social media. Koguo mũndũ angĩenda gũtũbuatĩrĩra arore maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria nĩtuoneka thĩinĩ wa Facebook njĩtagwo Dr. Betty Kariuki, thĩinĩ wa Betty Kariuki, wathiĩ YouTube Dr. Betty Kariuki, wathiĩ cemania na maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria konainie na ũgima wa mwĩrĩ. Mbere ndaya ndirikane kũmahe namba citũ cia thimũ. Nĩguo. Mũrĩndĩra twarĩrĩrie topic ĩtagwo the price of ignoring. The price of ignorance. Yes. Ignorance. Ignorance rĩ. Nĩ kaũndũ getagwo kamũhũthia. But at the end of the day, hekokaga na ngarama kana na ndiki nene mũno nginya ũkeyũria. Nĩ tarĩ ũkoraga andũ mamba gũcongoirana. Ndarora cohi ngona rĩu ũyũ kwao mahana atĩa, nĩ ũyũ no nĩ kũmangĩtwara. Ĩna yokona mũndũ ũcio kũthĩtie mũno. Kĩa kana hana mwa. So for example like death ya mwanake arahurũkire. Ndĩgĩire akiuga maronekire they come from Mahabu background. Nĩguo. Ũngĩona kaũndũ karĩa karonekire kahũthũ ũrĩa kahana thaici guo kahana. Kaũndũ karitũ na kanene ũru mũno. Nĩyo ndĩrenda kuonania kĩndũ gĩtagwo ignorance. Ignorance thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ kĩndũ njĩra andũ gĩũkaga na kĩndũ gĩtagwo cost. Nĩguo. Ona mĩrĩ itũ nĩ yũkaga na kĩndũ gĩtagwo cost. Tarĩu ngũrie example. Mũndũ ũrũme na mũhiki mendana. Mwagĩa na kĩko mwarĩ na mũiguana mũgũthiĩ gũkoma. Nĩwambaga cost kĩrĩa wathiĩ kũgũra rumu ĩyo mwathiĩ. Cost ya kĩrĩa wathiĩ kwĩigĩrĩra. Tondũ mĩrimũ ũkoraga tũkarigwo atĩ mũndũ ũcio mwakenie nake ona nĩ andũ arĩa tugaga matarĩ nginya hinya wa ũrũme. Ona ndatindire igũrũ waku makĩria ma ndagĩka ithatũ na agũtigĩra mũrimũ. Na ona rĩu mbũrũ inagwo rĩkanda rũkauga nĩ ndagĩka ithatũ. Ĩtagwo ndagĩka ithatũ. Ndio 3 minutes ndirikanaga he clip ndĩronaga mũno. Ya mũtumia augire one night. Atĩ yarĩ her first night. Na gĩthũkia mũtũrĩre wake wothe. Agĩkora nĩ atuĩka wa kũrwara. Rĩu naguo nĩguo twĩkaga. So uyu mũndũ no ũkore mũndũ akiuga atĩ niĩ ndirĩ ndaria. Na niĩ ũrĩa ndĩraigua hana. Ndaigua nĩ tangwĩka. Andũ aingĩ ũkoraga makĩnyitwo tĩci atĩ marĩa metagwo mazugu. Sugu. Nĩ amwe makoo makĩambĩrĩria tũũndũ. One thing ĩracenjeria mũtũrĩre waku igakũwacania. Rĩu nĩyo tũkaga tũkauga atĩrĩrĩ. Nĩ maũndũ tũiguaga thĩinĩ wa mĩrĩ itũ. Tũgekĩra kamũhũthia mũico gatũkoa. Na ndirakam in terms of money. Nginya in terms of death.
Eru no turore hingo ya COVID. Tuoka twero andu maikare matimerore meke maski twithambe. Na waiguaga muthenya tukiro ni namba cigana hahu cia huruka na aria manyitwo ni murimu uyu. Niguo. No rimwona na guku ceimaga na guku gwitu gutire na ki. Gutire na COVID guku gutire. Tauni. Ungiathire tauni andu aria me kundu ini na nikioni ni gwekirwo reinforcement ya thigari makora mundu atari mask atia. Kamunyita karatigo kwa. Niguo kwari. Ati mwakinya handu mufusagwo mwikio ndu. Tugurie. So ni twethe baga ngina tukingira supermarket before tunyite irio kuria ni kabotheri ucio muthi ungikoragwo wikwo toro ni ukoraga andu ni mathia kurora irio bona ndumire na hygiene aga ni kirakora mathina ma andu ni makurwaraga eguo ndungiroga ngina supermarket ya twina cio thiku ici niki mataredia kuma nguo ngina irio gutire okorwo kwenda kugura kinyeni kure supermarket ire he handu grofi wikire niguo ucagure mboga iri urenda aca unyita goko na iki gitina gukeni ugeka atia ugatiga ukaiga oro hau ugiagoka so you can see bacteria transmission Majo tiwo mato ku discuss go muthi no ni kwenda turore ruo rwa mugongo muno thina twitaga spine degeneration kurika kwa mugongo yes no ria mundu iguaga hena kio twitaga mild pain kana karuo kanini muno na mushokoga wewe daruta wira muno muthi ibe na kuga muno agikuyu oni ndio ni ndio matokora kuria thibitari ni ndiroka gakorora twai kumaratu igo turi gongira ni andu anga muri cia kikuyu na sikianga hata kama naweza ndio kuongea ni ndirakigwa sisi ni cousins wote ile aige mokaga gwitu na ndagwa gwitu ku thibitari mapanyo makorago maumete moka when they maraigwa kedrigwa ucio ndagire taramenya thina wako but nya ukoro akuhete sources ya ta facility ya kwetumite kuria nathie mundu ucio ni atengerete kiyo kira kinene ngoragwo ngiuria ati thina uyu wikarite na ihinda igana ati niguo ukoyo mundu ucio arakwira uhoro wa miaka cyo igutire mwana ninaga nda ya guciarwo ni mundu mwaka mwana nina mieri 9 niguo owo thina uyu gikona uraikara gukira ihuria mwana guciarwo tondu kona ni months mwana ni agucirwo na akajia gukura na wewe na miaka na murimu is the cost ito dugarama ni ora andu mundu akinyire handu cohi okiririo mundu ucio cohi aheire andu mawira mundu ucio ndangihota gwitwara no ngari yetirwo hau niguo atwarwo thibitari makinya kure gwitu maturagie kuu ni kure list tondu mundu ndangihota kwambata list so you can see ni kaundu na ni ndenda tunyitane as a family turani atiriri ukorwo he mundu witu akayaga kumunyita na kumuteithia tu aponda akauga ati ni ti ate ndiaugire ndiari na hinya no ndakaire gutire mundu oire ikinya ria gututeithia twira mundu atiri tani no kuri mundu akwira atiri yo ndiraigwa wega ndumira ngiri igiro kuga atiri ina tuthina twake ngina mirimo no nginya tumuteithie no ngurie riria gakoma wodi riria kahuruka gwatiga maundu maku mothe ni tondu wa mundu ucio wae nitonyonire ni wega turore the price of ignoring and how it comes with a cost no turamita low back pain kana guturo ni mugongo ri ni utumita is the most common symptom in adult life no na andu tutikwa kugimara makura ni ukoraga hatiri undu ukaga muno anogia gandu ni kindu gitakurwa mugongo mundu ucio coyo wakora riria urari na guku ukihanga wina miaka 25 nduraigua mugongo ugiugia orire waheo wira wa office ri ukajia kuati tika ni wega ni tondu rikara thi muno ni ndeigwe mugongo kau ndingihota kunina ithaa rimwe njikarite gati-ini gaka njikaraga kamuratha ikomie kinya kumaria nyingithia thaa thitari asa mugongo kare bidi jambe nyumagari ugu nyambe ng'andu niguo
turamba kuigina uri kire waigwa he kaundu goka munyiginyigi ni guyu na ni otugaga atiriri iyo ni koragwo symptom ya gukunia he kaundu goka karenda attention as fast as possible ni tondu rita moment yo ikara ukaigwa atiriri no the moment karuo goka shohi muruothe naheanaga example na mutumia anaheo mwana mahinda makwiririe ni igwa ruo rwanjia kuhenuka na ni amenyaga any time from now naheo mwana no njeje kuigwa nada ya mitatu nada ni ratura ni amenyaga ti tondu hakwi gucira no ngohenaga thina na ni wathia akira ndagitari ndiraigwa ngituro muno ni ndaka ni ndaja ngina kuona breathing na ija kurorote ni ona mbeo no kuma yuma the moment arona rude mieri kenda na rune ndaigwa karuo kau goka ti karuo ka kawaida moment mwiri waku wanja gugusigino there is a pain either ni kiara gia kuguru aigwa giki kiara ni kiaganda muno niguo muganda ucio wagirwo ni gutengera urorwo niki tondu muico mundu ucio araganda kumbe thakame ni regire guku ni kiere ni kurogire shohi thakame ndirakinya ciara-ini mundu ucio muico kaigwa ni akinya handu ni atemo ni akinio kuguru kana kiara kiukero ti twakomba gutinia ciara ici tondu tuona thakame ndirakinya haha niguo mundu ucio oragia ndagitari tigia niki kirathire na mbere tondu gwakinya uguo ndagitari akuragia uyu uraiguaga atia uraiguaga atia akura ni kire ndiraiguaga ri ni kugua kuganda ndakunya kiara kiugaigua ta itarakiigua ni kinya riri kwoire rira waiguire uguo immediately no ire ni guthia ari ugakorwo ni ungekirwo mbica nikio onekio ri hana na ringi ukorwo kiheo ndawa na korwo ni tumikia tureire thina ndakanjia gufuruka mathina ma mothe heana na kindu gitagwo stroke chohi stroke yukaga urimwe mundu ucio ambagia kuigua weakness one side uma ritho guoko kuku guthiu omwe nakaja gukorwo ndaigua magia kindu gitagwo drop akaigua guoko kana kuruku ni kwaga ki kwaga hinya ni kwa drop akona mundu ucio ni agwa chohi undu ucio ngia gutangikirwo with immediate effect stroke ni uragaga stroke ni ndanona mundu close na ni ambeirie ro uguo na akahuruka ndenda gukuonia ni uraga uragaga mundu ucio igwa symptom very fast na panga kiro as fast as possible no andu angi monaga atiriri ati akwira urona ngina kanwa ni kahugukire mwirwa teke itwambe tuhoe twambe twite aganga guku itumatwire agongoni mambe matwire matarenda mitaratara iyo murathio na pasta kwamba gwita tengeria i mundu thibitari maundu macio mangi mwikaga mekagwo baadaye na niyo ndirauga the cost of ignorance the cost of ignorance ikostaga ngina life mukwaragia ugo na mundu ukona ni ahuruka ukwaruga no ngina twana turia turwaraga ukaigwa mwana ucio ni angia na pneumonia mutumia ni arona mwana ucio ni ahiuhire mwana no kurira ararira mwana atihiye kengire pirito ni na hai reke twambe tumurorange kamwira mukinya thibitari arahurukira mwena ake bara na gutiri kindu kiruo ta kiu hari muciari na niwe wanja ukimenyaga mahitia mauma maku nikanaga 29 na 29 to 10 twari handu ndokite korni wina handu etagwo Cianda market ndihoe Cianda au he fredi ndokaga kuona wadi na mbeca kacia ke njuge mwena urio ungi he nyumba yake na ungi weke njikire mpesa mutumia agiuka akiuria haha ni njiguaga he thibitari ona ni ndona ndi mugeri so na ndikio thibitari hau akijira mwana uyu ri apirie kuaga rucini na tuona ndona tha ici ni ahirwo ndauga ndimutengerie akitura atiri ndaigua mwana uyu aregerai nake undirira ngingo ai mwana akuire tene ona warora ruo totia ni ruhorokerire
Pana akorete ugo na ke mugongo kimwe oyo amenya ndo amurane ao tigago ithia mwana M-Pesa kimurie mama mama ligera sigana araira atibiria kirira ndagerie kongithia ndaroga ye ndaikara hau uguo tumurore ndago ndiraheirwo ira ndimuhe iko kumurora kimwe aterere riu apata kuwe ukirore ka gwi thibitari ikarete ngira kaide turu niringe murango tondu agucoka akiuga gambu niguo yakirwo mwana ndakiri hono mbeca matiri na moca kogo no nginya angĩatukuie mwana wake amutware riu nginya moca chaja makire kiaru hau mufangano ni kumaka mwana akiuga gambu niguo ngwenda gukana kaundu gaka mwatumia ucio nire kiroko mwana ni murwaru aroka thibitari thaa 10 na arona mwana ungi na kuonga ni aregire ndiyo na niki mundu akoragwo etereire by the way mwana ni ati ndarehota kuongana ni we ndiyo niki wetereire ki ona nikiwonaga ambulance yukaga as an emergency na ni ambulance ni gikora kwe jamu ndirugamaga niguo ageria gutengeria na guthaitira na ndukarigano tiate athiko ndagitari hau ngari-ini ni hari gukona manathi na ndagitari thutha ucio hau ndagitari ari murwaru ari na oxygen na riera no ndutagika before agikinye ki thibitari so let me tell you mundu ucio no eka murimu gaka karakuonia ati ni karuo tu wina ati ni ndaigiaga okagera taka uga uragetaga taka hcpylori but the moment you're kaigua ati ni cancer turadiri na ukoria atia I don't know if the level you want to na cancer awareness kiria gyo ameshira mat at every person either diabetic cancer you know that we study lakini ati atwendikagiria mere itu so watiri umuthi ni nguhoya wira ndikuikira inoro niguo tata nyambe inyoneke diabetic tetiona ithu ndagitari tutirwaraga umuthi ndigũthiĩ wĩre kenyambe ni nani ndĩthikĩrĩria ndĩrondorwo because it is very important so igũtindaga ũgĩteng'era wĩra-inĩ na nĩũigua mwĩrĩ ũcio ndũrathiĩ wega tuigua atĩrĩrĩ na nĩ na mwana ũyũ tũrarĩ nao na arakĩkire show ona Betty tũtiarĩ nake haha kaĩ mũtamũiguire atwaragio ũhoro wa mathĩna nĩguo ndĩrenda tweherie kĩndũ gĩtagwo ignorance na ndio metire ona kwa ndirenda gutumira yitwa getagwo kwa ciu tondu ya ciu ndire no ritu ndio no mucemania mundu no kamera ni umwe no kamwasi mu Nairobi na hekiru getagwo kuigino mundu agokaga kugeithio karega kumugeithika etagwo ignorance wa mora na wa muonia tu kumugeithia uramuigno tu ni uramuona ni woyo era ni akoresho ikwana atia agikinya okamuone na nduri na shughuli nake asiumure no na mundu cio no amumenya no mutijara ona ukasiumu ona tata na kuona nayo ukageraga awaru thieti uguo inye da ignorance ne kindu ati no na mundu cio no amura na amuonia I don't care 100 yo kidokigia na niaga ni ndikarohoka enye ne guonagia life tiga gutinda ukingia ni ndire raini ciaku ndiraingira handu That's what is fine the generation you yes na tugage no is a graduate ya ne kuriana kana kuriga kwa munyiginyigi kuya muno gukaga ni tondu wa affect akiru twitaga the structure ya munyigigi na structure ya munyigigi koragwo ithondeketwo ni nyamu twitaga intervertebral disc icio ni disc ira ni twira wa disc tuga ni shock absorber ni tore nyamu tucitaga facet joint ira tuga ni cio the pillars kana column just fine ni tore nyamu citagwo vertebra ni cio tumahindi tu na ni hari nyamu citagwo ligament munyiginyigi uguo niguo structure ari ukoragwo hana so kira githia na mbere munyiginyigi ni ukagia na thina kana niguo mundu agia na kindu gitagwo kurika ri guka gitagwo mechanical stress na kindu gitagwo aging na before nginya no turacita mechanical stress kana aging cio hiri ila tuhene example na kindu gitagwo kwa ngari kwa ngari gutwaragwo ni kindu gitagwo miru
Nikonaga muthii wa ngari rucire no nginya gore miruke maguru make mahana uria agithima no nginya athime amenye mahana ati kuthima ni kimiruke cohi na ngari ikiragwo miruke niki to no nginya na ndiku ici ni ukicokire ngina tubeless umenye ni limu na ki na tairo tairo ndikwenda juga tairo meshi ni tairo cia nyumba apire kindu kingi ko kule ni cuma yo twameta rimu and the tire niguo but inside ile ni turekira kindu wetagwo ki kana utariera pressure niguo pressure no ingianjia kunyiha oro either korwo kunde kugira na kindu weterekoretwo puncture ni ukinyire mucumari riera riambagia kuma kahora koguo okoro waku ikira na yukia 30 kana 40 ukona ni kwanjia guikuru ire gutumaga wota wigwa riro atengeria ngari yaku ndiri stable fara ona warekere gifara urona ni irora niguo yaga ungiagu kurugama near the petrol station ire hakuhi nawe ukoraga pressure ni yathira na limu riu ni anjia gutema tae ukawa ukoririria na ni ha ingio na petrol station kiroru kuma haha wakinya home radire ira haha kiandari okinye sabe henegi asimunyitiro ne jamu haria sabe na atire akuma kwa sabe handu ta juma ko uri ikuru kaginya okinya haria muthaiga na uririkana kwena jamu otaru wano tio ni utukwa tu jam twa ngari nyingi thukire hau gabara cikoragwo haria muno kwambiriria haria KCA ko ikoroka oguo ri eu ndio cikoragira tondu mundu ucio kana kagoru gathira ni kanjia thimu ni anjia gutema na mumi ni anjia gutema tairo ngari yo ndiri niguo na niguo mugongo witu niguo twikaga mugongo witu wambire kwanjia gukwara ati no wambire gukurika rira the moment wanjia gukwira hena karuo na ni uturamita na githungu wia MCA ika na tu wakwita ukurito ukakurore kurarikithio niki kana guka kurika niki the moment yaje kurika ikaje ku affect disk disk ino ni ndu diramita tire kana ka kwa ngari wetagwo te eti tire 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 that what gwendaga tire na gikuyu ni tairi reke tumite tairi tairi ngikinyirwo ni rimu cohire endo no nae gukuru akurekereria ni kuri yani ti ati niki kou niwe ni urutite wira muru biu asimu kiratu gigathira ndira we ni kumanisha we mwenyewe ri ni uthiangite obonaga acorie mundu akwira ati ni kiratu giki ndagurite 2020 na no kieru ko kiratu kiu ndurekira rathu ndirekire rataruka niki kana kirarika niki kindu gitumikaga kana gigathira ni tondu ni kirahuthika niguo ona thufuri itumikaga ni tondu ni tindaga riko kona kina ni bikire na ni ndonaga andu aria mokaga gucinira na kuu gwitu maheaga thufuri icio thikũ ici ndiona kana ni matũraga tondu ona thikũ ici ni nyogi kona thufuri igithatu kona gwaku ndigwicira ngirwaigua ati thufuri angetũrĩkĩte yenderire ati by the way ndimenya nĩ kĩ cia tene nĩcio ndonaga nĩ tene nĩ kwari ndika kwanyu nĩ kwari andũ mokaga gũciĩka atĩ ni gũcina na gũcini ũkona nĩ matinia kamũkana gaturamu magatinia thufuri anu yo gagekĩrwo thufuri ĩkenderea kũruga cia thikũ ici ndirĩ ndona ngwendaga gũkwĩra nĩ tondu hatiarĩ ũndũ ũngĩ thufuri ĩyo banyua abaiguaga mũreretwo hakuhĩ mũrĩ othe na thufuri ĩyo na niyo ĩrakĩmĩrwo mũkimo niyo ĩrathigĩrwo niyo ĩrĩrugira ngima niyo ĩthambie ruge cai ĩtũraga ĩcinagwo ikagĩa na kĩndũ gĩtagwo wentea na nĩho tuga ĩno tũramĩta wentea nĩ ĩroka nĩ tondũ wa maũndũ merĩ thĩinĩ wa spine itũ twĩkaga number one nĩ kĩndũ gĩtagwo aging the moment mũndũ ahiti mĩaka 50 enda nguonie Ngai nĩ akwete 50 years ĩyo wĩikarĩte mũgongo ũcio nĩguo ũtũraga ũthiaga naguo kũruta thira mũgongo ũcio no ũtũraga wĩikarĩthĩtie thĩ tondũ the moment wĩikarĩte thĩ nĩkĩ gĩikaraga thĩ nĩ spinal cord yaku no kodi ikarĩte na nĩkĩwonaga na kuica gituonaga andũ arĩa mataruta twametaga itonga
ya kwa bare ndona mutumia ucio ara athiago akiengiaga engiaga na tale atumia ari engiaga na we akitaga ikarete ino ego adisho ine woje so the moment ya do mahiti kuma miaka 50 and above au ni wiwaru mugongo wajia gwatia na kuma miaka 50 60 70 ni todo dipendi na mwaka ihede usohi no le wira miaka mingi niguo na ndrenda nguhe miaka yaku cyo iwe igora inine na turero muthuri wa miaka 50 sorry miaka 60 umure rutengera no kuguthuka ni ngothie ni ugucomoka because the bone density yaku is still very strong. Yes. Mundu ni ona ni ageria gutengera no bado mahinde ararega chohinie na tuigwa na mutumia wa miaka 70 twiro rutengerai oguthie onawe omake kwenda gukunia aging uria miaka irathie nogo mahinde mathia magithofikaga na no twiraga andu atiriri ni wega muno kumenya ona mirire miega niguo iyo wagi gukorwo kimenya atiririo taru dinanga the moment wari tuiretu ona tutiajetie kuona kahinda kini tuhe maguta ma ng'ombe coi na mutiari na icio ino twarwagira karatathi ka maguta mathira na kuga kimbo na magi metago gasuku mathi ode kweraga mamuni na ho gathukuka niguo rucio ngehaka umuthi uratokora twina guku tukigora maguta mareto collagen ukigora maguru urahena moko hena maki ati maguta maya ati ndugakure turagurithio maguta ma ngiri hakuigana cho hini tugithoma tuaga musudu by the way musudu na ndi ndamenya musudu nginya ubuthi yari iriku ubuthi igo turagura ati wigi cia ngiri igana na mwina specification murenda human ya ngaki kora ni uramenya you understand ira gukunira miaka ugikinya miaka 70 ona human ndu wakorwo kiririkana ile wagurite miaka iragithie ona wakinya 6 okona atimiru ni magia fashion ya kweja ona mutumia akinya miaka 50 okona ni anogio ni njure ni amigathi niguo kwenda gukuonia aging yes due aging nigo mahinde mabagia kutekero itago bone density na mahinde makaje kugia na ona kurika na mahinde maya tutikua show itomuru ni akinya miaka 50 ni alitaya ona walita kwandikwo wira urikora tundu tubiashara twakureka hapa pale ogo nduikarite thi mwiri ucio no uraruta wira but no urigwo mugongo no urakwira asa ni ndaya karuo kau tonti niguo number 2 ni kiro tutire mechanical no ni tuka turore uresiuka niguo ati ni gwada turore general no twa meta generation uria yukaga kurika gukuria guka ino yuka ni tondu wa kiro bitagwo dehydration ino moto citaga disc na tuga ni cia bata muno cori na tugaga disc ikoragwo ina kindu gitagwo gel onani aria maratuthikiriria athikiriritwo kiroko kiumuthi munyiginyigi waito ni turi kindu gitagwo disc na disc ni ire kindu gitagwo gel gel ni ikoragwo space mahinde maku munyiginyi to mundu ni ura visualize ura munyiginyigi uhana nionanga wena tu mahinde na hau gatagati hena ki hena yes tuna to space ku gatagati twitaga the disc tu disc ni tunyamu tu ni ta tukoragwo tuiganirirwo exact na tunyamu tu turatita disc wira wayo nicio kitheia kindu gitagwo flexibility mundu ucio nyahota kuinama na kuinamuka kugaruruka uguo na gucoka mbere you see ati to nginya utani ore thutha no urakurora disc ira cihaha ngingo ni hotaga mwiri wa ngingo yaku ihote gutana the weight kana pressure kana indo iria turakuithia munyiginyigi ucio cohi disc icio nicio hotaga kukuo uritu ucio niguo na kuhanania disc na nyamu icio tucietaga cietagwo atia hydraulic gari marore ma hydraulic nyamu icio no nginya ciekero kindu gitagwo girivi
ingĩrangiririo ũkora nyamũ ũrori ũrenda gwĩta ũguo mũrigo ũkona nĩ ĩrarega kwĩyoya nĩguo nĩma the hydraulic yake rĩ nĩ yagire kĩndũ gĩtagwo power nakĩo kĩrĩa gĩtũheaga power thĩinĩ wa spine witũ nĩ nyamũ ciĩtagwo disc nĩ tondũ wa njeru kĩrĩa gĩtia nĩ ciambagia kũmagara gwĩka kĩrĩa gĩtagwo kũdehydrate nĩ kuga nĩ ĩrate maĩ andũ no nguhe example woe kĩndũ gĩtagwo mũrĩngĩti mũrĩngĩti wĩika nduona nĩ waraga wĩ ũrĩrĩ ndũrinda maĩ-inĩ arabu uge wĩiki no ũhote kũruta maĩ ũcio wĩika ndũngĩhota kũhiha tondũ nĩahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo absorption nĩahota kũabsorb maĩ marĩa na nĩaritwo mũno mũno kosa madubi ũkora mũndũ ũcio nĩaretha mũndũ ũngĩtoka ũhihithie kana magoti marĩa maritũ mũno the moment kĩndũ kĩu kĩoya maĩ nĩ mwenye ndũngĩhota kũhiha na ĩno tũramĩta disk nĩ ĩkoragwo na maĩ ĩkoragwo ĩigĩire mayo macio nĩmo mahotaga kũabsorb all the shock thĩinĩ wa spine yaku so kĩrĩa kĩambia gwĩka coĩ the moment yanjia kũniara ĩngĩhota atĩa gũkua ũritũ ũcio ndĩngĩhota tondũ nĩ ikũrĩana exactly no igua mũgongo nĩ wanjia kũigua atĩ ndainama ndaigua mũgongo wagamba taragĩturwo tiga no kũgamba ndainamaĩ nĩguo maru macio tiga no kũgamba rĩ atituraga tumetaga crepitus wango ũcio mũndũ rĩrakwa thika nĩ ũkũrũ ndĩgua mũgongo ndatũ kwĩnogora wamba koko koko ĩyo nĩyo ũrauga ĩtagwo crepita yes crepitus koguo by the way hĩndĩ ĩrĩa ona maru ũraina moguo kana ona joint ici ciana gũkũ thutha ũreka atĩ nĩ sign ya gũkuonia ngirithi yaku nĩ ĩthiĩte ĩkarehe thĩna na the moment ngũrie coĩ ũrũigwo mwana wa mĩaka 15 nginya 25 akĩgotoka aca ndiĩ ndaigua ndona kũgotoka gũkaga with age ũtiga nĩ mĩaka na tene inya igu atĩ mahĩndĩ make na mau nĩ maragamba koko ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ĩkuhĩrĩirie menopause arakora nĩ ndĩratokwa ibasi yathikaigwo makĩgamba koko kana gũithũka kana ndathi gũcikuo tikĩthi kĩoro no matirĩ na ruo no kũgamba gũkaga mũnyiginyigi nĩo ngwĩra nĩ rĩo kore young people mena kĩndũ tũreta dehydration ya disc nĩ rĩo kore young people mena kĩndũ kĩrĩa twamĩta crepitus gũcoka nĩ rĩo kore andũ anyinyi mena kĩndũ gwĩtagwo kũnyitwo nĩ imũng'a kana ibũng'a no ngonire no gũkomete ru kana waikara handũ hamwe mũno no andũ ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ona akomete aniakwa niĩ imũng'a cinyitaga ndĩtoro kana ndei kana njikara thĩ mũno nĩ njigua nĩ imũng'a ngĩũkĩra nĩ iranyita the more kerathi maũndũ macio mokaga so the moment ĩno twamĩta disc yanjia kũgĩa kĩndũ gĩtagwo gũte maĩ macio na ĩkagĩa na kĩndũ kĩretwo dehydration ĩno disc ĩgĩa kĩndũ gĩtagwo nĩyo ũkoraga ndirahota that shock na kuma hau ĩkanjia gũthini kana ĩkanjia gũkundera nĩyo yambagia kuongerera ĩno twamĩta the mechanical stress ya kĩndũ ũgakora the moment yanjia gũkundera nĩho navu ĩgerete nĩkĩyeka na nĩyagĩkomera example na limu na taĩri taĩri ĩno ko ĩmĩrukĩrĩ ngari ndĩngĩakwa mabara no tondũ ngari yaku nĩthire mĩrukĩrĩ ĩno limu yarenga nginya taĩri ya kũgũrũ rĩ wona ngari yaku nĩ ĩginama o ũguo ũrona noguo nginya mũnyiginyigi wĩinamaga coĩ because thĩno twamĩta disc nĩ yanjire gũthini nĩ gũcekeha igua mũndũ anjia gũkwĩra no nĩ thikũ ici nĩ ngĩigua kamũgongo kau gakĩenda kũngia nĩ karambĩrĩria kũndehera thĩna no ikorwo manjage gũthirĩra no ndĩrathi no mũndũ ũcio na ndareciria gũthiĩ thibitarĩ we arathiĩ na mbere na maũndũ make tuga the cost of ignorance yes nĩwega twĩũria atĩrĩrĩ thĩna twawĩta spine degeneration ũrehagwo nĩkĩ number one tuga nĩyo age related
Number 2 ndera twambe turore na turamita mechanical stress ni tuka turore injury tuka turore genetic na kiwetagwo lifestyle. But mechanical stress number 1 yukane kindu gitagwo poor posture. Andu maingĩ no makwo ni ndagĩtarĩ tondũ wauga ni itakiruta wĩra ũcio mũritũ mawĩra maritũ niĩ nĩ ndatigatigire no bado kamugongo kau no ndigwa nĩ karenda kũngia we gĩtĩ kĩu gĩaku kĩa butterfly ũtindaga ũkomete ũkĩona video ciĩtagwo video kana ciĩtagwo atĩa nĩ movie kana mathinema macio we ũtindaga ũkauga he gĩbindi njĩtagĩrĩra gĩũke rĩ ũkoragwo wĩikarĩte atĩa rĩrĩa wĩikarĩire butterfly ĩyo kana we nĩ mũndũ ũrĩa wa gũkomera as long as nĩ warĩa nĩ wahũrũka geke ndĩigĩre haha kamwĩra thaa ithatũ cikinye ngome poor posture andũ acio ta makore nginya kũrĩa icagi niĩ no nyende mũthenya ũmarori ũguo ũrore mũndũ ũcio kana nĩingĩra mũgũnda naumĩra mũgũnda oka aikarĩa karũbaũ hau nja agĩthiga waru ciake karire thukuru kana gatĩ ga plastic mũndũ ũcio mathaa maingĩ nĩ marĩa atinda kũu nja na riko nĩguo akinya rĩu thinacara thaimwe nĩwona rĩu nĩ mauma riko nĩ mathiĩ nyũmba nene rĩu nĩo acio me harĩa TV-inĩ makĩteretanga posta ciao they are very poor very poor cohi na nĩ tũtigare na arĩa me kũrĩa icagi tũcoke andũ arĩa me taũni niĩ no nyende tũrore biacara nyingĩ iria cihingũrĩtwo mataũni maingĩ nĩ ito irĩkũ waikio ũguo riko korwo nĩ riko waikio ũguo maitho maku ũrore au mũndũ ũcio arutĩra wĩra rĩ na wĩingĩre nginya ndũnyũ citũ rĩ mũndũ ũcio maikaragĩra itĩ cia plastic kana ticio mũno ciĩkaragĩrwo guotha icio na nĩcio ciĩkĩre ona itatĩ nyingĩ irakĩgũra o icio ona mwacemania kĩrĩ o icio nĩtakũria atĩrĩ tondũ ũthiaga kanitha cohi ũgakora itĩ icio kana iria bomu nĩ nyingĩ nĩcio icio ciĩ kũu ndagĩtarĩ mathiaga bata rĩora nĩ kuma marauma hatarĩ kũnogoka nĩ kũnogora mwĩrĩ ũkona mũtumia nĩ aciũka ũgeciria no ngo nĩ bata tuguo komĩte na mũndũ ingĩrĩragia kĩoro nĩke nĩkĩo gũthiĩte na atiri na hĩndĩ ĩyo nĩ kũnogora maranogora mwĩrĩ na nĩkĩo kora andũ aingĩ nĩ makomaga na ng'ang'a akĩmahũraga makobi by the way nĩkĩo marambũrwo nĩ generali nĩ gũtukania ruo rĩrĩ nĩ igũrũ haha nĩ akinyire handũ ndarĩ comfortable eguo you find yourself sleeping ũgaturanĩra mĩnoga na ndũrĩ comfortable wakorwo nĩ wĩkire atĩa ndonagwo na mũndũ ena ruo akoma ruo nĩ rũriganagĩra nĩ harĩ ũrĩa ũkwĩra ruo rwaku rũgacoka wendaga kuga pua ũikara thĩ ũrĩa ũikaraga we wĩra waku nĩ gũkomagĩra gĩthirisita mũndũ ũcio arakwĩra ĩhĩ niĩ nyendaga gũikara ũguo ng'arĩte kana nyinamĩte if the posture is poor no ĩrĩkũrehera spine problem ũguo nĩ wega tũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũikara tũraikaraniha na njĩraga mũndũ gĩtinagũkosti 5,000 7,000 kũgũra kĩtĩ kĩega gũkĩra ũkage tũgũtũmage mara ya 18,000 na andũ ũrathondekwo ĩhĩ bado no gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩgũcabu mĩaka mĩingĩ mũno onaga mũndũ aikarĩire gĩtĩ gĩa plastic gĩkiunĩka wona ciganĩirwo nginya cigĩrĩ ũkoria mũndũ 500 marakono mau tu maratũma wonje mũgongo ĩtakiuma 5 kana around 600 kwa hau 7 no ndiyo rĩrĩa rĩa mũico nĩ ndagũrĩte niĩ but it's almost between 5 to 1,000 yes no na the cost ĩrĩroka ya gũtũma mbica 18,000 na we watũmĩra karĩa kanini watũmĩra 700 nĩgetha wĩrehere cost ya 18,000 tugire atĩrĩrĩ ignorance ĩroka gwĩta cost yes number 2 mũthenya ũcio watĩra wa thibitarĩ hatirĩ ciringi gũka gwaku ũguo mũthenya na nĩ kũigua magwĩtaga mũthenya wa kĩ wa ngũ andũ arĩa mathiaga thibitarĩ ũmũthĩ tugaga nĩ mũthenya wa ngũ gũkũ no nginya ũrĩeterera ndenda gũkuonia atĩrĩ he maũndũ marĩa we ũngĩhota kwĩgitĩra ona ũtangĩũka kuona ndagĩtarĩ ũkamenya gĩtĩ kĩrĩa ũraikara is a good care
gitikiro ikare we kore gwaku nyumba tigite tigire caution niguo yo igwo ruo kuingira hau uguo handagio andu aya marenderia mendagia icio icetagwo atia caution mundu ucio arakwira giti giki nie giki ndinakio miaka 10 atiriri nigo ndukumite biashara natia wathi haria mundu ucio arakoma cohi ene ono thio cohi toro ni uri arata na no thio komekwa magutuma kwage kwageni ene ndendo tutigera andu a Nairobi na ndirauga Nairobi ndenda kuga andu a town twambe tucokie andu a kuria icagi cohi kamuteinukaga ugakora ati tuinukaga turahota guthukuma cohi tumenyera tukugura itanda ati rituthia gukomera iti ati mumana ka function na ti andu anja uga family ciana cianyu inyue na mami wanyu na baba wanyu na ciana cianyu mumana ka undu moga muthenya ni tugwa ni mugacema na muno tutiikaga weekend ona Saturday niguo tutiokora gokora hari mataino kari magwika atia ni makurara to na riu tagwito riu ni kuraihu ndingithie na njoke no nginya ithira ndare ni meci mingi mama choi ni turathukuma no koraga tuinuka icagi tukomagira iti by the way wait that's a question just oiri kugufueri gari yako ethi na ikuru enywe 7,000 nemone kugura ki one day de sacrifice girisho mugwaja ngure matri utume ona gitanda gikigurwo exactly choi we wona gitanda cikendu icagi asa ona ni gwakithio ciakithagio ni mbaũ nyonaga cigikate ni tondu koroni ciakitha kwira ucio ni obumaga ta icio icagire wira ucio ni ungirutagwo niguo Moro unity igithondekwo na kuu wona maoro unity maki mawira macio matingioneka macio ko makora tauni tondu iria ndiro wakorire ugiciarwo cohi ona muthirio hau na wira na mukuru ndenda jeherie no mami twethe yakure hino ndikwera matiendaga let me tell you ona problem no ikorwo tithwi problem ni aciari aya gitumi ni giki chahiro na kwanyura kwano kwa ndenda guthi gucenjia muci wathi kwera muciari ura we bangite no ndoka akwira no mutiko momora ino ndihutagio no gete kiu getikwera kiu gete kiu getikuma hau kidendo the day ndoko na ciana they are well willing bakia marathi koyo ono muthi ucio ungithi utware wire mamu anyi ndendo muthi uni ndona nduto kurutaira ndenda gwethera mundu wa wira komo agukuria waki nie na nie njekage atia niho ndenda gukura cost of ignorance ndendo dio ukinyitithanagia dot cio yore turai tugithomaga tondu tumo no twende gukorwo tugiteithia no aria marateithio matire na bata wa guteithio nao bata wa guteithio ana rangina muswera muthe tutimomore riko riri ndarenda rega kumbi gaturite hau haituja muti guthukia ikumbi tukababa tutimomore iko wari tikomomorwo ngwiciria ni uria hi makite makumbi na nyamu icio mena mathina na decide ni kuri go atiri mundu ucio ko ri matiredio akomeire amenyitire go amenya uri athiginiria kimegura na matredi ne thirire wathi gukora ngina kiro iria komagira mundu ucio ukaigua thokiuma hau atiri hoini arakwira coi woi nie ndeire na ruo rusahana ona hari urakoma ni haramata hari uratinda ukiruta wira ni haramata onao exactly kitikira utindaga umira wira uguo kumenya ni ndainuka cohi gutinda haha gati utindaga kahana atia ora ngina andu angi me nyumba icio turauga citu ri ukora na mutaraikari ngine gwake plastic eke plastic tuthiage twacemania na guku itati because twaika hau ndagika thate wana mundu athie cuguru ciake muti ti handu ha gutindwo ni ndagika cigana ona nie ngwiraga muhunje ngiunje makire ma ndagika thate maundu macio mangiakorwo akiuga ndiguaga
Niĩ nĩ nyumire kũ. Nĩ wehereire. Wanawa. Wanawa ni yakwa nĩ ngũgũthikĩrĩria nĩ wanyingo beyond wanawa. I am done. Niĩ rĩu nĩ ndĩthĩra kanitha itangĩthire citindaga. Tondũ o mũndũ nĩ arĩ kaũndũ gake kana tiguo Cohi? O mũndũ nĩ arĩ kamũtugo gake nĩma. Nĩ ndarĩ gima nĩ ngũgũthikĩrĩria na nyume na kĩrora nĩ ngũkuoya nginya na niĩ kiugo kĩu gĩkũnjarĩria wiki ng'ima. Ona kĩrĩa ũkũnjĩra nĩ gĩtharũkire na nĩkĩo njoka Joy ndatwarie wanawa korwo nĩ makana mũno nĩ wanawa maũndũ macio mangĩ nĩ ciũria tũgoka because ndĩrenda patient akorwo akĩ-understand mathĩ marĩa tũrarĩrĩria. No njokaga mathaa mana ona makũrigwo atĩ akwaragia ũhoro mũthĩ wake. Ekugaga atĩa? No tondũ tũtininĩte nginya ndagĩka 30 nĩ magũkorwo tarĩ kĩndũ gĩtagwo ignorance tiguo? Nyũmba nĩ kĩndũ gĩtagwo prolonged sitting gũikara thĩ mũno. Ndĩrega andũ ona okorwo nĩ ũrutaga wĩra obici. Gũikara thĩ gwaku. Wetia kora riboti he mũndũ atĩ nĩ wokĩra. Tumia ũguo tarĩ kĩoro wandĩka kĩoro gĩkoragwo obici. Wĩokire ti kĩoro wathiĩ. Ona ndumia ũguo wende maĩ na hau kĩanda. Ũcoke na moguo. Uge waigua wanyota na ũmea obici imwe nĩ irĩ maĩ. Kana umwera waigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ũguo wambe ũhucie ũguo ũcoke. Niĩ na andũ makoraga patient na no makũrĩa moka gwitũ. Tinarage kũngora rũcinĩ agore thaa ici. Nyumagaraga. Ngĩcoka gũka ngora na wakũgwatĩra ndigũkorete ngamũra nyuma ũguo no nĩ kuma ngumĩte. Tondũ ũcio nĩ tũramenya arwaru marenda mangore andũ ta 30 clinic. No marenda back to back. Back to back. Joy. Ngũkĩonja. Irio kanga mwĩra ũhoro wa mũgongo. Na nĩ ndĩna thĩna wa mũgongo. Nĩguo. Ori nĩ ndĩramũteithia. Aca. Nĩ ũtindaga korwo wĩra waku nĩ wa nduka. Ndenda nguona atĩ wĩra wĩkĩhota wĩra wa nduka Coy. No wa nduka ya irio. Ũgĩikara gũkũ na ingiuma customer kũroka. Nĩ egũkorwo akinya nĩ ngũrwo nĩ biacara. Wĩra wathiĩ ũkoraga mũndũ wa nduka nduka-inĩ. Aca. Mũndũ wa mpesa-inĩ. Nona hekũrwo menyaga hau no nginya ndĩrĩkora mũndũ. Nĩguo. Andũ acio matindaga hau. So ndangiuma nĩgetha wĩra ndũkore. Tondũ wa customer. No rĩrĩa ĩgagũkinya gũkomia thibitarĩ. Kana rĩrĩa ĩgakinya ĩkwĩra ona wĩra ũcio ndũkaroka. Nĩguo. Ĩyo nĩyo tũreta thogora. Hau nĩho rĩu ũgoka kũmenyera thogora ũrĩa ũkarĩha. Ũcũthagie nginya nduka icio thĩinĩ wone harĩa mũndũ ũcio athũkũma 15,000 na gĩtĩ kĩrĩa atinda ikarĩire. Niĩ njikagia ũguo nduka-inĩ ngona ĩno nĩ hardware ndathiĩ ngaikio ngarora icio iria ci hau hardware. Kora mũndũ ũmbire araingĩria na itĩ iria igũrĩirwo andũ a wĩra. Nake mwene na hau obici na gĩtĩ kĩrĩa gĩa gũthungũka. Agĩthungũkaga oro ũguo akĩroraga. Ona arĩa marandĩka andũ a wĩra. Ona wakobi ũkora secretary na gĩtĩ kĩega. Nĩguo. Mandagĩtarĩ mathoko kũrĩa mũndũ na gĩtĩ gĩake kĩega. Rĩu batara ũcio njigua secretary wana yatuo nĩ mũgongo. Na rĩu atĩ nĩ niĩ secretary na no ndĩrathiĩ kũthondeka arwaru. Hapana. Prolonged sitting gũikara thĩ mũno. Atĩ nĩ starehe. Gũikara thĩ mũno. Ũguo kwĩna mathĩna ma tũramĩta ma spine degeneration. Nĩmba ciririkana thĩna ũngĩ ũngĩcũngĩrĩria mũgongo nĩguo tũrũge gĩthaa Cohi. Nĩ thĩna twĩtaga injuries. Kĩndũ makora niĩ nĩ ndagũthwo mũgongo ũcio. Na niĩ ndaikarire mĩaka igana ona ngĩigua tarĩ mũgongo ũcio. Kũrĩa ndagũrĩtwo tarĩ kũrurumũka. Ta harurumũka. Patient ndĩ nake. Agũire mweri wena. Last week akĩhũrĩra acokaga clinic yake Friday. Akĩnjĩra ndagĩtarĩ ndagũire na kĩgokora. Mweri wena. Na rĩu ũguo kũimbire. Rĩu ndathiĩ haha nĩ ndera ndagĩtarĩ nĩ ndagwĩte. Ngwendaga thecwo ndawa ya tetenaci. Na agũire mĩaka tena wĩthĩ. Agũire mweri wena mwaka ũyũ mweri wena no metano. Ekereria haha atĩ ũrĩa athiaga.
tetanus yagĩrĩirwo gũkorwo thiĩte before 48 hours. Ndũngĩthecwo mĩaka thutha wa ihinda rĩu rĩothe. 48 hours. Ĩngĩkinya ona wathecwo cindano athirũ kĩgũteithia. Koguo mũtigire mweri wena ona athiĩte kũgĩra tetanus. Ũrĩa ngĩmwĩra atĩ wĩra wa ndagĩtarĩ inũka. Akĩnjĩra inũka na nĩguo ndurirwo. Nĩguo. Wathi gũthecwo cindano ya tetanus inũka. Tetanus ndũngĩthecwo thaa ici. Nĩkĩ? Ndona guoko kũimbire na rũcinĩ ndona rĩu nĩ hathukaga karo. Karonda. Anyway, ũmũthĩ nĩagĩũkire na twamuoya. Na ngĩkĩmwĩra ũrĩa agwĩka. Ngĩmwĩra wathiaga gwĩthecithia kiro tetanus yendaga immediately. Hau. Nĩ bacteria ingĩra kana gutu kana kĩingĩra hau. Kĩagĩrĩirwo na nĩkĩonaga ona mũndũ angĩrũmwo nĩ ngui kana arũmwo nĩ kĩndũ ciatĩ ũgathiĩ ũkeka nakĩ nĩciĩtĩrwo na nyoka ya kũrũma. Nĩ hau tiga atĩ nĩ ũhoro wa gweterera. Ũcio waingĩra thakame-inĩ ndũkaruta after 1 year kana ndũkahota kũraga gakũraga. So kwenda kwa kĩndũ gĩtagwo injuries. Na gũkũ injury kana kũgũthwo ndũ magũthagwo nĩ maiginoaga. Ndũnona wauma thakame kana waremwo nĩ gũthiĩ kana wagũthwo mũgongo ũcio waremwo nĩ gũtembea rĩ. Nĩ tondũ nĩ ndagwa nĩ ũgwĩkirie ndanyua painkiller na hau ũguo karombu rĩ. Ũcio nĩ ũkũhore but njĩra mũndũ atĩrĩrĩ no ti wambe woneke. He kĩndũ gĩtagwo tissue damage. Gũthikagĩrĩria na kĩrĩa pathology ũhoro wa atĩ ũcio marauga ararĩ na deep tissue injury. Deep tissue injuries. Tũraya kĩndũ gĩtagwo internal bleeding. No korwo the moment ĩno ũguo agũire deep tissue injury. Ona ratha nĩ waire na compression fracture mũnyigiri ũcio no hatũkire ndũmenye. Wagũire na mũnyigiri wa thako. Kĩrĩ noko nĩ kũgũthwo wagũthwo kumbe nĩ mũnyigiri wetũkire. The moment tũtagwo mbica kana x-ray. Tũgoka tũgakũria nĩ ũrĩ wagwa. Tondũ tũrona hena fracture mũnyigiri waku nĩ mwatũku. Trust nĩguo twacoka coĩ tũkorwo tũkĩrora thĩna kana kĩndũ tũtaga what are the symptoms. Nĩguo tũgĩrĩkia kĩthaa kĩrĩa gitũ tũkorwo tũkĩrora what are the complications. Nĩ kĩndũ gĩtagwo lifestyle. Andũ aingĩ arĩa maturagwo nĩ mũgongo nĩ andũ arĩa makoragwo na ũritũ mũingĩ. Ũmũthĩ ta nĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo statistics. Na nĩ ndĩ andũ arĩa mokaga gwitũ mena mathĩna ma mũgongo, mathĩna ma maru, mathĩna ma ngethũ, anga. Acio koraga kĩndũ kĩa mbere woka gwitũ no nginya tũgũthime weight. Weight ĩdipendaga nginya the moment ũrakũhe ndawa. Tondũ mwana na nginya athimirwo kiro. Nĩguo the moment ĩraheo ndawa ĩrerwo aranyua 2.5 ml. Kana aranyua 5 ml. Aranyua 7 ml. Ĩthiaga na weight. Ũngĩhe mũndũ ndawa strong na ya nda weight. Nĩ kũmũnina hinya. Ona mũndũ mũgima. Nĩguo. Andũ aingĩ cai makorwo makĩgũtha kiro itĩ kwambata. The moment ndũreka kĩndũ gĩtagwo lifestyle. Ĩno tũramĩcenjia cira ndĩrenda tũkorwo nacio. Ĩkorwo wĩ mami wĩ kũrĩa gĩcagi ũkauga atĩ ndangĩrĩma kũrĩma ti exercise. Kũrĩma nĩ wĩra. Twairire waingĩra hau gĩtĩ kĩu ũikarĩte. Ndagĩũka wĩra. Harĩa ndauma ngĩgakinya haha rĩ. Aca. No nginya ugagio mũthĩ atĩrĩ nĩ ndĩrĩheaga onokorwo nĩ ndagĩka 15 na nuku. Keke andũ marigwo ũtindaga ũkĩoneka bara ũgĩka atĩa. No macio nĩ mazoezi walking. Nĩ ũreka. Kuma ngwĩra gĩkũũ gitũ tũrĩaga ũru mũno tugire ona nĩ wega nĩ tũgoka tũrore mĩrĩre ya irio iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩa. Tũithire tũrore mĩrĩre itũ kuma kĩroko. Mũndũ ũcio korwo ndakũnyua ngima korwo atigĩtie ngima ĩrokĩrwo kĩroko. Mũndũ ũcio ũkorwo agũrire mũgate ũkũnyuo na cai. Mũgate na ngima nĩ kĩndũ gĩtagwo starch. Cierĩ nĩ starch. Gwakinya thaa mũgwanja mũndũ akũrĩa mũcere na tarĩ akauga kamũcere na kĩndũ gĩtagwo kamande kana tũboco. Koguo rĩrĩa waruga thaa mũgwanja mũcere ĩyo nĩ starch. Hwainĩ twakiuga nĩ tũgũkĩruga gakima angĩ makũruga kamũkimo angĩ makũruga matoke. Makũruga tũcabaci. Icio ciothe nĩ starch. Rĩrĩa nguo nĩ starch igana kuma kĩroko.
Roshine thaa mũgwanja na hwainĩ ũrĩte star ithatũ na in between the day nĩ ũrĩire kanyamu kangĩ kaki wamĩbani na kĩ nĩ ũkũrĩte tũchipũ tondũ onacio no mawaru no starch nĩ ũkũrĩte tũchipũ no chipũ tũtikaraga nĩ irio no kanyamu kanini ndauga ndauga ngũre tũwaru kamũira nginye ndĩe ranji tũnyitĩrĩre nda kamũira nginyĩte ona nyũmba citũ nĩ tondũ wa ciana nduti-rĩ nĩ ũkora tũrwaira kĩ tũrari ũhoro wacio no ndenda gũkũria atĩrĩrĩ watwara kũ energy ĩyo ndũnamĩhũthĩra ndĩkĩ weka ĩgũtuĩka converted to fat maguta converted to fat nĩkĩ weka you add weight ona cukari ndwakĩhutia tisho icio rĩu diseases tisho icio cianjia gũka ngũria cohi tarora ciana cia primary na secondary cohi atĩ mũragia mburĩki ĩkinya rĩ mũthigacira ona nĩ mwagaga kũgũra ũrĩ cukuru mũgethondekera ya marigi twakoragwo nacio twakoragwo namo ma maratathi ithuĩ tũragĩtũraga tũnyitithanagia ngoda tũkoa nyamũ ĩtagwo mambirikani mambirikani na mbanya inyuĩ mwathakaga mbanya na cia makuo irikana ithuĩ nĩ tũrabangĩte gwitũ rũcinĩ thaa inya-ĩ arĩa matarĩ na kĩndũ gĩa gũkua nathĩna nĩ mũru anga twathakaga nĩ thĩna amwe rĩu arĩa makuaga mburĩki mathiaga kũrĩa arĩa mataragũkuĩte kĩndũ tweranaga waduka wewe nĩrathiĩ mburĩki ũkamenya ũcio ndegũkuĩte onakĩ tũtamenyaga rũcinĩ twathakaga mambirikani gwakinya nĩ thaa mũgwanja-rĩ nĩ mbanya igokona makuma kũrĩa gwitũ ngina harĩa Karũnga mũndũ wakwa nĩndĩrahamenya ũgĩcoka ũkona wahota gũthiĩ ũkore gũtirĩ kĩndũ kĩruge biũ ona kana ũkore mũkũrũ ndarĩ kuo na ndanatiga kĩndũ ũkona kama gũthaka mathaa mathiĩ anyanya kwĩra kinye-rĩ mathirathi magũkorwo mathirathira rĩu me game no tũriuma game twathaka nyamũ ĩtagwo gũteng'erania gwetagwo atĩa gũkũ twahithanagĩra redi ĩno mwehithaga afu mũkĩhitha kuma gutu-inĩ kĩwanja mwethana woka wa sample we wa sample mbere ũkĩrwo nĩ wa bĩrĩ nĩwe ũkuithia ĩtagwo hide and seek thikũ ici nĩguo njigua ekĩrwo nduta macio tamenya ona kwaga irio mĩaka ĩyo yarĩ o wega yarĩ o exercise tondũ nĩ ndĩrera thikũ ici nĩ wega rĩmwe ona kũrima mwĩrĩ waku kwambia kũrĩa kuma rũcinĩ ũrĩire ta menyi kũrĩa gũtirĩ kĩndũ ũratiga nĩ kũrĩa mũndũ ũcio atigirie mũgate nĩere raisi ingĩ thaa inya na cai ũrĩa gũtigarĩte thaa mũgwanja nĩhingo araharĩria kiro igĩrĩ andũ mahũthagĩra atĩa kuona na the number of people in the house kiro nuthu kiro yarĩo nĩ andũ ta atatũ nyũmba twaga andũ acio marugaga kiro ng'ima thani iganagio ona ndĩrona mũndũ ũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kuma ũngima mũndũ ĩkagĩrwo na mũiko nĩguo rĩu-rĩ kuma ici nĩrĩ wĩimaga kũrĩa nĩrĩ wĩaga ngati yaku kũhurũka njĩraga mũndũ skip sometimes meal take breakfast skip lunch if you don't want take lunch skip supper ĩĩ niĩ njĩraga andũ to nginya tũrĩa matatũ ũkĩrĩa hit breakfast wega ũrĩa good lunch cohi supper take fruit or a snack ũtukũ wathira energy mwĩrĩ waku ũrabatara batikoraga andũ matirĩaga wega rũcinĩ ũkora marĩaga wega mũno hwainĩ ũguo andũ aingĩ mekaga opposite na rĩu mwĩrĩ waku ũranidi energy in the morning through the day nĩrenda the energy ya wĩra ũrĩa ũratira ũkona ũguo tũraria in fact no tuoneke ta tũikarĩte thĩ cohi but you are using energy you are using energy how do we take our meal how do we utilize our the energy that twaria kana nĩ kũrĩa na gũtinda thĩ twĩti kitoko
akĩarĩrĩria ũhoro ndeikara ndona anga nĩ inoro anga nĩ ũratrendi anga nĩ kĩrathiĩ gũtinda online arabu ũkayo wanjagia kuga maru ũrahita ciathi cia gwĩkiti ndũrahota kwambata nĩ maru gũtura na kũgama na mũko so shohi gũkinya hau tauga twamarĩria ũhoro wa kĩndũ kĩa mbere mechanical stress iroka nĩ kĩndũ kilometer poor posture namba 2 heavy lifting kwa indo nditũ kũikara thĩ ihinda inene mũno uga injury ile tuigwaga na tore ũhoro wa lifestyle arĩ maje gwĩka exercise ya gwĩkara thĩ walking gym ũteng'ere ũkĩra rũcinĩ wambie gũteng'era walk walk 1 kilometer wekora rũcinĩ ũgĩthiĩ 2 kilometer the other day wakorwo ũgĩthiĩ 3 kilometer make it a lifestyle so you can not do makora kĩndũ magĩka exercises number 1 ũkora matarĩ mathĩna ma mũnyiginyi ũkoma madare neno tũrande ta lifestyle disease akina pressure diabetes cholesterol ni andũ very healthy mũndũ ũcio ũkoriete kaico hieta kũraga the moment mwĩrĩ waku ũrawĩkithia exercise ũgĩkũra ũrĩ gũthamia kabete citũ hano mwanake na mũirĩtu the secret is what you take and how you utilize what you take so itũgũkinyia hau ndagĩtarĩ no tũrathiĩ wega na andũ nĩ ndĩrona no marakwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa gwa rĩu ta mwena ũyũ wa 22989 nĩ nyingĩ mũno tarĩ mũndũ auga atĩrĩrĩ atĩ ngũrie atĩ kana ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ũngĩthira ngirithi-rĩ no ũnyue thabai kana unywe thubu wa ngamĩra anjũria ebu tuulizie kama hii kitu ni ukweli juu nimekunywa na sisaidiki gũciria ndeto icio no igũrĩ gũkorwo gĩgĩcigua nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora ndagĩtarĩ hihi maririkanie wonekaga kuna namba ciaku na hihi kana ũkĩrĩ ona special offer ĩrĩa namba citũ cia thimũ-rĩ nĩ gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ inya magana merĩ magana mũgwanja nĩ ngũmĩcokera nĩ gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ inya magana merĩ magana mũgwanja kana nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700 na tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakuumĩrĩria harĩa Jivanji Garden thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion room 49 na andũ ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kana ũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ na nĩtũgũtigĩra atĩ nĩwateithĩka twacoka nĩtũkũmera maingĩ na tũcokie ũhoro wa thubu na mangĩ maingĩ. Alright, asante sana daktari, thank you very much. Tutarudi kwako saa hii tu. Alright. Oh yes, rĩu-rĩ nĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 11 saa 9 ĩna ndagĩka 11 ndenda ũkorwo ũkĩingĩra harĩa ha 22989 kĩũria gĩaku ũkorwo ũkĩnjũria hau ona harĩa ha 07 2220720072220 nĩngũkena mũno na no ngene ingĩigua kĩũria gĩaku nguoya ciũria 2 kana 3 just 2 or 3 nĩgetha maũndũ makome sawa. Nĩ thaa kenda rĩu thaa ici tũraria nawe na thaa kenda ina ndagĩka cigana ndona ina ndagĩka 11 gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana. Good morning, niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth. Twĩna ndagĩtarĩ na kĩũria gĩaku no gĩkorwo gĩgĩtũkinyĩra. Kĩũria gĩaku tafadhali kĩngĩkorwo nĩ gĩgũtũkinyĩra no tũcokie ngatho harĩ 0722200720. Nĩ thaa kenda na ndagĩka 12 kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩkorwo thĩ amenya ũnene warĩ
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimwini yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimwini yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kuguta. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya ringi tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo $200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rya $400 ekuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koya turaria ri. Niki gutuma ndirigadi kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanire na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rucini. Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro Ann thimwini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kwa itiko nemitheko ndukana iria ngoro nenie tondukora wonde wa Ngai umwe mbire Ngai ungi ingikaera kana ndimurutire magongona ndiri ungi ukigua kiriro giakwa atagire ndigathinikane. Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro Ann thimwini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro ye Inoro Kosio wothe Inoro Ndutuhagia tuhiu Nikuakura tigia nginya muro kairite Inoro ye Inoro Kosio wothe Inoro Ndutuhagia tuhiu. Aya riu ndenda tukorwo tugicokereria kwi ndagitari no kamwire tucokereirie kiuria giaku nikio twetereire. Ndenda kiuria giaku haria ha 0722 200 720 ni kiuria kiria wina kio nikio ndirenda 0722 200 720. Kiuria giaku ni kiriko 0722 200 720. Ndenda ukorwo jariria oro riu kana kiuria kiria wina kio haha nigetha tukorwo tukiuria ndagitari oro riu. Yes, nigetha maundu makorwo me sawa tukorwo tukiuria ndagitari oro riu haria he 0722200720. Hello Sohi kwerwo atia ndani utire na kauru nikiri waha. Karibu sana. Kiuria giaku? Kiuria giakwa ni riri kwaga toro no gukurehere thina tondu ni ndigikomaga o muthenya thina wa mugongo kana uricio turaria kwaga toro. Ndeoria atiriri uroria horo wa mugongo ucio turaria turaria horo wa thina wa mugongo toro ndirona hari uraingirira kana uroria atia ne okoni nyita na nyita. Ndeoria atiriri kwaga toro matuko maingi no gukorwo na thina
Haya, sawa, ni ugutariria. Tondu no ndagitari. Okay, sawa. Haya, 0722 turarireria thina wa mugongo. Arireria thina wa mugongo, reke tu concentrate na kiria hihi kiriho. Tutiga kurogora. Hello. Yes, kwa atia? Ona Macharia muga mukuri oi. Karibu sana Macharia. Ndenda kuria tere. So ninyerete ngima muno ri. Na nini magambo aciri. Na ngwaci ndiriaga ri. Uru ndeithikaga mwiri. Okay, ni undu wa haria augire uhoro wa starch ino turiaga o muthenya. Okay, ni sawa sawa. Nithikiririe cohi itu. Aya. 0722 Ndera kiuria kingi kimwe kana igire, kimwe kana igire. 1 ama 2. 0722 Hello. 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 Aya, siria cia thiugu riu ngaguthie gitigane nacio 0722 Hello. Hello, sorry. Kwere watia wi mwega? Ni kwega muno riu ri. Kiuria giakwa ni giki. Kurika kwa mugongo. Kurika riu mundu atiritagwa atia? Mugongo ni wagituika ni muriku. Mundu atiritagwa atia? Tondu kunika mundu ni akinyitithanagio ona mundu ni agikiragwo cuma kana kindu ta kiu uguo. Ona kukurika athondekagwo ati ndanyita kiuria giaku. No anyita kiuria giakwa? Ndakinyita kiu. Thank you. Sawa sawa. Riu ri hatiri undu ungi tugucoka twina ndagitari kiuria giaku no utume ona kuria gwa 22 Datoira meri ya mihango die Kisari ke no cia guthira die Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ. Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ. Rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngarigithĩria ũthamaki ngatuĩka waguo. Ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũũra rĩrĩa rĩthiaga nĩ Jehanamu. Meri ĩyo nĩ yarĩ na ndũnyũ nene yetagwo ndũnyũ ya tũhũ mũtheri yendagio maũndũ ma thĩno marĩa Zero itagwo meri ya mĩhang'o, very nice song. Ruinĩtwo nĩ Paul Njoroge, rwĩmbo rwega mũno. Ndende tukorwo tugicokereria kwĩ ndagĩtarĩ nigetha tukorwo tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa ithaa. No ũtume kĩũria gĩaku kũrĩa gwa 22989. Ndagĩtarĩ nĩtwacokereria na ngwĩciria nĩ wakĩigua onakorwo gũtiuma na ciũria nyingĩ ciragĩkuruhana na ndeto ĩyo rĩ. Nĩ ndaigua he mũndũ woria kĩũria kĩega mũno. We nĩ endete kũrĩa gakima mũno. Na ningĩ nĩ acokete agakorwo arĩ na appetite, nĩ arĩmaga tũgwacĩ. Na ndendete rĩu ndarigwo hau mũndũ ũcio ona gũgĩteithia nĩ namna gati etagwo Macharia. Rĩu ngũcokia kĩũria kĩu njuge atĩrĩrĩ. Irio twĩtaga balance diet Yes. Na ndinauga ngima nĩ njũru. Rĩu ũrĩa tũra balance kĩrĩa tũrarĩa. Irora ya kuma kĩroko. Ngina kĩrĩa rĩrĩa mũthenya wathira. Ndũngĩnjĩra nawe mũthuri ũrĩa ngima kuma kĩroko ngina hwaĩ-inĩ tondũ nĩ ũmĩenda. Na tuge ngima nĩ ĩmwe ĩna starch igũrũ mũno.
na rĩrĩa waria search no tuoria kiuria tiriri, how do you utilize that energy? Yes. Atondo wa muthuri ikitie miaka direction ya uti ya mwiro cio wira muritui ona akirimaga so ona kiriaga ri geria kulimit kia kiwango kana the quantity kiwango kia ngimeri uraria omundu ndete kindu cio ya ri angina ari ona thani ni yathira koguo tiga kuhutiriria ngima yothe Kuri one ria piece kidogo ikira vegetable kwa kuna protein cieko tuwa protein to kuria nyama mafoga mithemba mafoga ni okire nyingi muno ino kora ithu turiaga ngima nyingi gukiro ya mithemba ya mboga na kiwango kia mboga turaria na meitu ni turenda a lot of vegetables because of vitamins and others jokire muthiri ucio akurite oro wa kwaga toro ndio ta insomnia iyo ni murimu ya kwa toro ni murimu joy ani ndamĩteng'ita wĩco zomia ya one maũndũ maingĩ mũno na ũnyo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩrora atĩ nĩkĩ kĩmũgiaga nĩguo toro ũke kwaga ũre insomnia yũkaga nĩ tondũ mũndũ ena ruo mathaa makinya mathaa 10 kenda hau nĩho toro wake ũragĩra guo mwĩrĩ ũkanjia kũgamba nĩ gũtura ngina kũrĩkia rĩu kũgĩkia gũgakuya thinaca nyũrona nĩ gũkorwo na gatoro kareka atĩa karokera namba 2 he mũndũ agiagwo nĩ stress ethe mweri ũyũ nĩ mweri wanyu tũrauga nĩ mweri wa mental awareness na tondũ ũcio nĩ mũthuri aria wota ũkorwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩmũgiaga o gĩthaa gĩakinya ndiĩ kana coi wanakohe ũndũ wa kũgia gwakinya gĩtha ũkaigua nĩ warahũka na nĩ wokĩra na kĩhahu tondũ he kĩrũ kĩrakũahũra he kĩrũ kĩrakũagithia thayũ nĩ wega kwamba ku understand your mental health na kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria kwaga toro kera magatoro nĩ andũ angĩ mangĩathĩna twĩtaga dementia nĩ andũ mũndũ ũcio akinya ũkona mũndũ ũmwe akũmũingĩra na ore koguo kwaga nginya ũtukũ nĩarenda kuma nja so what is any condition ingĩkorwo wĩ nayo ĩra interfere with kĩrĩa kĩngĩteithĩrĩria we ici tũciĩtaga dopamine hormones and other hormones itagĩrĩria mwĩrĩ waku kũhorera na nĩguo ũgĩe na toro ũcio ũkora so njĩra mũndũ don't ignore no wega kuoneka ndĩkinagĩria igĩ kĩa mũthuri ũyũ tũrarĩ ũhoro wake ũtũreta spine degeneration na nĩ ũkũrũga mũkũrĩka kwa mũgongo oria atĩrĩ mũgongo mũndũ angiunĩka ihĩndĩ rĩu nĩ rĩnyitithanagio na rĩkaona kana ona rĩgekĩrwo cuma ĩno no yakũrĩka na hau nĩ njũĩ nĩho gũkaga nĩho ngũkaga na before njokie kĩũria kĩu kana kĩnya ndĩgĩcokie nĩguo tũcoke he symptom treatment ya mbere nĩ kwamba kũmenya mũgongo ũrĩkĩire ha tondũ mĩgongo ĩrĩa mũno ĩgĩikara nĩ kũrĩkia ĩno degeneration nĩ mũgongo wa ngingo ũrĩa ũka-affect moko na mũgongo wa kĩanda ũrĩa ũka-affect gũcigũrũ mũgongo mũcio wakwa nĩ ruo rwakwa hatirĩ handũ hangĩrũthia rũgeire mũgongo kana arĩa magĩkũra nginya ruo nĩ rwaikũrũka na kũrĩa magũrũ-inĩ kana ruo rwakwa rĩgũkũnjikarĩrwo niĩ njikarĩro ciakwa ndaigua ta njikarĩire mĩigua nĩyo ndaigua ngĩthecathecwo so kĩndũ kĩa mbere nĩ ku-understand location na kũmenya thĩna ũyũ rĩ na nĩho njĩra mũndũ rĩ ndingĩũka ngũre wĩna thĩna ũyũ tũrawĩta spine degeneration itekĩte kĩndũ gĩtagwo kũhũra mbica degeneration ndĩthimagĩrwo thakame twambe tũiguane hau ndũgũthimwo atĩ thakame ũmenywo unless ndĩrenda kũrora other problem other factors either ndore kana wĩna thĩna wa rheumatoid beside ĩno tũrarora degeneration ndĩrenda kũmenya higo ciaku ihana atĩa he nyamũ twĩtaga inflammatory marker nĩcio tũrora na nyamũ twĩtaga ESR na mĩingĩ tũmĩtaga CRP but majorly to understand the degeneration either twĩke ĩno twĩtaga x-ray kana twĩke nyamũ ĩtagwo MRI ĩyo nĩyo tuonagia the location ĩgatwĩra lamba tugaga lamba it have 5 sections L1, L2 up to L5 and S1 is ĩgĩkĩendereaga ĩgatwĩra L4 and L5 rĩ there is a degenerative disease kana between L1 and L2 there is a degeneration between L3 and L4 you see near to a specific location
ya hari kete ukakota ku understand ha ni oturandiri now agi ukoraga the moment wa matuma bishe okega kwera the whole spine nerekete iwa multi level multi-level ne kuga more than one area ni affected kuga the moment treatment yokaga ri topa kumenya the level of severity nigu twakora treatment ino yaku ni tuguthondeka kanasha endo yaku ni renda kindu gitagwo replacement tondu no ikoro irekete beyond repair otoyo kora andu mangioka tukore he uria hip yo irekete nyagetho eno na dawa ndingigwa reason nyagete kindu gitagwo joint diffusion irekete ngine kanyitara there is no flexibility, there is no movement, no mobility iyo no ekiro kindu gitagwo hip replacement yoka ne need the same ona ende moka within 2 months wakwa mundu ucio ni athondeka na maru ni mahona no ngiga kure no tuguthondeka itha mieri 3 mieri 4 ngioka ngure kuringana neno erekete no ndingithondekeka adionire we ni gwetige kuthie iri ngina ukaremwo ni gwetwara ino ni renda replacement so back to the spine depend with the degenerative and a degeneration au ni onaga treatment yokaga as per the severity if the notion timoreki muno ne oigwa mundu cio twamantu gukuhe ndawa mundu cio akwa ukaigwa turamura atiri ona ni tukuhe ndawa na tuwikenya mwetagwo physiotherapy unginoigwa tukamura ha ti ndawa ino ni surgery so ni tio wakora ngina here esiripete yo ndurenda ino ni surgery ni renda ku alignment we bona wa mutu ma physio na wacokera bishop na hatiri undirekire niguo so treatment ni kuri na tugaga migongo eno ni honiro ni huigwe kiuria giakwa kia mbere tungirie na kindu gitagwo question ignorance kana no twameta spine degeneration kana kurika kwa mugongo na ruo ruru rwambire kuigwika riro nini rukiaje kuigino ore rungicungira mundu kuigwa ngira ni athithieta no ngimagwetera thietera ni nju ni marathikiriria athikiriria itu ingi mundu ucio akwa ni ndirathinjwo ni mamakaga andu ni naturally guti mundu tamaka ni kumaka na meciria ma mundu ucio gatiri ingi ngirathiete yo njage kuma aiguo kana thiethinjwo mugongo ucio thukane gukira uria hana meciria macio ota mundu ucio ni matengeraga na ni oigwa mundu ucio ni ekira akauga ni ndigweka atia ona kabangue ni ndikwenda guthinjwo ko ndingeingira ngagwito ni kuri kirumia ngaguikaraga guthiaga riu ngwenda gucokeria muthire ndimure urigiti weho no urigiti udipendaga no uria murwaru ucio hana na ni ho igwa gikuconia andu ingi they does not ignore this back pain eke tutige gukaga tuone choita tatoga topic igitoka kwa rihoro wa spine gweraga this week the twali faro waruiga nona na the moment we refer you people because it is beyond us ekesi wage na mena kauge kaukange marore na ona ni makinyaga ukaigwa tuga kiru gitagwo kwa ruda why ignore that low back pain ni tutige gukinya handu tuigino ndirakwira mwiri witu ngai atuheire hatire kindu twairo gia bata cohi utonga ni gwetha twethaga no mwiri waku wahiro wina all senses ati mutwe wa kuria ndikwira ni kugukwira thina ikwira ni mutwe mugongo warehe thina igakwira ni mugongo ndarehe thina igakwira ni nda kiara kiarehe thina igakwira ni kiara so the moment you feel this pain kana uraigwa karuo gaka karoko no ko ni karuo ka mild kana karuo kanini kira ya mundu kau niko kega tondu kau niko kanja gutune hena thina wiho kana ukoretwo wiho wambia kwiyaria riu ngwire atiriri mundu ambagia kuigua ni aratuo ni handu kana ntuwe ni kiara ikirata ni uraguthitwo ikara kora ndikianjia kwiruha mahira ikara kora ru mahira macio ni giatura kie nduona gadudo ure goka gadudo kanini muno ikara kora ni kahana yeru aturare ukona ni kauma mahira na thakame ino ikara kora uthio waku ihurite mathundo
na kabire gathuro ki kamwe ikana wana no gwetha magio ni pimples kabaye kamwe gakahinya gakanya korau kahama mweno ni goka mweno uyu ungi na nikigwa ndwara madiana dermatologist meraga andu aria methi na wasi tiga gutinda ukigia tiganako tene ndonaga andu atere to matirenda gukura taru ndona baba agitwa tumumunye mbui akini na wikire ona arare na toni okona rucioka gitutu cigoka ciumanirite ciothe hamwe karuo gaka nigo ndirari kagoka ge karuo kanini mild mwisho utengerage riria chronic woru unyoreire pain kira atiri handu iraigwa so why come riria thina waku nenehire kuongera ni ataruka hanini gutume korago ize muno na hau andu haga thina ucio gathira niguo ukira ukaigino gakora guo ethirire ina ona fundi athi kumenyita wathi gwikira ninge gataruka tondu guo ni ore atumo no werathi kinyihana no gorathi nawe igekaga atia igitarukaga nogo mugongo ucio hana na touga ni kuri treatment na the first before to kinye treatment ni ku understand the problem na specific ni atakite kuma hagina ha niguo ndagitari agikenja treatment yake ni akumenya ndirambiria haha na mugongo ha na tugaga atiri after treatment wera mundu no wega ukahurwo mbica ringi mbica ndungio andu makuragia ati na kiuria iki ni ngorana na kio kuria gwitu ndimenyaga ati aka ni ndiraona mugongo nigwambia ndawa atiri na thina ndimenyaga ati aka mugongo ucio ni urahona na ninga mucokerio eto cio utuma mbica tutigeikaraga ati o wiki woka tugagutuma ki mbica waikara wiki ogeka atia tugagutuma mbica because ona nikionaga arwaru ingi tumeraga atiri korwo ni wega gutucerera njukira na mbica ni twitagia mbica ni kicohi korwo mbica ni recently ici twitaga x-ray ri ciagirwo ni kuhurwo muno ona nditwiragwo ici ndangikone ahurĩtwo mbica iyo arabu nawe ũkĩomwĩre to nĩoka gwaku cokera mbica ani nĩcia kũhe kaũndũ ũigua ngoro yaku ndĩnaririka ũkaũndũ ũkũmũcokia x-ray ũkorwo ũkũmũcokia MRI nĩinya ũkore ndagĩtarĩ agũtũma x-ray arabu ũthiĩ rũciũ thibitarĩ ĩngĩ akwĩra atĩ ndĩrenda gũtũma x-ray ndũngĩũrwo x-ray agĩrĩirwo nĩ gũikara mĩeri tondũ remember these are uterine environment rays nyamũ ĩno nĩyakũ-affect ona ũrĩa arakũhũra akoragwo umite nja gutiga hau ikigamba kurururu iguthima igo ni yareka akakwira ebutan uri kuu wika ikara wana thigi na andu mahuragwo chest githuri korwo wana ndi wone ukoragwo wika hayo koragwo na wonanga thitima iroka huwa niguo macio no nyamwe tutigika kire tukwiraga ri niwe uri ko gitura how you are responding urokire ugiturwo muno urokire ni uraganda urokire ni urahia what are the changes after the treatment ucio akwate wiki ndituritwo wiki ndigandite those are the changes then after the treatment assuming mundu arathi a treatment of 2 to 3 months gakora ru no tucokere mbica tukarora kura mugongo ucio warikite ni wanjia gwika atia there's a patient tuthondekaga kwa kuria France and he came back on April agiroka ndahuragirwo mbica gukwa ahuragirwo kwao na ahuragirwo kona igatafsirwo na Gĩfrench tutoka gugo tuka convert na thimo mumenye murore Gĩfaranja kirauga mundu thira wia ndemera ngai magi na mwene agana hera ngoji to kwambia guthoma tondu yakwira di whatever anyway ndamwe ukanena tutire nere ya copy yaku ya mbere copy yaku ya mbere yokire na kile tago degenerative disc disease unyete dawa 3 months torole iwererwa marauga there is a bone remodeling kabura what ni ramaanisha atia mugongo ni wambitie kuhona so the word degenerative ni atwika omitted ni kuonania there is a healing process in one spinal wow ndĩramwĩra ndagĩtarĩ ũrĩa akuonete agũtũma wone rheumatologist tondũ eritwo rheumatology ngĩkwĩra your problem is not to see a rheumatology because you don't have rheumatoid issues thĩna waku ni degeneration it's aware and it's a problem ĩrenda not regeneration
ukamutwaria riboti ino ya mbere ya kuexplainia na rugo hata kwera na agakwira agokwira there is a case yes decide kumura he kundu kungi urathondekerwo kwa mugongo waku ni ona ni urarikava and I was so happy for that show yatiro ndurangenirie toguo ndaroka tukamwira tukamutuma gwitũ mbica beroka twamwĩra ta 3 months acokire MRI yaroka na MRI yake and she's doing very well yes she's doing very well even though na watu tumire patient all the way from US kino giakwa ni guturakura kindu kia mbere ke to understand the diagnosis how is this degeneration kureketia tondu awukura mugongo wako imekulika endo kachukua dawa njira patient ona ndagitari no gukuonia mugongo wako rete bicho waho wairo no ko ki understand ono kino koko family anyo mwe okayona ni demoni uranyonirio mugongo uyu hana tondu bicho ndiko yandikitwo na Kijerumani ene icora mathogothanio ni naga ihindi no kone hindi uria ririkite ni kindu visible kinya this MRI ni rakuonia disc icio ni cimbite is a disc bad is a disc herniation there is a compression fracture nekaga mundu gwitwo coi so ona ugithondeka ona nyuga ukonia ati mugongo no mohana u akuhana uko the moment wahona wairu ugacoka uhanio now no aje ukora ntoma yake wita restriction tugo mugongo yohone riu ni ukutiga kuruta mawira maritu maituru ni kwamba gutiga kuthie mugunda gutiga guthianga kurutanga niwe okamaga atagoroka iria ndiri agakanaga aba wendero mugunda tondu riri ona he mundu athia akona accident akomaga wodi niki aga guthondekwa inuke niki ni tondu no nginya arorwo ni ndagitari he hidere ketia niho ndagitari akirora patient arekatia uri arathie na mbere the pedic ward uko he kugina kwe mwaka niki aturagia ku niguo kugira makire ma mieri 3 ena kana ndira was agire accident nige na spinal injury so wili to akwendrotha uinuke na kwira twakwendekana tiga kuruta wira atheka kegi kwira atwariria athikiriria itu mundu ucio mukanagia nywa ndaigwa ni ahona wiki wenge mugongo mugunda ndio muthuri mwangenirie muna kinjira ndagitari ndigukwanya mamitiga kuhenania nyurari mugunda ndu ari ndo kuria kiando akura ndagitari ciana irokite na nä ndonaga mä ä nä gå thå kä ra ndäragä kåmakå rä ra matiagaga excuse hĩndĩ ciothe no nginya mangä korwo mena excuse rä u ndä meraga atä å mendä na kamera thiä rute wä ra å menye he må ndå å rä arandorera ona ciana ciaku nä merä te nä imbaigana marore rä u må ndå cio nagatarwo na må no tondå tå ngä agå kå rora ithuä na ciana ici cikå rehire rä wä ra å rä a tå raruta no wage kuoneka tondå coi må ndå å ramå thondekaga ji akaruta wä ra nä ndä wone må ndå anaunä ka kå gå rå kana må ndå å cio mbaa gwä ka wiki igä rä ta ithatå atagwä ka å ndå ihä ndä ä rä kä atä a rä a mbere cokanä rä rä basta mwari mwä nä anjagwä kå ruta tå mawä ra mwake kä na tå mwä wahona rä nä å kwanjia kwä rutä ra tå wä ra twaku ikuga atä tå gå kå hingä ra wä ra forever hapana hä ndä rä u ihinda rä hone tondå ihĩndĩ rĩa ndakå heo time ihĩndĩ rĩa ndaga time ihĩndĩ nĩ rĩhonaga cohi ihĩndĩ nĩ rĩkaga kĩrĩtagwo regeneration rĩrĩonia na nĩ kĩugo mũthuri ũcio gatĩ mũndũ nĩ oĩ ihĩndĩ nĩ rĩatũkana rĩgeka atĩa na rĩkanyita moment ihĩndĩ rĩatũka rĩ ona mũtirĩ nĩ painkiller maheagwo nĩ tondũ guo na plasta akini na thikå twendwane nä må rute plasta na hĩndĩ atirĩ handũ ekwo nĩ rĩanyita nä multiple fracture må ndå å cio akorwo nä ekirwo cuma the same na spine no nä tondå wa mongo kå rutithia wä ra ona rä a wä ite tuge no kå ruta wä ra å ratå ma wä ikare gä tä kä rä tå rä kä ra kå ma what are the symptoms show tondå na mathaa makwa nä mathira nä guo symptom ya mbere nä gå turwo nä må gongo å cio wakera either korwo nä ngingo må ndå å cio gå kwä ra nä ndä raturwo nä ngingo nä yo tä taga neck pain no arĩa mena thĩna ũcio ta wa kũrĩka mũnyiginyigi wa kĩanda mũno mũno nĩ gũturwo nĩ mũgongo wa kĩanda namba 2 nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo stiffness gũkĩra ũkora mũndũ ũcio ndahota gũkũnjũka rĩmwe arathiĩ kahora
okirori mwako ni ijo kirori mo ne magone kuruga makwasa ona nyambaga kuinama ureke ni gote kwirota kaga na kindu gitagwo gutembea kana reduce mobility mundu ucio guthi gwake ni thina akora ni arathia gwikira tundu thaici mundu ucio arokira thaa 2 ukona tundu kanini agaikara thi age nginya mundu riu no atwarirwo mundu atwaraga ngari riu no atwarirwo ahota gwikira tundu guthie biashara ciake ndangithie tundu ngi ni mutwetaga shooting pain mundu ucio ura muthesha uri twetaga shooting pain hari no pain roigwa no ru agutura kana yana igwa hekaruo goka kana karuheni kamwe ka ndagika imwe hau ende makitaga that shooting pain ire maigwa ruo ritha twirogeire hau mugongo kana roka guku moko kana ruo rwathi kuria maguru karu kana kauheni adiga kana ndaigwa karuo kahanuka ngoro ona magwa hekaruo ndaigwa kahanuka ngoro ndaigwa karuo ka sharp muno such pain andũ acio bado nĩ mako maki experience kindu kingi ma experience ani kindu gitagwo balance issue mundu ucio kona nĩ arate balance akora niĩ thikũ ici niĩ tene ndirathiaga na kũnyitĩra rĩu thikũ ici ndathi ngĩnyitana na ndingĩthi hinya ndaigua ta ndĩrenda ngaigua ta ndĩrenda kũgũa kana kwegega ngaigua ta ndĩrenda kũgũa kindu kingi kiroka kiramarehera thĩna mũno rĩrĩa thĩna ũrathiĩ ũgĩkũraga kana ũkĩreha nĩ thĩna wa gũthiĩ kahinda kanini kana kĩoro kĩnene adigere me thina wa spine no yake da no back ni magia thina twitaga foreign bladder dysfunction mundu yakwa ni nyumagiro ni kioro agatura ya gotota twita laxative kapotu gotwekia kioro reason na zile shirathi go supply koria ri ni igire na gukomera ko isirahota gusigino na kana ati that fine koro ni guthi kahinda gakora mundu ucio agigakinya kioro ni igwe ni gathire kuria maguru ni kaumire muno ukoraga atumia ni mume tu kahinda ni gaka kamwira kioro ri maya kaumire ana matua moragia mundu ko tari na break we udire mundu tari break but the moment ina sigire na problem kuma spine ni agora munyiginyigi ikagira na mundu ucio akana kindu twita urine incontinence mathimo makaja ruta na ngerekia kwa mundu ucio rakwa ni njigwa ni ndiragia kuganda korone moko agwa ndiraganda korone maguru ni araganda muno mundu ucio kene igwa tundu turamuthesha ni kana kuhia icio twitaga nerve hau no tumenyaga nerve ni atuika affected neguo moment no bakie ho na ndiragweta horo wa nerve turoraga ino tu no mugongo rikite no ndura affect nerve neguo kuna tumudo sheja ko associate nerveness kana kuganda na ahutio shohi the moment ya hutekile tawo burning sensation na ahutio the moment ya hutekile tawo tingoli nerve ya tokogo dalili cia ndule ya maroka na cio shohi ni wamenyaga thina na the severity mwa mundu ari okinyita no tukurikiria na ni tugukinya topic ito yo muthi. Thank you very much Dagitari, asante sana. Thank you so much. Na nijui ona kuri hi mundu kuri aria makiri na ciuria ciao mangenda gukorwo magikuria hi mundu angikuria tena mangikuona namna gani? Ni ngatho muno na ni ngatho cio ino kuhe kanya. Niguo thengio Dagitari. Muno muthikiria witu wa Indoro FM kunyitanira na ithuthi yo muthi niguo tukorwo tukirira maingĩ makunyire na ugima wa mwiri. Andũ arĩa mangĩenda kũnginyĩra kana mangĩenda gũtũcerera namba citũ cia thimũ nĩ 07 24 200 700 namba nĩ 07 24 200 700 kana nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700 07 24 200 700 no nyandike ndumiriri yaku nguhe ni ngukorwo ngimiona kana makiria no wende gutwaranira na ithuĩ na ni ngukorwo ngioya thimu ciaku aria mangĩtũcerera tukorwo tukioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa ndena thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno tukorwo tukioneka ngorofa ya kerĩ room 48 aria magũtũcerehe mũndũ aranjĩrĩte Dagitari no mũrĩ na free check up woka
ukira ko we muhure mbica ke tuone mbica ukorwo gioka nacio na nitukuona hatari marihi koguo uma muthenya wa mothe muthenya wa rucio Friday na muka nutiri marihi koguo ukatukuone titukwira haria tungiruteithia kana uria ungiteithika cohi ni ngatho. Thank you. Miakega God. Good. Thank you daktari. Asante sana ugiana muthenya mwega na Ngai agikurathime na gwike wega. Amen, amen, amen. Thank you. Thank you very much. Asante. Acetago Dr. Betty na niwe tukiuma nake muthenya wa umuthi hatiri undoge gacokia ngatho ni warathie na mbere na gututhikiriria riu thaa ici tamaketigarite o ndagika ya cigana ndagika 12 nigetha ihande wega thaa 10 ikihanda ri team Thereruka meha Oye onengari ya matwine na hanongene liteji yokenjikia gwako muhuko menyekana nineteti. Oye onengari ya matwine na hanongene liteji yokenjikia gwako muhuko menyekana nineteti. Tondunda iwe kurihirio thi ingia kura ndingirugama na muthara mainene hanene arengere ofia yaku ni uritefia ya matine tigiti wa muthiguru wanagwa muthara mainene uheana kwa Jesu na mituki hare Jesu takameo ni mataga serio meya na takame urateo ni ofia kwa hingole tuoditenji viti mashungwa marigunani urorokana moya mangotore urudhire tigiti wa matwini wena kwa hingole tuoditenji viti mashungwa marigunani urorokana moya mangotore urudhire tigiti wa matwini uyu mwitio na gicambio johithing'ara wicino tharia nokwerea igũre nĩ caitani nĩtũmĩte ngemareti hihi nĩũrĩte bia ya matine tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakameo nĩ mataga serio meiga na thakame urateo nĩ ofia uiye yari mwambura yuraga nathima gacaria gwakwĩru karienge kanje ndĩro wĩgũĩte twagũtiga tũthiĩ na Jesũ ibuiye yarĩ mwambura yuraga nathima gacaria gwakwĩru karienge kanje ndĩro wĩgũĩte twagũtiga tũthiĩ na Jesũ nĩwarĩngĩrio mathitĩnji kũgera ũkongona kana heho icio no imakania cia caitani arorekana wareti nĩũrĩte bia ya matine tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakameo nĩ mataga serio meya na thakame urateo nĩ ofia
rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũroigana raruti ũrĩa wamenya nĩarĩte tigiti aracaria ũngĩ nĩguo marĩaria rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũroigana raruti ũrĩa wamenya nĩarĩte tigiti aracaria ũngĩ nĩguo marĩaria yũrĩte na gatagatĩte narua na ihenya mũtharaba-inĩ kwĩgatĩra tigiti wa igũrũ na mwakinya thitĩnji kwĩmia hihi nĩũrĩte bia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharabu-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ ndarwa na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga ĩrĩa ũmĩire na thakame mũrate ĩyo nĩyo bĩa kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inooro ĩnĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inooro ĩnĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ tũtarĩ matũĩ rĩrĩa twarithi agĩtũhingũra maithoya agĩtuonia mbere agĩtũmenyithia we Ngai mbere kwĩ muoyo mũtoria nĩwe ũkawonai na matitherũ komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga mũratagĩthikĩrĩrie kiugo kĩnene ithuĩ gũtirĩ weyũĩ rĩrĩa twarithi agĩtũthirĩria kĩonai nĩtwagĩrĩirwo kũmũhoya twĩ gũkũ thĩ na matitherũ komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga rĩu rĩtagwo ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Rachel Njeri na rĩu nĩruo ndĩrenda kumĩra ngũtige naruo na team thererũka ihaha kwerwo atĩa good morning. Good morning, good Namenya, morning. I think harĩ andũ arĩa ndĩonire a mũico gũkũ ngĩingĩra rĩ nĩwe rĩu ningĩ nĩwe twacemania wĩ wa mbere ndakwĩra Jehova nĩ atũiguagĩra tha nĩ agũtũiguĩra na agatwenda makĩria tondũ rĩu rĩ netĩkĩra ũtonga ũnyite moko matondũ rĩu Ngai tũngĩcietha ũyũ wothe arabu ningĩ icoke ituĩke atĩ rĩu ningĩ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya rĩu
Rugo atihega. Ngai atuiguire tha. Ngai ni atwende na atuiguire tha. Karibu sana Wakarura. Asante. Na ngagikunyita ogeni muno nie ni kumira ndaumira. Ngithi uguo ni undu wa 1212. Na we ugithereruke mwena nyina ngeci mwena andu aya. Oh yes. O wega. Na tukionane ruciu ni muthenya wa kiugo. Muthenya wa Friday. Ruciu nginya mungitunengereria kigima. More than ready. Ruciu nginya mungitunengereria kiugo. Ngai ni akaria. Nigetha maundu magikome sawa sawa. Niguo. Ndukigie na muthenya mwega. Thank you. Na maundu magikwagirira. Amen. Asante. Muthikiriria tuonane ruciu kiroko ni undu wa Ngai. Ugie na muthenya mwega. Ngai akwende agwike wega. Have a blessed day. Twatuire tutari matoi riria twari thi agituhingura maithoya gitunia mbere agitumenyithia we Ngai mbere kwi muoyo mutoria nivyo kawonai na matitheru komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga muratagithikiririe kiugo kinene ithwe gutiri weyuwi riria twarithi agisuthiriria kionai nitwagirirwo kumuhoya tugukuthi na matitheru komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga mwanake tulireko mai tulireko ma mwanake tulireko mai tulireko ma wapirwo ruagirirei mwathani waku wapirwo ruagirirei mwathani waku komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga moire tutulireko mai tulireko ma moire tutulireko mai tulireko ma wapirwo nigukenagie mwathani waku wapirwo nigukenagie mwathani waku komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga komatari kindu giake nikuyayaga Oh yes, atari na gaja gomadari kindu giake ni kuya ayaga riburu kamuno makiria riburu kamuno makiria ro mundu gwitwo Rachel Njeri rugitukinyire wega cihadite wega thaa 10 tobe turugi thaa ni turacokereria ndugathie kuraya na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake unene wa ritwa riaku
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo ndukanadiganirie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Kwa itiko nemitheko Rukana iria koro nendie Tadukara wonde wanga yomwe Bireka yuki inge kaera Kanade morutere magongona Dirio kyukigwa kerero gyakwa Adagire diga dinekane Kwamukira rwimbo ndukanadiganirie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro ene inoro Osiewa diore inoro Dotuhagia tuhio Ekwa kuratigia nginya muro kairete Inoro ene inoro Osiewa diore inoro Dotuhagia tuhio. Kwa mwadhani wa
hingo ciaku ndina ngatho ingire nja-inĩ ciaku ngũgoce na rwĩmbo ngĩcokia ngatho ngathe rĩtwa rĩaku ũtugi waku nĩ wa tene na tene mwega wĩ mwega baba gũtirĩ ngai ũngĩona kũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ ciaku itũũraga tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ ciaku itũũraga tene na tene. Asante sana, thank you so much. Mawĩko maku nĩ magegania. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria etagwo Endi Gĩthuka. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rũgĩtukinyĩria wega ciandĩte wega thaa 10:08. Good morning mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya ũngĩ mwerũ, mũthenya ũngĩ Kristo wa Ngai atũnengereria nĩgetha niĩ nawe tũkorwo tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũrĩ matigari mũthenya wa ũmũthĩ, tũmwambararie na tũmũgoce na tũmũkumie mũno mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa tha ciake tu atũma tũkorwo twĩ muoyo, nĩ ũndũ wa wega wake tu atũma tũkorwo twĩ muoyo. Na nĩ maciugo icio no ikorwo nĩ ciugo ciguĩkaga o hĩndĩ tũgĩciaria, no ta wĩciria atĩrĩrĩ, nĩ aigana marahũkaga na matikuaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ, nĩ aigana marahũkaga na hwaĩ-inĩ matinũkaga, ti tondũ andũ acio marwaru aca, nĩ tondũ andũ acio nĩ macemanirie na gĩkuũ kĩao kana mũraika wa gĩkuũ atũngana nao. Nani nawe Ngai nĩ atũnengereria mũthenya ũyũ, na hatarĩ nganja mũthenya ũyũ nĩ ũgũtwagĩrĩra, hatarĩ nganja mũthenya ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega kũrĩ ithuĩ, hatarĩ nganja nĩ tũgũkũremia gũkumia. Wega wa Ngai nĩ ũgũtuma thutha, favor gwĩtĩkĩrĩka nĩrĩo igai ritũ rũcinĩ rũrũ rwega hatarĩ na nganja, amu Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ Ngai ũtarĩ wahotwo orĩ ona kana. Karibu sana mathaa-inĩ maya merĩ, rĩu makwambararia Ngai, rĩu makũmũgoca, rĩu makũmwĩra aria hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega rĩmwe na rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa wokĩrokera Ngai mũhunjia ũrĩa kwaria mũthenya wa ũmũthĩ arĩrie ngoro yakwa, tondũ Ngai nĩ aragia na kiugo gĩake. Karibu sana, twarĩrie kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Inooro FM, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku wega ta wega, na tondũ njĩra ya mũndũ ĩmwe thiagĩrwo gũtuka-rĩ nĩ njĩtagwo Karura wanyu tu. Thank you so much muthikĩrĩria witũ rũcinĩ rũngĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 10 tarĩki 12 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Nĩma nĩ tũkayagĩra Ngai na agatuĩka wa gũtũigua, nĩ tũmũkayagĩra na agatuĩka wa gũtũcokeria. Ona mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkaĩra Jehova ũyũ ũtanoga gũtũigua, ũyũ ũtanoga gũtũthikĩrĩria, na makĩria ndanoga gũtũcokeria na gũtũhe anja, o ta ũrĩa atanogaga gũtwarahũra na gũtũhe rũcinĩ rũngĩ na gũtũhe mũthenya ũngĩ, na makĩria nginyagia gũtũrekera mehia maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgagĩcokia ngatho, tondũ we augaga na maũndũ macio magakinyanĩra, augaga na maũndũ macio magatuĩka ma gũtuĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ arotuĩka wa kwaria kiugo, mũthenya wa ũmũthĩ arotuĩka wa gũtũrathĩra nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtuĩka andũ a gũkinyanĩra, nĩgetha mathaa maitũ makorwo marĩ mathaa mega, nĩgetha mũthenya witũ ũkorwo ũrĩ mũthenya mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na arotuĩka ngo mũthikĩrĩria, Jehova arotuĩka ngo ĩrĩa ĩgũikaraga mĩena yothe, nĩgetha ũhote gũkorwo we ũrĩ mũndũ mũgitĩre. Thũ nĩ nyingĩ, mũcukani ndakomaga agĩetha njĩra cia kũnina mũndũ, cia kũhurunja maũndũ ma mũndũ, cia kwananga mũtũrĩre wa mũndũ. Jehova arotuĩka wa gũkũmenyerera na gũkũgitĩra. Karibu sana ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere rĩa gũgĩthererũka wega, tũrakiuga nĩ TBT Manenos, ni harĩa tũgĩkwĩraga karibu nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe, tũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo cia na hau kabere, tũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo iria we ũratwĩtia kũrĩa gwa 22989, rwĩmbo rũrĩa rwaragĩria ngoro yaku, rwĩmbo rũrĩa rwakũmĩrĩirie mĩaka 10 mĩthiru, rwĩmbo rũrĩa rwatũmire wona nĩma nĩ kũrĩ na rũciũ rwega gũkĩra ũmũthĩ, rĩrĩa wabutĩtwo wĩra mĩaka 7 ĩhetũkĩte, mĩaka 10 ĩmĩhetũku, rĩrĩa maũndũ maku marĩ maritũ, rĩrĩa maũndũ maku warigagwo kana no gũgũkia rĩngĩ, rĩrĩa warigagwo
atiriri o hihi ri no kurituika gwa guthereruka na nima Jehova ni okire, Jehova agikuumiriria, Jehova agitwarana nawe, mirigo yaku agigukuwira, maundu maku mothe magituika makwagira thiini wa ritwa riake. Karibu sana nigetha tureminis, nigetha turirikane kuria Ngai aturutite tondu ni mawendo witu nake ni madona mbiriria haha wambiriirie tene muno makiria na tugagicokia ngatho ni undu wa we muthikiriria witu na karibu sana ni rushini rwega njitagwo Wanjiru wa Fausto guthereruka wega TBT Manenos ari thaa 10 riu ina ndagika 13 tumageithia ciaku kuria gwa 22989 WhatsApp number ya 0722200720. Oh yes, thengi muno makiria Wanjiru na ni wega muthikiriria wa Ino FM umenye rucini ruru rwega tutinoka moko matheri aca Ngai ni aturathimite ni atwikite wega na ithu tugacagura gutuika kirathimo kuri we na kugo rucini ruru rwega wacera kure muci wa Rembesha Maisha ni gukorokia mukira ciringi 10,000 wacera kure muci wa Rembesha Maisha na gikorwo hari kaundu ingienda wike rucini ruru rwega na githio ti muthenya mweru Ngai atunengereria na githio ti muthenya ungi Ngai atunengereria no wega turiganirwo ni twambie muthenya uyu na witikio mweru gutire kindu kigucagiriria Ngai ta witikio na koguo we urahoya ciringi 10,000 igira tu hau na witikio tondu uma na kihoto ni kwina mundu gukorokia mukira ciringi 10,000 wona wekatia ni star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash oya thimu yaku muthikiriria wa Inoro thihara tuhuragira thimu na tariu thaa ici ndaje kuona machini ni yakwa kuri andu marakorwo makiingira na nije machini no igukora gicagura muhotani wa muira turikitie mathaa maya meri ni star 272 star 1 hash wona weka uguo muci wa Rembesha Maisha wakorokia mukira ciringi 10,000 kuria Facebook ya Ino FM rogota kure mwana wa YouTube wega ta wega ona kuu no tugushare. Aini, thank you. We ukinyite miaka 18 guthie na igoro tugagikurikania betting no cigukuire meciria ni wega hindi ciothe kuingira kwa Rembesha Maisha ukaingira wina uigiririki na ndugakiriganirwo. Rembesha Maisha ni hetukie na ni hemarwa kuria kuma kuria kwa BCLB license number 199 wahuthira mitaratara na warumirira mitaratara uria yagireire no winuke na bia guku kwa Rembesha Maisha umuthi. Oh yes, thank you so much. And star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash tuonekanire Ngai no turathime. Alia masaragia mwathani Ngai ngoro-ini ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagira hingo ciothe. Arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-ini ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagira hingo ciothe. Tuonekanire Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũturageirwo ngahoya thĩna tuoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Rĩrĩa gũkĩaga wũi makamaka nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba. Nĩ aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba. Tuonekanire Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo ngahoya thĩna tuoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha
magite mundu ngimomiriria ng'aragu na mbara ona mirimo mĩciĩra manina maiguĩre thababa kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara na mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre thababa tuonekanĩre baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia igua kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanĩre baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia igua kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũhotirĩ moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia igua kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia igua kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia igua kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia igua kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Thank you. Etagwa Anthony Maina Gethenji. Tuonekanire baba no tũrathime nigetha mamenye gũtirĩ mũndũ turagia irua kahoya thĩna. Na uguo nĩguo tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tukĩraga Ngai tuonekanire no tũrathime. No na tũgĩetagĩra kũrathimwo tukauga thank you Ngai. Tondũ ona haha tũkinyĩte we nĩwe Ebeneza. Ona haha tũkinyĩte nĩ guoko gwaku. We nĩ tũrathimĩte, we nĩ tũhete kũndũ gwa kũroka arĩa me mawĩra-inĩ. No twambirie mũthenya wa ũmũthĩ na kĩndũ tũtaga positive energy tondu ndiramenya muthenya wa umuthi no nginya tuone wega muthenya wa umuthi gutire mugwe muthenya wa umuthi wega no tugi wa Ngai ni igutuma thutha muthenya wa umuthi wihokeku wa Ngai ni tukuona kana atia muthikiriria wa Inoro we turathererũka rucini rũrũ rwega umuthi ni gwakia ni gwathera ni rucini rungi rwega riganirwo ni maundu maira riganirwo ni maundu maria maratumire orire riganirwo nĩ maũndũ marĩa maratumĩte ũtetie Ngai ũmũthĩ nĩ kuga atĩ wega wa Ngai nĩ ũratuma thutha wega ta wega na tũtirĩ na nganja na ũhoro ũcio atĩ Ngai nĩ egũtuonekanĩra nĩ egũtũrathima
igai ritũ nĩ Ngai na nĩkĩo twĩrahaga nĩ gũkorwo nĩ tũmũĩ nithuĩ no kũmenya twamũmenyire nake akĩenda tũmũmenye mũno makĩria. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Ino FM no ririkane atĩ rũcinĩ rũrũ rwega wa mũira tũnyitanĩire na mũtungatĩri witũ wa gũtũhoera na tũigua kiugo kĩa mbere mũno makĩria kwĩna mbeca ciringi 10,000 kũrĩa mũici wa Rembesha Maisha na tondũ twĩra Ngai tuonekanĩra na ũtũrathimĩrĩ ona wedo kĩo ikinya rĩa wĩtĩkio kwambagia nawe thiĩ harĩa ha star 272 star 1 hash ndiũ nĩ kĩndĩra iguithĩka we ũreka ũguo ndagĩka-inĩ ĩno Ngai nĩ gũkuonekanĩra na kũrathime nĩ star 272 star 1 hash Rembesha Maisha maũndũ maku makorwo maroretwo wega ndiũ ngũcokere kahora ndiũ thimũ yaku mwana witũ thiĩ harĩa ha star 272 star 1 hash mũciĩ nĩ wa Rembesha Maisha. Thank you so much. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgeria gũkorwo tũkĩinũka na mbia na tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra mbeca cia shopping ya kiumia gĩkĩ kũrĩa kwa Rembesha nĩ tũrakĩririkanio atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai athondekete nĩ mũthenya ũrĩa Ngai atũhe na twarahũra o ũguo tũhũ tũgakorwo tũkĩmenya na ma ti kawaida koguo reke tũkene na reke tũkũngũĩre mũthenya wa ũmũthĩ reke tũkene nĩ ũndũ wa TBT ya ũmũthĩ kũrĩ twarĩ nao makĩona TBT ya last week ya tarĩki 5 na umuthi ya tariki 12 matinahota gukorwo makimiona koguo reke turirikane gucokeria Ngai ngatho tukiririkanaga atiriri ati Ngai witu ari na uhoti wa gweka maundu manene maundu ma utugi Ngai witu ari na uhoti wa kuria mbura ikahota gukorwo tukiamukira kimera Ngai witu ari na uhoti wa guthie na mbere na gutuma riũa rikara na gũkinya mahinda ma kugetha tukahota gukorwo tukigetha kiria Ngai atuhaririirie koguo nae thikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arĩ na ũhoti wa gũkurĩria mbura yake ya kĩrathimo arĩ na ũhoti wa gũkwarĩria riũa nĩgetha maũndũ macio magatwarana wega nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩgakinyanĩra na makĩria ũkahota gũkorwo ũkĩgetha kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie koguo reke tũcokie ngatho reke twĩre Ngai witũ nĩ thengio nĩ gũtũhe mwĩhoko ũrĩa tũhete ũmũthĩ nĩ gũtũhe hinya ũrĩa atwarahũrire naguo nĩ makĩria nginya gũtwerũhĩria kĩrathimo kĩrĩa twerũhĩria mũthenya ũyũ mwega tondũ tha ciake gũtirĩ hĩndĩ ithiraga tha ciake itirĩ gĩthimi tha ciake itirĩ ũndũ wa kuga atĩ rĩu nĩ ciakinya mũthia tha ciake they never come to an end tha ciake cikoragwo cirĩ njerũ na cikoragwo cirĩ njigu o rũcinĩ koguo we warahũka ũinamĩte ngoro yaku ĩinamĩte ngoro yaku ĩna ruo ngoro yaku ĩna ciũria nyingĩ mĩũmĩrĩrie na ũmenye gũtirĩ hĩndĩ tha cia Ngai cigũgũtiga gũtirĩ hĩndĩ tha cia Ngai cikwaga kuma thutha tondu wega wake ukoragwo ri wa tene na tene amina. Karibu sana ikereka ritũ rĩa mbere rĩrĩ thaa 10 na ndagĩka 25 na hatarĩ na nganja ũguo Wanjiru wakorwo kiuga nĩ atĩ tha ciake ikoragwo irĩ njigu o kiroko na ta imagine mũthenya wa ira no korwo nĩ ũrahĩtĩirie Ngai witũ no ũmũthĩ nĩ kwaroka gũkĩa twĩna tha ingĩ njerũ nĩ kwaroka gũkĩa nĩ egũtuonia wega wake nĩ kwaroka gũkĩa nĩ tũkwĩgwatĩra irathimo tũrĩ bũrũri-inĩ wa andũ arĩa marĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwega rũcinĩ rũrũ Ngai atũnengereria rĩ mwana witũ ndũgĩtĩkĩra ũkĩra tũmũgoce hamwe nawe ndũgĩtĩkĩra rũcinĩ rũrũ rwega tũmwambararie ndũgĩtĩkĩra rũcinĩ rũrũ rwega tuge gũthera nĩwe Ngai witũ we warĩ kuo we wĩ kuo na we ũgũtũra tene na tene we wĩtagwo Alpha na Omega ũkĩnyita kĩambĩrĩria gĩakwa ũkoragwo nyitĩte kĩrĩkĩrĩro na wokĩra wĩna ũma wa ũhoro ũcio nĩ ũmenyaga wega ta wega atĩ kũhotana nĩ igai rĩaku kuona wega nĩ igai rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa magĩte na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ ngatho mũno makĩria tũgĩcaria mũhotani kana tũgĩcaria mũhotani witũ mũthenya wa ũmũthĩ no wega ngũririkanio cere kũrĩa kwa Rembesha Maisha na njĩra ya kũrĩa kũhinya star 272 star 1 hash ndagĩka ino no ndĩrenda gũkorwo ngĩcarania na mũtungatĩri witũ wa mbere mũno makĩria ũrĩa gũkorwo gĩtũhingũrĩra tabarĩra na mahoya arĩrie ngoro citũ na nĩ njũĩ hatarĩ nganja Ngai nĩ kũrĩ kiugo ekĩrĩte thĩinĩ wake tũgĩcarania na mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ ndikara ndamũnyitũkia. Good morning mũtungatĩri. Morning. Ũrĩ thayũ? Thayũ. Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Thengiũ mũno. Geithia Wanjiru arĩ haha. Wanjiru mwathani agocwo. Amen. Rũcinĩ ndũkĩgeithĩke mũtungatĩri.
Muthikiriria wa Inoro FM. Mwathani agoco. Ameni. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarahũra tũrĩ ngima. Ngumo na ũgooci cimũcokerere. Rĩu ũmũthĩ kwaria kiugo gĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, ũkenage. Ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ wĩ hau ũterĩgĩte gũkena, mũndũ wĩ hau ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ, mũndũ wĩ ho wĩna maruo maratũma nginya one ta akinyĩte mũico wa mũtũrĩre. Ngai aratwĩra ũmũthĩ atĩ ũkenage, gũtiramakania marĩa ũragerera. Okorwo kwĩna maũndũ matũmĩte ngoro yaku yage thayũ, no Ngai he Ngai wĩ igũrũ matu-inĩ wĩna hinya wa gũtũma we ũkenage. No ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ decision mũndũ akiuaga ya kuga nĩ ngũkena. Nĩma maũndũ nĩ maingĩ ma gũtũma wage thayũ, maũndũ nĩ maingĩ mokaga nginya rĩrĩa mũndũ aterĩgĩrĩire, no kwĩna Ngai ũheaga ngoro thayũ. Ngai agatwambararia, agatũma ngoro ĩna ruo ĩgĩe na gĩkeno. Ũguo nĩguo ndĩrenda kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, hena Ngai wĩna kiugo gĩaku ũmũthĩ gĩa gũtũma we warahũke, ũkene, ũriganĩrwo nĩ marĩa wĩnamo, ona ngoro matikwehera. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ aratũũmĩrĩria agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ, nĩ aratũũranaga hamwe na ithuĩ, ona ngoro tũgerage maũndũ matarĩ ma gũtũkenia, ona ngoro hena mũndũ maita maingĩ maruo marehagwo nĩ marĩa tũragerera, kana andũ arĩa twĩnao magatũma tũgerere maruo. No hena Ngai wĩna hinya wa gũgũkeria gĩkĩro kĩu, hena Ngai wa gũkũrũgamia, hena Ngai wa gũtwara level ĩngĩ. Ũmũthĩ tũgũtongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa Ecclesiastes 7:14. Mũgwanja gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ if times are good, atĩ rĩrĩa maũndũ me mega kenaga, rĩrĩa maũndũ me moru ũconsider atĩ Ngai nĩwe ũthondekete mahinda macio mothe. Nĩ kũrĩ season thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhanda, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũgetha, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkena na hĩndĩ ya kũrĩra. No kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ when times are good kenaga, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarĩ mega, ona hĩndĩ ĩyo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ umĩte Ngai na thutha. Koguo horo ũndũ ũcio ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo ũkĩmenya Ngai hamwe nawe. Ĩyo nĩ assurance ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ona ngoro maũndũ ti mega, Ngai hamwe na ithuĩ. Ona ngoro maũndũ matirĩ, kiugo kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Joshua, atĩ ndũkaigua wĩna guoya, ndũgetigĩre, tondũ nĩ ngũtwarana hamwe nawe nginya mũico wa thabarĩ. Koguo ĩyo nĩ assurance ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ona ngoro maũndũ matirathiĩ ũrĩa tũrenda kana ũrĩa twĩrĩgĩrĩire, Ngai nĩ aratwĩmĩrĩria agatwĩra hamwe na ithuĩ. Na ũhoro ũcio kana kĩndũ kĩu ũragerera nĩ ũndũ wa gũgũtũma we ũkorwo na relationship na Ngai. He hĩndĩ maũndũ maikaraga, maũndũ mangĩthiĩ wega-rĩ, mũndũ no akorwo aikarĩte into a comfort zone. No hĩndĩ ĩrĩa karuo goka ũkaririkana there is a God and kuna Mungu ambaye, kwĩna Ngai twagĩrĩirwo gũkorwo na kĩrĩko nake, kwĩna Ngai twagĩrĩire kĩrĩko nake, atĩ nĩ arĩthiaga hamwe naniĩ, nĩ arĩtwaranaga naniĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrera mũndũ wĩ hau atue itua rĩa gũkena, ona ngoro maũndũ ti mega, make a decision, ũtue itua rĩrũmu, wĩre Ngai, niĩ nĩ ndarega kũrĩra, niĩ nĩ ndarega gũikara thĩinĩ wa maruo maya, ona meho Ngai ndeithia ngoro na gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndeithia ona ngoro nĩ he mũndũ wandakaririe. Maita maingĩ ona maũndũ marĩa matũmaga twage gũkena nĩ maũndũ mangĩ mekirwo tene, nĩ maũndũ mangĩ ona mũndũ ũcio
uria rĩngĩ watũmire tũkorwo na maruo macio ona ndarĩ hamwe na ithuĩ rĩngĩ ona ekũraihu no we ũtũrĩte ũkuĩte ũndũ ũrĩa ũgakũgiria ũgĩe na gĩkeno no ũmũthĩ ũyũ Ngai aracĩra atĩrĩrĩ rekereria maruo macio na nĩgetha ũhote ũgĩe na ngoro ya gũkena na ũgĩe na ihinda rĩa kũhona koguo ndũngĩhona ũtarĩ ũrarekereria maũndũ ndũngĩhona ũtarĩ ũratua itua rĩa kuuga atĩrĩrĩ nĩ itua ũgũtua thĩinĩ wa ngoro yaku kuuge nĩ ũmũthĩ ũyũ ndauga nĩ gũkena nĩ ngũkena ona ngoro maũndũ matirathiĩ ũrĩa ndĩrenda ona ngoro he ũndũ maũndũ matakinyanĩirie ndatua itua rĩa gũkena nĩ ũndũ Ngai hamwe naniĩ nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe naniĩ ona ndĩna maruo nĩ egũtwarana hamwe naniĩ ona maũndũ mategũthiĩ ũrĩa njĩrĩgĩrĩire koguo mũthikĩrĩria ndakũhoera Ngai agũhe ngoro ya gũkena akũhe kũhota gũtua tano nĩ itua mũndũ atuaga rĩa gũkena koguo ĩra Ngai ũmũthĩ nĩ ndarega gũikara thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ nĩ ndarega kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ uge atĩrĩrĩ he handũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia atĩ nĩ ngamũrehe thĩinĩ I will bring you back to Zion nĩ ngamũrecokia Zion na thĩinĩ wa nyũmba yakwa nĩ ngamũhe gĩkeno koguo Ngai ũcio rĩ arenda tũkene na nĩma he maũndũ mangĩtũma twage gũkena no rĩrĩ itua rĩrũmu itua rĩa kuuga atĩrĩrĩ nĩ ngũkena I will be happy ici maũndũ nĩ maingĩ economy ya igũrũ maũndũ marĩa nginya marekĩka thĩinĩ wa bũrũri nĩ maũndũ maingĩ magũtũma andũ makorwo na ruo ngoro no itua uge atĩrĩrĩ ngũrora maũndũ marĩa mega ndigane na marĩa moru tondũ marĩa moru nĩ ũngĩaga nĩ wega kũroraga positive side of things nĩ wega kũroraga maũndũ mega o thĩinĩ wa kaũndũ ona gekoru thĩinĩ wa kaũndũ kau ndũgũtingiaga kaũndũ kega nĩguo koguo tiga gũ-concentrate na macio moru concentrate na kau kega thank you mũno mũtungatĩri thank you mũno ciugo njega ciugo thaka mũno makĩria tukĩrĩkĩrĩria ũkorwo ũgĩtwara mbere-inĩ ya Ngai na mahoya amen amen Nĩtũkũhoya mũthikĩrĩria atwĩre Ngai atũhe ngoro ya gũkena na atwarane hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thengio Jehova nĩtwagũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ rwega nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gũtwarahũra nĩtwakena nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtwendete Mwathani na wendo wa magegania Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twahoya ũtũteithie gũkena nĩ mahe maũndũ mangĩkorwo matũhinyĩrĩirie Mwathani no mũthenya wa ũmũthĩ twatua itua rĩa gũkena na twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩ ũgũtũhe ngoro citũ hinya atĩ nĩ ũgũtũteithia Mwathani kũrora maũndũ marĩa mega maũndũ marĩa megũtũma tũgoce rĩtwa rĩaku Mwathani na tondũ ugaga atĩ mahinda na mathaa nĩ maku Ngai rũciinĩ rũrũ rwega twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ rũciinĩ rũrũ rwega twahoya umagare hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte twahoya gũtongorio nĩwe Ngai twahoya wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega nĩtũĩ Ngai tũtiĩhote tũtarĩ nawe twerekererie moko-inĩ maku Mwathani wega waku ũtũihũrĩrĩre Ngai wega waku ũtwarĩre Jehova Mũrungu reke Ngai Jehova maũndũ marĩa tũbangĩte Ngai twamaneana moko-inĩ maku Ngai tondũ ugaga atĩrĩrĩ tũkũmenyithie merirĩria ma ngoro itũ Mwathani nawe nĩ ũgũtũkinyanĩria Mwathani ndahoya mũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtũthikĩrĩirie Jehova reke ngoro yake ĩgĩe na hinya reke merirĩria ma ngoro yake mahinge Mwathani mũrũĩre mbara ciake ciothe Ngai maũndũ macio aragerera Ngai mũkĩrie kire ciothe Ngai reke ũmũthĩ akorwo na wĩra mũiganu reke ũmũthĩ Jehova Ngai ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai reke wega waku na ũtheri waku
tũkũhorere Ngai tondũ we nĩwe Ngai na ndũhotagwo we Ngai mwagĩrĩru Ngai twagũtĩĩa na twagũkumia Ngai twerekereria moko-inĩ maku Ngai tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thengi mũno mũtungatĩri. Amen. Iwe muya kũrathime na gwĩke wega. Amen. Mũndũ ngĩenda gũkuona. Mũndũ angĩenda kũnyona ngoragwo Thĩka. Thaa ici ndĩrathiĩ hudumu na kanitha wa Pesa. Thengi mũno Ngai akũrathime. Asante tida wega. Thank you so much. Ikireka aria muhujia ria mbere ni twakorwo tugirikia nario na ni njui Ngai wa muoyo ni gukora giturathima na twiro ikaragai mukenete hingo ciothe ndiwe ni kaundu kariku kau karakurakaria no kuririkanio wakorwo ukiririkanio ati ikaragai mukenete hindi ciothe na riu ni undu wa gukena ngwenda woe thimu yaku thi hare *272*1# wahota gukorwo kigwatira ciringi 10,000 na wajiru tuga ciringi 10,000 mundu agikate nacio. Ciringi 10,000 ni ukuhota kuriha tumathiri wina tuo. Ciringi 10,000 ni ukuhota guthie gwika kindu gitagwo shopping. Ciringi 10,000 muthikiriria ni mbeca ukunyita no hote kuriha karuni ugikoretwo nako kana gikundi mukoragwo muki save bia tokondo na hota go save last month ni ukuhota gukorwo ugituma mbeca ciaku. Ciringi 10,000 ni mbeca njega muthikiriria ungihota gwika maundu matiganite koguo reke tuhorerie ngoro yaku reke tukunyitirire hari kuriha tumaundu tu urabatara kuriha na tindo tu urabatara kugura reke tukunyitirire muthenya wa umuthi ithu twina ciringi 10,000 nake Jeff ena bia au nake ciaku makware mbesha kabisa ni *272*1# *272*1# ni dirake na oria riothe ati twakorwo twikunegereria mutaratara wa gukora ati ni gukorwo kigwatira besha tutiraga kuona mukiingira na koguo ngakihoya Ngai muno makiria we ovatarite ni ciringi 10,000 we uraiga na rikora muthenya wa umuthi Ngai ahota kunjagura wakarura ni gukuhoera tu okuma ngoro-ini yakwa ati Ngai witu etikire we ukorwo gicinukia no ririkane ni turagwo wega ta wega ati horo wigi ciuthi wikaga atia nima ciuthi ni cikuagira mundu meciria koguo ni wega hindi ciothe ukiingira kware mbesha na uri thiini wa betting o yothe ugakorwo na wigiririki uria wagiriire na nikio mbesha maisha ithorimetwo na igakorwo igiterefwo wega na makiria igakorwo ikiheo marwa ni BCLB license number 199. Oh yes, thank you so much kurera the mathite na bena kwarahuka na rero maratura mimi tabu ni tugicokereria tuko tukirora ndumiriri cianyu wega ta wega. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto.
ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenderere tondũ ona ndakwa no ndĩũkĩrai nyũmugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga kwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenderere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩrai nyũmugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga kwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenderere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩrai nyũmugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga kwa mwathi wakwa nĩndĩkĩtie kũmenya ũcoke ũhe ũgĩ mũingĩ ndikanerũĩrĩre tondũ ũroiga barati yakwa kĩndũagĩrĩre thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩrai nyũmugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga kwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenderere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩrai nyũmugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenderere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩrai nyũmugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga Asante sana Rachel Njeri riburutha kamuno makiria ndirihoyagira hitho-ini na thu ciakwa mutikagenere aca ona ndagwa no ndiukira ringi nie ndungataga Ngai uri muoyo riburutha kamuno makiria rwatukinyire wega ciendete wega thaa 10 na ndagika 47 nie ngetika wakarura wanyu tumuthenya wa umuthi gukwari kwa Inoro tugithererũka rucini.
Eni, thank you so much. Na nigetwa Njiro wa Fausto thaa 11 tigaritie o ndagika 13 tu gaitheka rucini rwega. Bwana asifiwe. Atugakiririkania ni murata witu gwitwa Ayubu agagituririkania ati na agagitwira mwathani ni akoragwo akimenya njira ciothe citu iria turagera. Ngai ni akoragwo akiona maundu maria mothe turagerera. Ngai ni akoragwo akigwa maundu mothe maria aturona na maundu maria mothe turaigwa. Ngai ni akoragwo amoi na haria uri umuthi haria urarira na haria ugakorwo rucio Ngai ni aramenya na Ngai ni arataukwo na gutire hindi agugutiganiria gutire hindi akureka uthie rugendo ruru uri wiki gutire hindi akwaga gutwarana nawe aritigagirira ati maria wagerera ni atuika wa gukunyitirira maria wona ni aritwikaga wa kumagarura na magakorwo mari mega nigetha ugatuika mundu ukiumira mwena uri ungi uhana ota thahabu. Ngai akirekia nawe uhana ota thahabu. Thank you so much 22989 murata witu ni ugugitwirite we ni warahukite taru mundu gwitwa Michael Jogu wa kiviregwe we nduceragirwo thaa 10 ni ugutumite ndumiriri yaku guku gwa 22989. Ngai athie na mbere na gukurathima na gugwika wega na gukuonekanira thiini wa maundu maku mothe. Ni turona mama Ken wa Varisho, asanti sana mama Lona ona endu kigeithike Ngai agwike wega. Thank you Margaret Kumanyeri Police Station gehoka we mwega murata witu ona we wetagwo Boni wa Kavaru rucini rwega theuri wa engineer, asanti sana mukera wake hoto kabathi umuthi warahuka otene na ugagikiuga muthikiriria witu haria hothe ari asalimike sana sana sana. Thina mbere na gutuma ndumiriri yaku kuria kwa 22989 kuria kwa WhatsApp number ya 0722200720. Thank you. Ashinere the mathite na mbere na gutwariria ashinere the mathite na mbere na gutwandikira na tukagani gatho Ngai wa mwe aromorathima ni gatho Ngai wa mwe aromika maundu mamagegania inyuĩ mwetikagira kwarahuka hamwe na ithuĩ na mugacoka mugatwandikira inyuĩ muri andu avata inyuĩ muri andu arathime na hatari nganja. Ngai arorwa bara cianyu ciothe iria cikoragwo cionanĩtie na iria cikoragwo cihitho-inĩ. Mundu gwetwo Pemo Science, good morning, warahukire otene na wanyandikira mundu gwetwo Boni wa Kabaru ni ndakuona. Hai madam Karusha tuinoro FM etago Meji Samuel wa Ng'ombe, thegi muno kure mwena wate Nyeri arahura wa Kang'ara OGW. Maina wa Isio etago mama Kenya kure mwena wa Baricho, Father Reverend Father Patrick wa Beru, thegi muno urajira jana nimeshinda mazishi ya mundu gwetwo Inlu wa John Makutano Elda Maravin kure mwana wa Baringo wakuwa kindly wasalimie sana na familia yetu yote. Thank you so much. Ni gathe muno makiria mudogo wetu Kanyithe Danza ukajira arahura David Mwangi na Dr. Wakang'ara udumuna mudogo wetu Mary kure mwana wa Kirinya gathegio muno makiria dishikinyi hau tumalikanie besha ni korea kwa rembesha maisha. Muthikiriria no guthii haria kipadi-ini yaku ni wakorwo gitaririo wega biu na wakorwo kirwo wahihinya *272*1# *272*1# uhure thimu ucoke urumirire prompt area iguka thimu-ini yaku rumirire uria werwo we wi mbeca-ini kana we wina mweke mwega wa kuhota kuinuka na ici turario horo wacio ciringi 10,000 mbere ya Jeff agiukite nigetha kunengereria mweke waku we wa kuhota ona guthii na mbere na kwihotanira. Tukwiraga rembesha maisha ni yaku muthikiriria witu koguo nduri mucerere muhotani ni tugukorwo turi nake na congratulations ni undu wa gutika muhotani witu. Oh yes, congratulations. Ucio ni witiki mwega muno makiria ati uraba kwirwo congratulations ona tabita kuheo mbeca tondu hatari ngaja wega ta wega ni kwina mundu gukorokia mukira mbeca ici. Riu tukirika kuingira kiugo-ini gitu kia mbere muthenya wa umuthi gwenda gukwira o ciugo huthu muno makiria gwenda kwaria ciugo ici ni tondu wa we rungu rwa mugambo wakwa gwire ciugo huthu muno makiria ndugetikire gukira na ndugetikire gukirio ndugetikire gukira mirimo ni yukaga na igatukiria wetekio-ini witu igatukiria mahoya-ini maitu ndwari ni yukaga mirimo ni yukaga divorce ni yukaga maundu ni mekikaga na maundu macio magoka mena hinya muingi muno makiria na moka mena hinya muingi muno makiria tukanjie kuyuria Ngai arari ku maundu maya makihanika na maundu macio magatukiria no tathikiriria gukena na kurathimwo ni mundu uri utekukira ona akirio thiini wa Kristo Jesu. Gwetha
tusome thini wa Luke 18 kumagia muhari wa 35 ekaiga atiriri na riri Jesu akuhiriria Jericho ri mundu wari mutumumu agikoro aikarite mukira-ini wa njira akihoya uteithio rire mundu ucio aiguire andu aingi makihituka akiuria atiriri ati ni atia kurekeka na wadu makimwira atiriri Jesu wa Nazarethi ni kuhituka arahituka na akianirira akiuga atiriri Jesu muru wa Daudi jigwira tha na wadu aria mari mbere makimukoma mutumumu ucio ri turaithe witu rirogocwo. Oh my goodness, ndukumagwo ni andu aria methutha waku, ukumagwo ni andu aria me mbere yaku, ukumagwo ni andu aria monaga kirio gatuika, ukumagwo ni mucukani tondu ni amenyaga wina destiny nene. Maandiko mariga atiriri na wadu aria mari mbere magikoma mutumumu ucio makimwira kire no we akianirira muno makiria akiuga atiriri muru wa Daudi jigwira tha oria eragwo akire uguo noguo athiaga na mbere na kwanirira oria andu aria mari mbere mamukumaga we ndaigana guthikiria ciugo ciao we kiria avatarite nakio avatarite okuona na ni menyete kanya gaka tu noko gukorwo ndinako ni menyete kanya gaka tu niko Jesu haha ni menyete ndaga kwariria haha uyu muru wa Daudi dikana muona ringi na ni jiguete uria ekite ndirona no ni jiguete na ni kwirwo erwo aoria atiriri ni atia kurathi na mbere erwo uria urahituka ndagika-ini no ni Jesu muru wa Daudi na kiarika kwanirira no maandiko maratwira oria andu mamukiragia manogwo athiaga na mbere na kwanirira oria mathina maitu megutukiria na riko no gutuguthi na mbere na kwanirira na mahoya oria maundu maiguthie maikarite uru ni no nguthaithe muno makiria muthikiriria wa Ino FM rucine ruru ni no nguthaithe muno makiria wewe rungu rwa mugambo wakwa ni njuire mu ni turikaga kwihinga ona ukehinga thiku igiri ukehinga thiku ithatu ukehinga mugwanja no uri urathi na mbere na kwihinga uguo noguo maundu marathi na mbere mathukite no nie ni ngwenda ngwire atiriri ati uri urathi na mbere na gukirio thi na mbere na kwanirira tondu kirathimo giaku gikoragwo kihau mbere oria maundu makurigicire marathi na mbere na guthuka ina rikoro waga gukira ina rikoro waga guteaniria ina rikoro waga kuga gaida kuiguaga itondu ni kirigo gwikika wathi na mbere na gwitana maandiko makiga atiriri nake Jesu akirugama. Oh my goodness, kwaga gukira guthi na mbere na gwitana gutumaga Jesu arugame gutumaga Ngai witu akuigue na ni ukuririkana maandiko no matwirite Jesu ni aheanire ngerekano agitariria horo wigie mutuaniri cira utatigirite Ngai no utatigirite andu na mutumio ni arokaga hindi ciothe kuri akamwira ndeherie cira ndeheria kuri mundu uria unjikite uru. Maandiko maiga mutumio ucio arokaga o muthenya koguo ti muthenya wa mbere ti wa keri ti wa gatatu ndiraria ciugo ici ngenda gukwira atia thie na mbere na kwanirira thie na mbere na kwanirira Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu oro nginyagia mutuaniri cira ucio akiuga nie mutumio ni ngumurihiria nigetha atigage kundanga na kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri Mesia kirikia ngerekano yake moria atiriri githi baba witu uria wi iguru ti mwihokeku na haha ri Jesu ni araigua ni ngwenda umenyete Jesu ni aiguaga mundu ucio agikirio na no aiguaga ni arathi na mbere na gwitana nginya akirugama akimuria atiriri mundu ucio nake Jesu akirugama agiethana mundu ucio areho hariwe akuhiriria akimwira atiriri hindi ria Jesu athanire areho kuriwe ri we ugwiciria ni mamutwarire ni acio mamukiragia hindi ria Jesu athanire mundu ucio atwaro kuri awacio mamukiragia no mamutwarire akimuria kwenda gwikira ate nake mundu ucio akimucokeria akimwira atiriri mwathani kwenda njoke kuona nake akimwira atiriri gicoke kuona gwitikie gwaku nikuo gwatuma uhone. Hindi oroyo mundu ucio akihota kuona akirumira Jesu akigocaga Ngai riria andu monirie uguo magikumia Ngai witu ritwa ithe witu rirogocwo wakorwo ndugwitikira gukirio ni mathina wakorwo ndugwitikira gukirio ni maundu maria uragerera wakorwo ndugwitikira gukirio ni frustration wakorwo ndugwitikira gukirio ni disappointment wakorwo ndugwitikira gukirio ni kwaga wira tondu rimwe na mundu ni aruragia nie na niguo ni ndathomire wakarura maratathi maya nduragia nyumba ni riu ona ni ndiraigua gukua ngoro wakorwo ndugwitikira gukirio Ngai witu ni agutuma wone wega thiini wa Kristo Jesu wakorwo ndugwitikira gukirio kirathimo giaku ki hau mbere. Maandiko matwiraga na kwi muini wa ini akiuga gutumanaga gugikia ni twana hoya muno na nie ni njui na nie mwana witu ni njui ni twana hoya muno na tukaigwa tukwite ngoro na tukaigwa tutikuhoya ringi no nie ni ngwenda tu ngumiririe na ciugo cio muthenya wa umuthi tiga gwitikira gukirio ni mathina macio arahuka ringi uhoe
wakarwo nĩ ndĩrahoete last week na niĩ ndionaga ta Ngai aiguaga mwana witũ Ngai witũ nĩ aiguaga mwana witũ ona rĩu rĩ akĩrĩ we bandũ manjuke ngwĩre ciugo ici atĩ tiga gwĩtĩkĩra gũkirio amũkĩra thimo gĩaku kĩ hakuhĩ makĩria ma ũrĩa ũreciria angĩkorwo rũcinĩ rũrũ rwega ndũkwĩrĩte Ngai kaũndũ nĩ tondũ wa frustration nĩ tondũ wa kũigua ta kũiguaga nĩ tondũ wa kũigua ta kũmenete nĩ tondũ wa kuona ta indo iria ciothe warĩ nacio nĩ ciathirire nĩ tondũ wa kuona ta gũtarĩ kĩndũ kĩega kĩhanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndĩ haha gũkũmĩrĩria na ngwĩre thiĩ na mbere na gwĩtĩka ũyũ wombire matũ nĩ amarĩ ũyũ wombire maitho nĩ amarĩ ũyũ tũmaga tũigue ũru nĩ ũĩ kũigua ũru nĩ kuuga atĩa nĩ amenyaga frustration citũ na nĩ njũĩ no egũtuĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu gĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twathoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Luke 14 hau niho twathoma Ngai wa mwaro mũrathima akumagia mũhari wa 38 gũikũrũka ũguo na mwĩke maũndũ ma magegania. Amen, amen. And amen. Thank you so much. Muthikiriria wa Inooro FM nĩ gũtwenda thengi mũno makĩria nĩ gwĩtĩkagĩra atĩ tũkarahuka hamwe nawe ona nĩ thengi kwĩ Ngai nĩ gũtũtua ndungata ciake kuna ici ciũka agatũhe ũhoro wake tũkaũbuga ithuĩ no gũhũthĩka tũhũthĩkaga ti ũgĩ witũ ona kana ũmenyo witũ tũtigetie ndeke igĩrĩ tucihande wega thaa 11 na nĩ wega ngũririkania atĩ no ũcere kũrĩa mũciĩ wa Rembesha Maisha no gũcera na njĩra ya kũhihinya *272*1# *272*1# ona ndũgetĩkĩre gũkirio tondũ ira ndũnakorwo kĩona mbia icio aca igira kũrĩa kwa *272*1# ndĩtũ ĩkorwo ĩnjega ũkorwo kĩamũkĩra mbeca wega ta wega rĩrĩa thimũthite na mbere gũtwandĩkĩra kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook. May the Lord bless you, may the Lord do you well. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩarahũka gũthiĩ kũmatha, mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩarahũka gũthiĩ gwetha ona okorwo ndũrĩ na hakũroka wewe hoke Ngai ũtige mathĩna mwana witũ ũyũ wakũmbire ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Amen. Nĩ ũhoro wa ma Ngai akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩa o ũmwe witũ na mĩbango ĩno yake nĩyo tũkwĩhoka mĩbango yake nĩyo tũgweterera. Thengi mũno mũikari wa Molo nĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria mũthenya wa ira. Asante sana kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩetereire nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩmenyithio ũrĩa budget ĩgũgĩkorwo ĩgĩikaire. Ngai witũ agwĩke wega mũthikĩrĩria witũ wa kũrĩa mũciĩ wa Molo. Asante sana tũgagĩcokia ngatho tũgagĩkwĩra tunakupenda. Mũikari wa Korea Ebu gĩtwamũkĩra wega na frequency ya 102.0 FM Gatho thegio 98.9 FM. Mũikari wa gũkũ na Iravi na matũra marĩa marigicĩirie ona mũikari wa Korea Nyeri gĩtwamũkĩra wega rũcinĩ rwega tũgĩkũmenyithia matharĩ nĩ ũgakorwo ũkĩnyita wega radio yaku Inooro FM kũgerera 97.8 FM. Ngai akũrathime. Mũikari wa Naikuru onawe nĩ 88.9 FM nĩ rũcinĩ rwega tũgĩthererũka. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Niĩ ngĩtĩka wakarura wa nyũtũ kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Dirio kĩigua kĩrĩro gĩakwa atangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nĩinoro ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. Nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya no ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme, na kuoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa
munene waita nikio tutingihotwo turia hotani tondu turia Ngai uria munene waita Danieli aikitio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiumagara Danieli aikitio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiumagara Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene waita Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa munene waita Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani Hatarĩ na nganja, oh my goodness, ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ nĩkĩo tũtingĩhotwo nĩ tondũ nĩ tũĩni na Ngai witũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩa moĩine na Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene na ma ũcamba, na acio nĩo mangĩarahũka rũcinĩ rũrũ rwega ona matarĩ na kĩndũ gĩtagwo rent, ona matarĩ na kĩndũ gĩtagwo school fees, mokĩre maige ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa Kambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre nĩtũcemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene. Oh my goodness, hinya ũrĩa ũcenjagia mĩtũrĩre itũ. Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ agatiga kũrĩmia mĩaka mĩingĩ, agatiga kũrĩmia mĩgũnda-inĩ yene. Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga twanaikara mwaka mũgima tũtathiĩte cukuru na Ngai agatũcokia nĩ ũndũ wa ũtugi wake, twanahũra kware ai ũngĩkua ngoro nĩ kĩmwana witũ. Good morning and karibu sana gũkũ nĩ kwa Inooro, njĩtagwo Wakarĩra wanyu tu. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto ikereka rĩtũ rĩa kerĩ ni thaa 11 wĩna ndagĩka kenda. Thank you ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria gathi na mbere na gũgĩtũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgagĩkorwo tũkĩmenya atĩ ithuĩ Ngai ũrĩa twarahũrire nĩ ũrĩa ũtũmaga irathimo citũ cigakorwo cirĩ njerũ rũcinĩ, agatwerũhĩria irathimo citũ na wihokeku wake hindi ciothe ukoragwo uri wa tene na tene, na wihokeku wake ni munene muno makiria, na ndugakiriganirwo. Ariria ngoro yaku rucinĩ rwa umuthi na umire Jehova niwe igai rĩaku na ni uri twikaga wa kumwetagirira mahinda mari mothe ona kungirituha atia, tondu Ngai ni akoragwo ari mwega hindi ciothe kuri aria mamwihokaga, na ngoro iria citwikaga cia kumurongoria hindi ciothe ni citwikaga cia kumuona, na iria imwetagirira ni citwikaga cia kwamũkĩra. Koguo we ukirite rucinĩ rwa umuthi, uhorerete rucinĩ rwa umuthi, ririkana Ngai akunyitite guoko, Ngai atwaranite nawe no nginyagia ungiumira uhana ta thahabu. Asante sana. Ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ tũgĩthererũka wega na ndũgakĩriganĩrwo umuthi ni muthenya wa TBT. Ngai akũrathime na gwĩke wega mũrata witũ wa kũrĩa gwĩtagwo Kiambu Ting'ang'a, ona ũgakiuga mĩtambo nĩ mĩega loud and clear 98.9 FM. Thengio tena mũrata wĩtagwo Mwangi Maina ekora muciĩ wa Naikuru gagĩtwamũkĩra wega kũgerera 88.9 FM. Asante sana. Ndegwa wa Nyandarua Nyamotamu Products and Butchery arĩa muciĩ wa Ruiru handũ hetagwo Mebli, ndũkĩmageithia muno aikari AOJ salimikeni sana rucinĩ rwega. Tinda thayo Njoroge onawe we mũrunyu geithĩka, tinda thayo mũrata witũ JM Menge wa kũrĩa muciĩ wa Molo harĩa Totally. Charles wa Gas kũrĩa Kĩgumo County ya Murang'a nĩtũrona wĩ mĩtambo-inĩ ũgagĩtwamũkĩra wega kũgerera 96.9 FM. Tinda wega TBT ya kĩrathimo. WhatsApp number ya 0722 200 720
nitokwihogora mucicio tomokire thimu cigano na cia mbere tukorwo tukiarahura andu maigano na twakirikio guo ri tukorwo tugithoma ndumiriri ciaku no ririkane twina mbeca kuria gwa *272*1# rembesha maisha ni ucerete ku mwana witu kana ni ukuire ngoro kana hihi we uraiga nini wakarura ndirona aca tugaga atiriri ithu tutongoragio ni witikio maundu macio mangi magacoka makarumirira na tugacoka tugaikurikania ati horo wigie ciuthi ni ukuagira andu meciria *272*1#. More than a TBT Thursday. Good morning. Good morning. Kwega vio Ndirago. Uradia na Ndirago wa farm ko kumasaga na Wanjiro. Ngeithiria wa Karura hau. Ndagithika muno mwana witu. Ndimucokerie ngatho ni muturathimaga muno rucine. Asante. Tuthima wira maitu kwa korwo turi arathime. Thank you. Yarahure pato ndagitari murithi wa Kang'ara. Maina wa maguru na mundu wito mwarimu Jago na maikonjo gumatithie mitambo-ini na mugena muthenya murathime. Asante. Thank you. Thank you so much. Tugithia na mbere na kwamukira thimu yaku. Good morning. Hello Ajiri, hello Tiro na Wakarura. Kwega vio murata witu. Ndio mkambi kuma kaje ule kala na. Kone kiala bigo kila na bigo kitia. Ndio kwa watu ya redio watu ati kaje. Etawa ana roda adakaji mbona ni watu. Okay. Ndio magutu wote hoja kwa kaje. Na mmoja wa baadhi ya wale. Asante sana. Thank you so much. Shigotha kamuno makiria ati kwe mundu waririo rucini ruru na ariko nawe ni waririo. Good morning. Hi. Hi. Iru mulega na Karura. Turiega. Kwega rucini wewe mwega. Ni ucio karaja akireti. Ni jara ukire. Thank you. Jara hore mwarimu Jagon. Ira ria kireti. Ona nyina agitagore utwendagiria nyama gwa kiongore athe ucio ikaraga inoro-ini ria tuthikagiria muno negeithike matithie wega. Asante. Thank you so much. Asante sana nitondu wa wewe tikira kwarahura andu eri ona kana andu atatu ngai wa mwaro kurathima ni njino tuko tukioya thimu ikirekaini riu ringi no kwa ndagika ino tukorwo tukiririkania ciigire mbeca maisha. Ndukariganirwo muthikiriria witu gitwariria hindi ciothe ukoragwo kihuthira namba ya 0722200720 we mugeni twi nawe umuthi no uhuthire namba ya 0735989989 na ni undu wa we waigira thaici kuigira kuria nigetha wihotane ciringi 10,000 kuria kwa rembesha turakwira igacokereria na murunumo munene muno makiria gutigirira ati muthikiriria witu ni tuhota gukunyitirira o haria tuhota onakorwo no 10% ya gicunje kia finances ciaku tugakorwo tukiingira kwa rembesha na tugikuhe mweke wa guinuka na bia ithwe tugakiuga ciringi 10,000 turi nacio hihinya *272*1# thimu-ini yaku jokere origi ni *272*1# ni warikia kuhura namba iyo hena prompt iguka thimu-ini yaku rumirira mutaratara uria wagireire ndugakiriganirwo umuthi no utuike wa kuinuka na bia ici turakwirira kiroko kiega ndikuririkanagia nake Jeff Kumathi na Sharashia rucine nginyagia thaa 4 akona pesa ndani ya tabarera ya Hagaria. Good. Na tukiritwo gwe ni Wanjiruri tuguikiria tugicokereria tukoro tugithina mbere na kwamukira ndumiriri yaku ndumwe na gucithoma. Gutora ndagereire gukua ni kwendo ndandirwo ngerekerwo meya ngekirĩrĩrio waganu wakwa wothe ingiuga ndarĩ mwega ũũ no kwĩhenia nĩtha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabai-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Karubari
mũtharabainĩ mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora nĩkĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame mũndũ tarĩ weya kĩambwo mũtĩ-inĩ mwana wa rwendo Ngai akĩreka kue ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire Meia make akĩũria mũhunjia horo ingĩgĩteithĩkatia mũhunjia horo akĩoya mũgendi akĩmuonereria mũtharabainĩ ikĩro-inĩ gitũ imbeca-inĩ citũ nĩ mũtharabainĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire ũrorete kwao ndĩ na marũa marĩa moimire mbaru-inĩ cia Mwathani rĩrĩa thakame yake yanyũrũrũkire yatukana na tĩri ũrĩa wanyũmbire ikĩro-inĩ gĩakwa imbeca-inĩ ciakwa nĩ mũtharabainĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire gĩkuũ kĩgwakuire nĩ gĩatũiganire ciana cia wĩtĩkio nĩtũtuĩtwagahio thamaki-inĩ wa ithe tũtiria gũcirithio na kana gũtuĩrwo nĩ twarĩirwo thirĩ rĩrĩa twetĩkirie ikĩro-inĩ gitũ imbeca-inĩ citũ nĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire
etagwo Muigai wa Njoroge cihandĩte wega thaa 11 na ndeka 21 mũtheravainĩ hau niho mathĩna maitũ na mathirĩ maitũ mathirĩire ona noho mathiragĩra ona rĩu twatengerio nĩ maũru na iũndũ tuthiaga tugaturia mbere marumbere-inĩ ya Ngai tukamũthaitha tukamũririkania wĩra wa mũtherava tukamũririkania thakame ĩrĩa yaitirwo tukamũririkania ũthingu witũ nĩ nguo ndambũkangu tukamũririkania nĩ aneanire mũrũ wake wa mũmwe nĩ tondũ wa wĩhia witũ tukamwĩra ringwo nĩ tha mathĩna maitũ mothe magathira nĩ marahũkĩte kana ũratũthikĩrĩria wĩ gĩtanda-inĩ arĩ othe me ngari-inĩ magĩũka Nairobi ona kana gũthiĩ harĩa hangĩ hothe matereba mothe andũ a tuk-tuk andũ a nduthi andũ a ngari ici nene ciĩtagwo atĩa matrakta ciĩtagwo matrakta kana ciĩtagwo ta icikuaga mũrigo wa njirũ rũcinĩ okay trucks ciĩtagwo trucks yeah marori citagwo trucks oko kwenda arĩa gĩthũngũ citagwo trucks tondũ kũrĩa makĩria mũna wa kũrĩa US kũrĩa kwa mũratoria waku metagwo truck drivers acio there maratũthikĩrĩria o harĩa maratũthikĩrĩria Ngai wa muoyo amarathime na meke wega na mahetha cia rũgendo arĩa me mũciĩ-inĩ me gĩtanda-inĩ matirĩ mararahũka no nĩ morirwo nĩ toro tu mahingũrĩra inoro Ngai witũ amwĩke wega ciana cia Ngai arĩa me mawĩra-inĩ already nĩ gũthũkũma hatarĩ na nganja ũmũthĩ nĩ kuona na tugire ũmũthĩ nĩ positive energy mũthĩ ndũgetĩkĩre kũrakario nĩ mũndũ mwana witũ apana nĩgetha tũthiĩte rĩu cihandĩte wega thaa 11 na ndeka 23 niĩ Ngetwo wa Karura wanyu tu. Thank you so much ona ni Ngetwo wa Njirũ wa Fausto tũgĩthererũka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũgagĩkena tondũ Ngai nĩ arĩthiĩte na mbere na gũtwarĩria kiugo kĩa Ngai no gĩthiĩte na mbere na gũtũmĩrĩria kiugo kĩa Ngai no gĩthiĩte na mbere na gũtũririkania atĩ gũtiramakania bara ciĩmena ĩrĩkũ kana bara ihana atĩa mĩrigo ĩritũhĩte atĩa tũritũhĩire atĩa mĩkuru ĩrikĩte atĩa kana makũmbĩ mahũranĩte atĩa tondũ ona igeranio cia mũtũrĩre no tũracemania nacio nowe waririkana wĩ mwana wake arĩgũkuaga kĩndayaya akũhithĩte mũico wa ũhoro ũgakorwo ũkiuma ũrĩ mũhotani kana ũgakorwo we ũhotanĩirwo nĩwe koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũhana mũrata ũyũ gwĩtwo Jeremiah wageririo maũndũ-inĩ maingĩ mũno akĩmenwo akĩrumagwo akĩhũrithanagio nĩ andũ arĩa angĩ akĩohagwo akĩnyũrũragio no mũico wa ũhoro akũrũgama na agakiuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo akũrũgama atarĩ na nganja na agakiuga Ngai witũ nĩ kĩhoti akarũgama atarĩ na nganja na wĩtĩkio wake akauga rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo na rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke wĩtĩkio waku ũkorwo ũrĩ wĩtĩkio ũrĩa wa magegania wĩtĩkio ũrĩa ũrũgamaga hĩndĩ ya mĩnyamaro wĩtĩkio ũrĩa ũrũgamaga hĩndĩ ya igeranio hĩndĩ ya mathĩna na ndũgũkorwo ũrĩ na nganja kana ndũkũinainia wĩtĩkio waku no gũthiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai na kũmwĩhoka na kũmũtĩa na kũmweterera. Thank you. Thaa 11 rĩu ina 25 minutes wakagori kuma watuka Njoroge mũtetezi wake Mutugo Coach Leonard aikari Arũona Village gĩtawar magogo na gaceri gaku mũndũ gĩtwa muna wake Borokere Nyaga ona Paua Sambu asante sana geithania mweno mĩena ĩyo ya Mang'u nĩtũrona mũrata wĩtagwo George Gĩcuru wake Nyogori kũrĩa Limuru ona akĩruga mitaboni. Thank you andũ aya nĩ andũ ega andũ aya nĩ andũ bata mũno makĩria andũ aya nĩ andũ a kĩrathimo mũno makĩria ngotho wathiũrũrũkania kũgeithia Tageithika Ngotho. Sema salimia Shiro wetu sana mwambie Kirigiti tuko kwa mitambo mudogo tomogo wa Bidan kagwa kũrĩa mwena wa Gacarage Kinyona. Thank you so much mwalimu Jagoni tomokumia Yesu Kristo we mwega ni warahukire thayo atida wega. Good morning Madam Karush, please githiria wa Njirũ wa Fausto na patron Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSC OGW na mudogo to Mwangi Jogo Mwangi Jogo ni mudogo to wa Kamano kũrĩa mwena wa Kirĩre. Mwangi Jogo no akũrĩa Icaga Cirutetu wa Kamano rĩ nĩatwendete mũno nĩendete inoro we horera itini ndĩrakũhe ũhoro ũhoro iti wakwa njiguaga hĩndĩ ya hũrĩra cohithi mwakamĩra atĩrĩrĩ ngeithia wa Karura tũirĩtu twakwa wa Karura na wa Njirũ na mũndũ gwĩtwo Dr. Patron Muriithi wa Kang'ara amanengererie kiugo
ngaigua wendo muingi muno hari mutumia ucio ngai amurathime na mwike wega na athikiriria itu ni matwendete kaundu kau tutingio atari itheru and we love you back. Kariuki Mushifi wa Gathambi kuma kuri mwena wa Kirinyaga salimika sana hewani ndo muno mundu gwitwo Ndirago wa farm ko thank you muno makiria William Kavugi akore mwena wa Kajiro Karati na thank you so much. Asante sana. Happy TBT wa Karura gaidhia Professor Paul Mwangi Kefisho tago mzee Mwangi Jogo thank you so much. Rafina Kenya Junida kuona mundu gwitwo ni wa tuktuk enyigici ye na ni wega ni tondu wa gutwandikira Michael Jogo wa Kifirigo thank you muno makiria God bless you. Ni asante sana. WhatsApp number ya 0722200720 nitogo kwirita mushusho wa gicera nitokwa mukira ndumiriri yaku atugakena ni undu wa muthikiriria witu uria ukoragwa ari mwathiki na makiria uria ukoragwa ari murata witu tondu nitumenyaga hindi ciothe kiugo tukihunjirio kiugo gigiturathima onawe ni urarathimwo tukamenya rwimbo rugitumiriria rwimbo rugitwariria onawe no rurakwariria. Thank you muno mundu gwitwo mwarimu Muigai wa Mwangi wa kuria Thufiri ngai akwende na kuonekanire ona murata witu witagwo Rachel Jega kuma kuria Iraki Baghdad salimika sana. Thank you muno Bakito na murata wa kusheshe muri kuria mwena wa UK barikiweni sana. Stephen Dongo ona ewe kuria mwena wa Scotland nitwagaithika. Reverend Nahashon wa Ng'ombe asante sana ugakiwa kuria USA mwena wa PA mutikire na orugai ya mwike wega. Teacher Jim Gatimona Tofisho kuma mwena wa Mwea etuona ndumiriri yaku murata wetagwo Peter Gashao asante sana wa Korea Seattle ona ugagituma ndumiriri yaku kugerera namba eno ya WhatsApp ya 0722200720 murata ogi witu etagwo Charles Jogona Jojo ni gatho nitwagaithika kwi Korea mwena wa Molo atugakimenya ira turakesherete matura maria ma Molo. Thank you muno ni gutunyita ugeni na gwitikira kwiyumiria na namba nene mukurino wa Bobo ona wakauga ndukire na uru gitinde wega tugithereruka umuthi. Oh yes na ni jwe ndagika inino turakora tukihariria gukora tukigwa kiugo gya keri kia mutungatiri witu muthenya wa umuthi na koguo no wega muthikiriria twiharirie ngoro-ini citu na meciria nigetha tukora tukigwa mutungatiri ndagika imwe tu tugicokereria kana ndagika igiri tukora tugicokereria na mutungatiri witu wa muthenya wa umuthi. Oreno oguo mundu gwetwo Isaya na mundu gwetwo Sovinga riburwetagwo Pilot riburutha muno makiria kuru no tuko tukiruigwa ni ndakwirira ni tukururikia kwa ihinda riri tunitende na Bishop Dominion Karwa Kongo wa Great Army of Jesus Christ Church Korea Githurai 45 ari thinasharari witigaretia o ndagika 29 shesheni hakuhe nawe ngai mwena witu gutiri ugitokerera muthikiriria wa Inoro FM ndakugeithia na wendo wa mwathani agocwo uyu ni ndungata ya ngai Bishop Dominion Karwa wa Kongo kuma Githurai 45 na ndungataga na kanitha wa Great Army.
kiroko kia umuthi ngwenda gucokeria ngatho ngai wa matuine na njuge Inoro FM ngai aro murathima muno ni gutuhe kamweke gaka tugayane na andu aitu kiugo kia ngai ndina kiugo giaku ngai ahete haria hothe uri ukiumagara ngai ni ahete kiugo giaku na nikio ndenda tuthome ngwire kiria ngai ekirite ngoro-ini yakwa Habakuku 2:2 Habakuku 2:2 irauga atiriri nake mwathani akinjokeria atiri andika uria ngukuguuriria ni guthoma ringi Habakuku 2:2 nake mwathani akinjokeria atiri andika uria ngukuguuriria muthenya wa umuthi ndenda kwaria uhoro wa kioneki ndukanorage kioneki giaku kindu giothe ni kiri bata indo iria ciothe tuhuthagira micii-ini kundu guothe gutie kindu gitari na bata wakio thiini wa o mundu ena thimu andu aingi mena thimu nowadays thimu iyo kigura wari na kioneki uhote gucommunicate wega na thiini wa mibira kana ni mundu gwitwo rifari etagwo firigio ni purpose kana kioneki na no mwaka tukorwo twina kioneki mutumia uyu no mwaka ukorwo wina kioneki muthuri urathikiriria kura guothe uri ka ukiumagara kana we mucii kana we thibitari kana we njera kana urathie wira-ini kura guothe uri no mwaka ukorwo wina kioneki na ndukanetikire kioneki giaku gikue kana ndukanorage kioneki giaku ngwenda gukuhe andu maigana ona example aria magiririe kioneki gikue na aria matumire kioneki gikue mundu witwo Daudi na Daudi kiugo kia Ngai kiugaga ni atwikire muthamaki wa Israeli kahinda kanene muno to ni agiririe kioneki giake gikue kioneki giaku mutumia uyu gitigukua muthuri uyu urathikiriria kioneki giaku gitigukua kioneki gia ciana ciaku gwaka ruthingo rwa Jerusalem na kiugo kia Ngai kiugaga atia gugiukirira andu metagwo Tobia na Sanbarat ni umoi na wanathoma nigetha maorage kioneki kia Nehemaya no Nehemaya aroire bara akirugama na igoro agicotheria Ngai wa matuine na akiuga kioneki kiu gitigukua uma o kiambiriria ndukareke kioneki kiu gikue na ndukorage kioneki giaku Solomon thiini wa buku ya 2 King chapter 11 verse 1 to 8 kiugo kia Ngai kiugaga ahikirie atumia 700 ngoro yake yendete Ngai muno akihikia nari na kioneki kinene muno nginya gia gwakira Ngai nyumba na gia gwika maundu mangi manene no akihikia atumia 700 agicoka akioya tucungwa 300 othe magituika 1,000 muthikiriria wa Inoro FM ungirora Solomon koro ageire ciana 3 kana 2 o mutumia age ciana 2 ndeka malafu makwa na ihenya ndona angiari na ciana 2,000 ucoke wongerere atumia na tucungwa othe ni 3,000 ni kanitha mugima andu 3,000 ni andu aingi muno maciaritwo ni mundu umwe na kiugo kia Ngai kirauga atiriri ungithoma 2 King chapter 11 verse 1 to 8 ati ngoro yake akiherera mwathani tondu atumia aya 1,000 o mutumia okire na Ngai yakwao agiukana tukai makieherera Ngai wa matuine ndukanareke kioneki giaku gikue kura guothe uri ndukareke kioneki giaku gikue okoro kioneki giaku ni guthie murimo ugeke undu fulani ugeke wendi wa Ngai ndukareke kioneki kiu gikue kioneki kiria wari nakio ukiambiriria biashara yo winayo ndukareke gikue
kioneki kiria wina kio giukira kiroko kia umuthi ndukareke gikue koro mundu uria wanjirie Inoro ri kioneki giake ni arekire gikue ri ndungira njigua muthenya wa umuthi ndukareke kioneki giaku gikue na ni ndakurathira ukiumagara ugiukira we kuria guothe uri thiini wa ritwa ria Jesu kioneki giaku gitigukua we wina thu igukireire we urarigwo gwakia uthinako ndanirira thiini wa ritwa ria Jesu uria wariukire na uria wakuire na kiriuka muthenya wa gatatu kioneki giaku gitigukua mundu wetwo Naomi na Ruth hare muiretu ungi wetagwo Oprah. Naomi ateire family yake thiini wa buku ya Ruth ugithoma yugaga ati ateire family yake yothe igithira muthuri mutumia muthuri ciana othe nginya wira wake na akira Ruth na Oprah inywe kai uguo mucoke mucii na ni njoke kuria ndoimire tondu kioneki giakwa ni ta giathira no muiretu uyu wetagwo Ruth ni ndimwendete muno erire showe atiriri kana nyina erire nyina atiriri kuria uguthie kuu nikuo nguthie kuria ugakwira kuu nikuo ngakwira Ngai waku agakorwo Ngai wakwa na magithie hamwe na mathie hamwe Ruth kioneki giake gitiakwire tondu tukiaria uhoro wa Jesu ni twaragia Ruth akagwetwo hau thiini mutumia uyu kioneki giaku gitigukua muthuri uranjigua kioneki giaku gitigukua onoko ciana ciaku ndramenya kuria ikinyitio ni ngoma gwenda gukwira u kioneki giaku gitigukua onoko no itete maithori wina kiriro kiingi muno ndathirira thiini wa ritwa ria Jesu kioneki giaku gitigukua involve Ngai kioneki ni giaku menya kioneki ni kiriaga kahinda tuika wa gwathikira Ngai ni tondu Isaiah 1:19 rauga twathika na tumuigue ni tukuria matunda ma Jehova no tuike kirathimo kuri andu aria angi na kioneki giaku gitigukua thiini wa ritwa ria Jesu na turio hau ri he maundu matumaga kioneki gikue tariu mathire ni matumaga kioneki gikue ngoma agatumohinyiririo ni mathire na thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakuma roho wa mathire macio maguikarire Ngai we mwenyewe akuhe njira ya kuma mathire-ini ona bururi uyu witu Ngai atuhe njira ya kuma mathire-ini undu ucio ngiri ona uhoro wigie health ukona murimu na mitino ni tumaga cioneki cikue no muthenya wa umuthi ndaria good health ndaria ugima wa mwiri kuria guothe ugithie ukiumagara ugicoka Ngai wa muoyo akuhe ugima wa mwiri mahinde maku magie na hinya mwiri waku ugie na hinya kila kiungo mwiri-ini waku ugie na hinya nigetha kioneki giaku gitikana kue na ningi akuhe aratega tondu arata ni magiragia kioneki githie na mbere tariu he muthuri umwe uria thoma gwitu kanitha-ini muthuri ucio niwe mukuru na wega muno ni nditiaga nake niwe mukuru thiini wa Githurai yothe tumwitaga number 1 ndamukorire handu na ndathiaga kanitha ndahota guthi kanitha aiga mahindi ke maundu ta macio ma mwiri ngimwira ukaga nyumba-ini ya Ngai umuthi uyu ndaceragirwo nena miaka na itikindu guthi na mbere ona ndirigire tu celebrate birthday ya muthuri ucio ni muthuri ungenetie muno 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 niwe mukuru pio Githurai tumwitaga number 1 my friend na Ngai amurathime kuria guothe ari tone arumetie nyumba-ini ya Ngai njirigite guthi kuria prison ngikora mundu wohetwo kou na ni mundu wari na kioneki twaririe nake ngigua kioneki kiria enakio no ndu ndaturirie ngira Ngai wa matu-ini we uiguaga mahoya ringa kiama muthuri uyu ime guku na riu e free we mutumia uyu uranjigua Ngai wa muoyo aguteithie kioneki giaku gitigukua in Jesus name. Namba yakwa ya thimu toguo ngugite ungienda gutunyita ni 0721699880
na beo no tume SMS na no tuhure ni tukunyitane hamwe nawe na tukuhoya hamwe nawe Ngai wa muoyo amurathime na mwende ni undu wa andu aria andu othe aria manyitanira na ithue tuthiete na mbere uyu ni Bishop Dominion Karua wa Kung'u. Namba yakwa ya thimu ungienda gutukinyira ni 0721 699 8810 0721 699 8810 no tukinyire na aria me kuria hakui na Githurai 45 no mutucerere muthenya wa Thursday ndidaga ofisi na ndigagira ni ndona mundu wothe na une ndirongereire muthenya ungi wa Tuesday ndidaga ofisi ungienda kunyona na inyue mwe kunene no hure na beo ndakuhe Ngai wa muoyo amurathime thiini wa social media no tuone thiini wa Facebook, YouTube ona TikTok Bishop Dominion Karua Kung'u. Rekei tuhoe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo tukiumagara tuteithie teithia mutumia uyu teithia muthuri uyu teithia family no Ngai wa matuine o Jehovah God ndakuhoya we tukuhoya gogatoigua ndakuhoya kioneki giake gitikana kue kioneki kia bururi uyu gitikana kue kioneki kia Inoro gitigakua giutura githiete na mbere ni tondu we wi Ngai ni twakurathima na ni twakwambararia thiini wa Kristo Jesu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai amurathime. I wish you a blessed day. God bless you. Nitwa kuria tangathi aria mega tukenya Inoro Inoro musie wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu igambo minyoro kuwega taya tunyoni Inoro musie wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu. Ona ingituka ndirahungura mukuru wendu mataya gikuo ndiri ugwati ngetigira ni gukorwo twi hamwe nawe thiari waku na muthegi nicio igutuma makuke Inoro shesheni hakuhe nawe.
kuona ikiambiriria gucugacuga amwe makirigĩkane guoya arĩa angĩ magĩkiranĩra magĩeterera itua rĩa Mũrungu wenda tuthiage nawe hakuhĩ nawe nĩho ngwenda andũ makĩmakĩone thĩna twĩ nawe njũĩ ndingĩhotwo andũ makĩmakĩone thĩna twĩ nawe njũĩ ndingĩhotwo ũrĩa ingĩtuĩkaga kuona thĩna magĩturia maruothe maoe na mbure kiuga nene mũno makĩona biũ gĩkĩnĩ gĩkuũ hĩndĩ ĩyo kamwana no gũthaka gagĩthekagĩrĩra andũ arĩa angĩ karũgarũgage ndege thĩinĩ makĩanjia kuona ta gega kĩgu wega tũthiage nawe hakuhĩ nawe nĩho ngwenda. Thank you. Gwenda tuthiage nawe hakuhĩ nawe nĩho ngwenda. Atari na nganja nĩ TBT Thursday na turorete kuinĩkĩrĩria tabarĩra ya thererũka rũcinĩ rũrũ rwega arĩ thaa 11 na ndagĩka 48 ni njitagwo Akarura Wanyĩtũ. Nani titagwo Wanjirũ wa Fausto rũcinĩ rwega. Thank you so much. No ndagĩka 12 tu nigetha nake Jeff agĩikarĩre ici ciothe akĩhagaria. Very nice. Rĩu tũkorwo tũkĩoya thimũ 2-5-6-7 mũthikĩrĩria agĩtĩkĩra ciũke 10 no ciũke 10 ageithia mũndũ ũmwe no na mũthikĩrĩria angĩhũra ageithia erĩ tu athiĩte na ũyũ ũngĩ athiĩte tuĩke challenge eri tuwe thimũ 10 very nice aya reke tuone andũ aya nĩ back to back andũ aya nĩ athiki. Good morning. Good morning. Wanjirũ na Akarura nĩ kwega mũno Akamano eno Akamano kuma Kĩrere na ndĩna thayũ mũtũtwarithĩtie wega Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Hamwe na family cianyu reke njarahũre patron witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HCOGW na Mzee Mwangi Njogo na Maina wa Mwĩtua ũrĩa wa Magũrũrĩ maciarahũke othe na wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Thank you. Thank you. Aya mwendo waku nĩ athikithio aya nĩ athiki wetiga ũyũ ũrahũra next ekũgeithia andũ aya andũ aya athiĩte. Aya good morning. Akarura Zero ya rũcinĩ tũrĩega mũno njĩtagwo Jeni ya mũthikĩrĩria ndĩ Gĩthũrai ngoya na Nyambura Mũthurwa na nyina Kamiria Rwaka Ngai amũteithie na mũrathime. Thank you Jenny, very obedient. Yes no igwa tuthie ũguo ĩno nĩ ya gatatũ 10 ũmũthĩ. Good morning. Echiro kwega wa Njohi wega ithia wa Kamanene wa Kĩgogo-inĩ tetũ Nyerĩ yala ũrenda gĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara arĩ hau Kĩrĩnyaga na ngũthiri wa generation ribane tarĩ hora nĩ ora ya wa Njohi ya wa Njohi nĩ ũndũ yamenya ũrĩa hagũikara. Good morning. Morning. Twageithĩka Ũmĩrĩ ya mũtũri mũno ikĩrĩ Corai mũthuri ũgwĩtwo Ida wa Siraka na Kamotho akĩrĩ marĩ Kario dia Gogoconjo arahoka mũtukanio mageithĩke. Asante. Ndaku nĩ athiki. Very nice. Thiĩte wega mũno makĩria. Rĩu ona nĩo tũtigĩtie andũ 7 peke yake thĩinĩ wa ndagĩka 3 nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twamarĩkia. Good morning Inoro. Hi Shiro. Good morning. Morning. Iria wa Karura. Tageithĩka. Ũyũ nĩ ya papa ya Mũrũngarũ. Ya papa. Yes, rĩu geithie gĩtawa Mũngai na John Gĩthenya. Thank you. Thank you so much. Ndigwa kumuhagi. Good morning. Omundu gari. Rau kakiheanaga hagi. Tutigetie ndo atandatu. Good morning Inoro. Shiro. Ni kwega rucini. Wewe nĩ tutagĩthĩna ndĩ haha country bus kezirio wa Karura hau wa Nyũtũ. Ndagĩthĩka.
Jarara patro ni muri wa kang'ara na maina wa maguru me mwiki. Thank you. Watu ni 5 sasa na ukatiririkania namba ni tondu wa mundu urenda gukora akihura. Okay, 0722 Good morning. Wagaithio ni murithi wa Twin Progressive Plumbers. Mimi salimika sana. Good morning. Hello, Shiro. Kwega muno Lucy. Ni Lucy watu anakuma magana tetu nyiri geithia wa Karura hau. Mimi salimika. No geithia ikario thea wa magana ina HSC murithi wa Kang'ara. Na mutinde wega. Thank you. Thank you. Tumebakisha 4. Good morning. Pole sana. Aya. Adona ni yagaliu. Niona dakika ya Negiri. Okay. Nituko twamona. Good morning. Shiro. Kwega rushine. Ndio Karura hau. Nimesalimika. Iri murarira muda ukali magadambe kirinyaga. Karaoke. Njara ngora patro murithi wa Kang'ara. Nikonjo gwa kugirego na maina wa muna na ari mothe magadambe kirinyaga. Na murathimo muno so ni njega. Asante. Haya, twatigia anakana tatu. Twatigia atatu na no tukioe gwiciria uyu wa WhatsApp. Holdire maita maige. Gwiciria tukioe tudagakirigwo kai uthiri atia. Hello, good morning. Korate amudu gitwa Karuna Shiro itu. Turiega. Ntakinya ukuru ka bypass. Wata mana gudu no anyaike. Na nikita natora hokio yega. Geithania. Ndakaja mudu gitwa Patimu rira Kang'ara. Wakiro wa Murera. Okay. Oh, then ni magaithike. Thank you. Good morning. Yosha ni kuraura hii. Ujiraigwika wega. Good morning. Pole sana wabeni wa Matara. Thank you. Rushini Ruega wa Faraji Malimali. And the challenge. Good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning. Morning kuma na ikulu right. Dia kwa hiyo ndio mwana. Mtumia wako ano wako imutikira muno. Unaitida thayo. Uti wa mwisho riu. Good morning. Hello. Hello. Poa sana. Niaregeka. Thank you. No tutikinya 10. Eni. Tugikaga uguo muthenya ri. Tugitikira gwathika na taru rucio tukiuge godwirika nduhurite thimu kiumia kiu giothe tukuhe kanya uhure thimu ni ukuhota gukorwo onawe ugitwariria eni kogo muthenya wa rucio Ngai enda tugakiamukira thimu yaku we utahotete gutwariria kiumia giothe. Twagithio ni mundu gwitwo Njuguna Mukundi wa Munduro mkurima wa Murungaru murata witagwo Saminya makuma kuria muci wa Makutano MC Chapona keruge mitambo-ini mzee Mwangi Jogo. Thank you so much. Challenge well done. Tugacokia gatho Pastor Gatifo nawe Maina wa Maguru kuma mwikini atugeithia na Sister Jamuma gikwendithiria muthenya mwega wa Karuna ona murata waku witagwo Dr. Kamau wa Lanet. Mkusalimia sana. Nimesalimika sana. Na Mugristi original. Salimika sana. Na tugikanyuka haria thini wa thimo 16 ri 13 nigetha tukinyitio geni Jeff mena gitau wa Melon. Tugikihanyuka haria thimo 16 muhari wa 13 athamaki ni makenagira miromo iria yaragia ma ni marivatana mundu waragia uhoro wa ma eni athamaki ni makenagira ki miromo iria ikagatia yaragia ma muthamaki ni akenaga kuigua uhoro wa ma na ni akenagio iria waragia uhoro wa ma taru Jeff ni akenaga riria tukwaria ma ukimuho eni utaru okoni maybe your request off ni akumenya ukimwira ma angimenya atia Jeff unathaka na Jeff asa oi ndimenyaga maundu tarigirwo ni ndo okorwo ubangite muthenya umwe wa Karura angimenya atia ati ugage ngari yaku ni waguthirwa ngaha
Wanjiru ati Wanjiru wega wa bũrũri mũndũ athiaga akĩyumbũraga o kahora Wendete violence mũno. Wendete violence mũno. Kũrĩ andũ makoragwo maigĩte kana t-shirt karuti kau kũrĩ andũ makoragwo maigĩte kabica kana kaiwa kaboi ati kena ngai atĩrĩrĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩte mbica purposely ya mũthenya ũcio aya no igwa nginya tebu nĩ nĩ tuigaga no wega wa thimũ imwe rĩ nĩ ikoragwo na nginya tarĩki nĩ mwaki ũhĩgire ona inyuĩ nĩ mũtharagia date na AI na AI reke ngwĩre ũngĩenda nawe mũnene nĩ ũbatiĩ ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ nĩanogaga rĩmwe rĩ especially ona mandi ũngĩkorwo na thimũ cia mandi rĩ ngamenya nĩ ũranyuire mũno kana nĩ ũrahitia baba kambo-inĩ na no ariguo mũndũ wa mandi rĩ mwĩra mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũka wĩra hingo ciothe ithirona ni ũrĩa hana no ndĩroka wĩra no ũrima 5 no ndĩroka 5 Soka wĩra tebu Telebadi kethie wega rĩu wakarura ũkĩgera mũthenya mwega nona we rĩ mũndũ hau ũrona mũndũ arĩrĩ ona ndũ kũraihu na no rĩ korwo ho mũndũ nĩ arwaraga mona witũ bye bye, God bless you just wakarura wanyu tu. Thank you muthikĩrĩria tinda thayo Geto Wanjiru wa Fausto, good morning.